Iria ithondekete Murang'a County. Ndaugire ndigagũkararia. Ona niĩ ndingĩgũkararia, Kamau. Ahibirania 4 mũhari wa 16. Nĩguo. Tũtirĩ twathoma ibuku rĩa Ahibirania, nĩ rĩa mbere tũrarĩthoma. Ahibirania 4:16, na harĩ rita rĩa mbere kamũhari twatũmĩrwo nĩ mũhecimiwa. Nĩ mheshimiwa ũrĩkũ watũtũmĩra? Mheshimiwa Maina wa kuma kũrĩa Embakasi North. Mheshimiwa Maina. Specifically Dandora. Nĩ MCA kũrĩa Dandora 1. Na nĩ Dandora ndĩkĩrĩ Embakasi North. Na ndakena nĩ wekaga nĩ kũndarĩria, ndimenyaga kũrĩa irĩ. Ĩĩ, mheshimiwa Maina twacemanirie nake hĩndĩ ĩmwe kũrĩa gũgwĩtwo kwa Karanja wa Ndũng'ũ, kũrĩa Knox Gardens Kĩrwara. Na ngĩkĩoya namba cia mũtongoria, ndiendaga kwaga kuoya namba cia mũtongoria. Na rĩu nĩ agĩtũtũmĩra kiugo kĩa rũcinĩ. Geithĩka mũno, mheshimiwa Maina kuma kũrĩa Embakasi North, na andũ a Embakasi North mũgeithĩke. Ahibirania 4 mũhari wa 16: Kuoguo kĩrekei tũkuhĩrĩrie tũũmĩrĩrie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, harĩa wega wake ũikaraga, na nĩ tũkũiguĩrwo tha, ona tũheo wega wa gũtũteithagia rĩrĩa rĩothe twabatario nĩguo. Cokera rĩngĩ, Kamau, kahora. Ahibirania 4 mũhari wa 16: Kuoguo kĩrekei tũkuhĩrĩrie tũũmĩrĩrie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, harĩa wega wake ũikaraga, na nĩ tũkũiguĩrwo tha, ona tũheo wega wa gũtũteithagia rĩrĩa rĩothe twabatario nĩguo. Ngai arathime ciugo cia kanua gake, na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ahibirania 4 mũhari wa 16. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ tũcenjagia. God is good all the time and all the time. Kamau, God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Kaũndũ kau koyaga less than a minute, na nĩ kaũndũ ga bata mũno. Let me tell you, rĩmwe rĩu ngiuga ciugo icio njokete kũrikĩra ngeyũria atĩrĩrĩ, how God, wega wa Ngai ũrĩa ũtũigaine, na nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ti mũndũ athiĩ athondeke gakai gake na kũu oke atwĩre Aca. anga ciathire. Aca. Nĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo, ũrĩ kuo na ũgũtũra. Nĩguo, nĩwe ũcio tũgocaga na tũcokagĩria ngatho, nĩwe watũĩ ona tũtarĩ aciare. Kamau, ũkĩgeria kũimagine hinya wa Ngai rĩ, nĩwona nginya kũrĩa wonaga mĩkuru-inĩ na kũu kũriku, arĩ o kuo nĩ ũrĩa kũhana, ithuĩ tũtingĩmenya. Ta rĩu ona ũngĩũria ũrĩa hanja hahana, Ndũngĩmenya. ona ũtangĩonio na kamera ndũngĩmenya gallery nĩkĩ mace mareka. Ngai nĩoĩ. Na Ngai nĩ arona. Na Ngai ndarĩ ũndũ umumaga na igoti. Nĩguo. Na Ngai ndarĩ thome atoĩ. Na we ũraigua ũkuĩte ngoro, roria maitho maku na igũrũ wĩre Ngai, ndirikana. Wĩ mwana wa Ngai, Ngai nĩ akwendete. Tũikie ritho na njĩra nguhĩ ngathĩti ya Daily Nation, ndeto iria ciĩ gĩtũ-inĩ kĩayo. Kũratuĩka thũ ndĩrĩ haraihu na bũrũri ũyũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, tiga bũrũri wa Tanzania ĩ tũngĩhokera hakinya nĩ ũgitĩri atĩ mĩhaka-inĩ, mabũrũri maya mangĩ mothe tũhakaine ti mabũrũri mangĩtwendera wega. Nĩ mabũrũri mena itoi, nĩ mabũrũri mena andũ a mbara, nĩ mĩhaka ĩtarĩ mĩrangĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndĩraria ũhoro wa bũrũri wa Ethiopia, nĩ merĩga gũka kũrĩa Turukana, githĩ tiguo? Na gũkĩũragwo andũ aingĩ mũno. Nĩ twĩna bũrũri wĩtagwo Uganda, he rũrĩrĩ rwĩ Uganda rwĩtagwo Karamajong. Na nĩ rwa haro nĩguo njiguaga. Ĩĩ, nĩ andũ a mbara. Twĩna South Sudan. Kũu nakuo gũtirĩ kwahota matirĩ mahota kũrangĩra mĩhaka yao wega. Na twĩna bũrũri waharaganire tene mũno wĩtagwo Somalia. Kũndũ kũu no kume ũgwati o mwena wothe, na ũgwati ũcio ũngĩgwĩra bũrũri wa Kenya. Ndeto icio twaheo nĩ mũnene mũnene ma wa andũ ngwenda mũno metagwo a intelligence NIS, Nurudin Haji, aroigire reke twĩrane ma na twĩre mũingĩ wa bũrũri ma atĩ wona manyihanyihĩrio mbeca iria maheagwo cia bajeti yao, bũrũri ũyũ ũkũrĩirwo maitho nĩ itoi. Kwĩna andũ mangĩenda kuona Kenya itũ nĩ yaharagana, nĩ yathira, nĩ yahana ta kwao. Na ũmenye maũndũ maya rĩ, mũnene wa NIS wanjirie matiagĩrĩire kumbũrania maũndũ nĩ ũndũ wa thũ ndũ, thũ no irathoma. Nĩkĩrerwo it's a rare public disclosure. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa atindĩkirwo na ũrĩa ciaca cingĩrio thĩinĩ wa maũndũ ma intelligence rĩ, arauga rekei niĩ ndĩmwĩre ma, nĩ ngũmwĩra ma, mũtirĩ handũ hega ta bũrũri o tiga haha mũhaka-inĩ wa Tanzania. Tanzania no kuo gwĩ thayũ. Aya angĩ othe tũhakaine nao no mende kuona tũkĩhana tao. Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩeka. We kũratuĩka atĩrĩrĩ, arata ake marathiĩ makĩmwehagĩrĩra. Nginya we kĩũria ndoria. Aya, rĩu rĩ, niĩ kĩu ndingĩcokia tondũ ndimwĩtĩkĩrie, ndĩmumia mũgambo wa gũcokia kana kwaga gũcokia. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ona gũtuĩka nĩ onanĩtie ta agĩa ngumo nene mũno hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, onake no nginya anjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mamwehere. Ndaigua, despite scoring a big win in his bid to overturn his impeachment by parliament, the former Deputy President Rigathi Gachagua has to contend with defections that has rocked his camp recently. Gwake nĩ kũrorwo. Ĩte kamũcemanio yũria atĩrĩrĩ, marora kuma gwake magathiĩ kũ? Na nĩ andũ a hakuhĩ haha. Nĩ tũkũcira icio hĩndĩ ya kũmuramura. Nĩ tũkũrora ndeto ingĩ cia rĩrĩ, the rise of fake TikTok doctors. Kwĩna fake doctors marĩ thĩ kũrĩa gwa TikTok, atĩ mũndũ aturwo nĩ handũ, ũrathiĩ TikTok ũgatarwo ndawa ĩrĩa ũkũnyua nĩ mũndũ tathomeire wĩra ũcio. Ona ndena maratathi, ũkora umĩte street-inĩ, no ũgĩthiĩ rĩu TikTok, ũgathiĩ TikTok, ahiũrania andũ scammers na ici na mĩkora. Aici rĩu maumire street. Rĩu no arĩa mũndũ ahenagio na pata potea pata potea. TikTok nĩguo mĩkora rĩu yathire online. Na kũmwe maiyũire nĩ kũrĩa gwa TikTok. Ĩno ĩngĩ ũndũ ũcio ũngĩ hanini wĩkĩrirwo ngathĩti na tũkũhutia nĩ atĩ ndawa iria atumia marahũthĩra cia kũbanga ũciari citiraruta wĩra. Ngathĩti ya The Standard Njoroge ĩrauga repressive regime. Repressive nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ya kũhinyanĩrĩria, thirikari ya kũnyamaria. Repressive anga nĩ ta kũnyamaria. Atĩ ĩno rĩ, ndĩngĩringithanio na icio ingĩ. Thirikari icio ingĩ nĩ ciaheanĩte wĩyathi. Thirikari ya Uhuru kwarĩ na wĩyathi, thirikari ya Kibaki kwarĩ na wĩyathi, ona marutwo mahĩtia rĩ, president acio matiakorwo na thĩna. No thirikari ĩno ĩkuo rĩ, ũmĩruta mahĩtia, ũnyarirwo. Ĩkĩringithanio na thirikari iria ingĩ rĩ, nĩ hinyĩrĩirie Akenya mũno. Repressive regime nĩguo kũnyamaria. Repressive nĩ kũnyamaria. Nĩguo ngathĩti ya The Standard yatuĩra thirikari. Nĩyo yamĩtuĩra ũguo, yarora maũndũ mothe, yatwara thirikari mbaũ-inĩ, yamĩcirithia, na yagĩa na itua rĩa atĩ thirikari ĩno nĩ ya kũnyamaria andũ. Na gwacoka gwatuĩka atĩ Gachagua deputy president wa tene rĩ, nĩ araimire kĩama kĩa, nĩguo ngathĩti ya Standard nayo ĩraiga nĩ araimire kĩama kĩa UDA na nĩ areharĩria gũthondeka kĩama gĩake. Mwĩroreri karibu sana harĩa hothe ũrĩ, geithĩka rũcinĩ. Ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS 2258 nĩ ĩraruta wĩra, na ya Kawaru onayo no ĩraruta wĩra, no ũtwĩre o kaũndũ onakorwo no ngeithi cia rũcinĩ. Nĩguo ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, namba itũ ya SMS nĩ 22488, no ũthiĩ YouTube channel itũ ya Inooro TV, na ũngĩkorwo nacio cia Kawaru tũtũmĩre, niĩ ndĩracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Good morning. Nĩ wega mũno reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ambunge maigana ũna maraumanirie na kũhũndũra mĩraũ yao thutha wa gũkora wabici ciao iria irĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ihingĩtwo kumana na kĩrĩa kũratuĩka nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 50 wa marĩhi ma nyũmba. Gĩko gĩa gĩconoko kĩyumĩrĩtie rĩrĩ commission ya mĩhang'o ya mbunge PSC yugĩte atĩ nĩĩrerutanĩria kũrĩha thirĩ ũyũ, na ũrũgamĩrĩri wa KICC ndũbatiĩ gũtacũkia ikinya rĩa kũmahingĩrĩria wabici amu nĩ marĩhĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa thirĩ ũcio. Kabura wa Chege nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũratethereria ici. Matanya ma mwahũ wa ambunge ma gũtungatĩra mũingĩ wabici-inĩ ciao iria irĩ nyũmba ya mĩcemanio ya KICC ũmũthĩ matũngĩtwo nĩ gĩconoko kĩnene thutha wa gũkora wabici ciao ihingĩtwo, na itihingĩtwo tondũ marĩ rũtha ona kana gũikĩria nja, ĩndĩ nĩ kumana na thirĩ wa marĩhi ma nyũmba ũrĩa ũmagũmĩire. Kũratuĩka wabici cia amwe a ambunge itirĩhĩirwo thirĩ wa ciringi itanyihĩire mirioni 50, gũkĩrĩkana ũrũgamĩrĩri wa KICC wĩyũmĩtie kĩni kwaga kũhingũra wabici ici, gũgĩtuĩka komishoni ya mĩhang'o ya mbunge PSC ĩgũthiĩ na mbere kuonia ngata mũrigo wa marĩhi ũrĩa ũmĩgũmĩire. Kũhingwo kwa wabici ici kũhĩngĩte mĩhang'o ya mbunge, oho ambunge makĩaga gũkinyanĩrio motungata ma bata ma gĩthirikari hamwe na kĩwanja kĩa ngari kĩa Komesa. Kũringana na marũa marĩa matũmirwo tarĩki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2025, obici ya mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya mbunge PSC nĩ yahoire ũtongoria wa KICC ũreke maikarange gũkũ magĩbanga kũrĩha thirĩ ũyũ. Ndeto ĩno ĩkĩrurumũra ciũria nyingĩ gatagatĩ ka mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩngĩtĩkĩra gũkinya haha gũtitika mũrigo wa gĩconoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kabura, Kabura wa Chege. Nĩ wega mũno Kabura wa Chege nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President William Ruto rĩu augĩte atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ manyitithanĩtio na bamĩrĩ ciao, na akeranĩra atĩ maũndũ marĩa arĩa manyitirwo mĩgwate matũngirio gũtirĩ hĩndĩ mũkenya ũngĩ agatũngio makĩria nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya kĩũteti. Mĩario ya President Ruto akinyitwo ũgeni President wa Finland Alexander Stubb ũrĩa ũrĩ icererĩ rĩa gĩthirikari rĩa thikũ ithatũ yumbũrĩte ũhotekeku wa thirikari gũkorwo na ũmenyo wa namba ya arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate na arĩa mamanyitaga nĩguo President Ruto aumbũke na umbũri ũyũ. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. My brother, Mr. President, nice, how are you, sir? I'm very good. How welcome, welcome, welcome to Nairobi. Icera rĩa gĩthirikari rĩa thikũ ithatũ rĩa President wa Finland Alexander Stubb, mũtongoria wa bũrũri ũtĩĩte na njĩra nene ihoto cia mũingĩ na kwarĩra mĩtaratara mĩrikĩru ya kũhũrana na ungumania, rĩarĩire kĩharo gĩa thirikari ya Kenya kwĩhatũra thitango cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ, makĩria kũnyita mĩgwate arĩa maramĩruta mahĩtia, kũmagera ngero na njĩra ya kũmaguraria kana kũmoraga. All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again, and that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation. President wa Finland erĩgĩrĩirwo gũkorwo na gĩikaro na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ mbere ya akũnjĩte gĩbarĩ icera-inĩ rĩrĩ, na itanya nĩ kũringithania kana thirikari nĩ ĩraria ma gwakinya nĩ kũheana mathabu matarĩ na ũcuke ma ũthingatithia wa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũgitĩra wĩyathi ũrĩa Akenya mahetwo nĩ gatiba. Democracy is something that you not only have to protect, but you have to work at all times. And I think William and I share that goal. And we feel very strongly that working towards more liberal democratic societies where the rule of law is the basis and foundation, where human rights are at the center of whatever we do, is the best way to push the dossier forward. Igũrũ rĩgiĩ thabarĩ ya arutwo makĩria ma 600 arĩa matwaragwo yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte cia Finland nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Uasin Gishu, ĩndĩ magĩkungio wara na magĩtunywo mamirioni ma mbeca makĩrĩhĩra thabarĩ citakinyanĩire, angĩ magĩthiĩ kũnyamarĩkĩra kũraya na mũciĩ gũtarĩ na gĩthomo marĩhĩirwo, ũndũ wacũngĩrĩirie mĩrimũ ya meciria na amwe makĩruta muoyo. President Stubb augĩte atĩ ndarĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ thengia ya thirikari ya Kenya kwĩrĩra Akenya atĩ kwarĩ na mĩario gatagatĩ ga thirikari cia mabũrũri maya merĩ gwethera arutwo aya kĩhoto. I don't know the specific case, but of course any time there are delays in students entering Finland, I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded, in my mind, is unacceptable. Some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account. But on a positive note, the universities in Finland were kind enough to accommodate the students and to provide for them to conclude their education on an agreed framework. Atongoria aya maugĩte atĩ nĩ magĩte na mĩario ya ũnyitanĩri gĩthomo-inĩ, ũgitĩri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie, mĩtaratara-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, ũgima wa mwĩrĩ, Wonjoria, ũtaaramu wa kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ĩndĩ ũndũ wa mwanya no ngirimiti igĩrĩ tu ciĩkĩranĩirwo kĩrore, ĩmwe arĩ ya gũcenjania meciria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũbarothi, na ya kerĩ arĩ ya kũnyitanĩra mĩario-inĩ ya thayũ na ũrũmwe. Thirikari ya Kenya ĩranĩire atĩ nĩ ĩharĩirie kũnyitithania ũndũire wayo makĩria wa wathani nĩguo twarane na wa bũrũri wa Finland nĩguo ũrata wa mĩaka 60 ũmatamatio gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikirie rũhani tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ nake mũnini wa president wa hau kabere Rigathi wa Gachagua nĩandĩkire kĩama kĩa UDA marũa kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩu. Icio tũgũcokeria nacio, reke twambe tũikirie. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20, mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene O wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mwana ũtakinyĩtie mĩaka 15 ndangĩkorwo ena meciria makinyanĩru ma gũtũma eruta muoyo. Ciroka atĩa? 150. We nĩ 120. Nĩ sawa. Rathimwo. Indo nĩ igĩte goro mũno. Ng'ombe yagĩrĩirwo nĩ kũrĩa dry matter about 70%. Yes. Nao greenly about 30%. Yes. Na ng'ombe yakorwo ikĩndu wega. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Munini wa president wa nahau kabere Rigathi Gachagua nĩ andĩkĩire kĩama kĩa UDA marũa ma kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩu. Akĩandĩka marũa macio rĩrĩ atanyĩtwo kũrugũria kĩama gĩake kiumia gĩkĩ. Augĩte nĩ ekũhagĩka mũtaratara wa kwamũra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro yao hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire gatagatĩ-inĩ gake Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. Mbere ya anĩrĩire kĩama gĩake kĩerũ kiumia gĩkĩ, munini wa president wa tene Rigathi Gachagua nĩ aumĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Ekĩte ũguo kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, akĩoneka ta areharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrugũria kĩama kĩrĩa augĩte kũrugũria kiumia gĩkĩ, akiuga gĩgũkorwo na amemba kuma icigo ciothe cia bũrũri. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa na utaona uso ya kitaifa wiki hii. Ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership, alafu unaongeza watu wengine. Hivyo ndivyo siasa inafanywa, ndugu yangu. Huwezi panda miti kutoka juu, unapanda miti kutoka chini. Ateti arĩa anyitanĩte nao na kũmba mũng'ethanĩro marĩ na ciama ciao, ũguo no nginya makorwo na gĩikaro gĩa kũrĩkanĩra ũrĩa makanyita mbaru gatagatĩ kao nĩguo kang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire, na maga gwĩka ũguo magekora harĩa Mwai Kibaki na Kenneth Matiba mekorire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 1992 rĩrĩa magayũkanire na kũgayania kura, ũguo Moi akĩhotana. Zote tumeapa ya kwamba tutatafuta formula ya kujua ni nani, si ndio? Na tumekubaliana zote, mimi Rigathi Gachagua nimekubali ya kwamba kama haitakuwa mimi nitaunga mkono yule ambaye tutakubaliana. Matiang'i vile vile amesema kama haitakuwa mimi nitaunga wengine mkono. Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa vile vile. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra matinahĩtania na kwanjia gũikania nja thutha wa gĩthurano, Gachagua augĩte mekuoya mwerekera wa ciama iria ciandĩkanĩire ngirimiti na Kenya Kwanza ta ciama cia PAA, Ford Kenya na Maendeleo Chapchap. Dawa ya coalition ni kila mtu akuwe na chama yake. Hiyo ndio dawa ya coalition. Any meaningful coalition ambaye itadumu ni kila mtu akuwe na chama yake. Ndio ikuwe structured party to party. Gachagua aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ cira wa kũhagũrwo gwake ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩrio magoti-inĩ, akiuga arĩ na mwĩhoko magoti nĩ mekũmũtheria. Niko na imani na mahakama ya Kenya na katiba yetu ya 2010 ilitengeneza makoti 4: Magistrate Court, High Court, Court ya Rufaa na ile Supreme Court. Yes. Ndio ya kwamba ukikosa justice katika koti moja unaenda ingine, na ni matumaini yangu na mimi niko na imani ya kwamba katika hizo makoti kila Mkenya atapata haki yake, akiwemo Rigathi Gachagua. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Na rĩu nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ wona cia nda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Reke njarahũre andũ ndagĩka ciakwa 2 nĩgetha arĩa gũkorwo ndakĩarahũra makĩigue makenete, arĩa matekwarahũrwo ũmũthĩ Kamau nĩekũmarahũra. Nĩ tũkenaga rũcinĩ, kethome tu rĩtwa rĩaku nĩgetha ũigue tu warahũrwo tu ndũkaigue ũru. Mwalimu Weston geithĩka mũno, Teacher Jim, mũndũ ũgwĩtwo Sana waku tu Charles wa Sabasaba, na nĩ njũĩ nĩtũkuonana ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩtũkuonana ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba. Macharia Peter aka Sol wa kũrĩa gwa Solai geithĩka mũno, ũranjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mathenge wa Kabirũ wa kũu mwena ũcio wa Solai. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Gĩthaiga geithĩka mũno wĩ harĩa Mũiga. Mũndũ ũgwĩtwo Binani Gĩcuki wa K-Unit geithĩka na ũngeithirie Saimo, acio othe mageithie wega ũtegũcagũra ona ũ. Njoka wa Gĩthũngũri Davis geithĩka mũno, ũranjĩra ngwarahũrĩre Kamba Tea Factory Director wĩtagwo George Mũturi ũrĩa nĩ shabiki mũnene mũno mũno wa Inoro rũcinĩ. Reke thiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV naho ndore andũ maigana ũna, na ngwambĩrĩria na Ciko ka Mam and Georges Don wa Igĩkĩro, mũndũ ũgwĩtwo Edward Chege, Adimiro Kĩng'ori, mũndũ ũgwĩtwo Peri wa Gakai, Don Doado, mũndũ ũgwĩtwo Francis Koigi, wandĩke ĩmwe tiga gũtinda ũkĩandĩka maita maingĩ, rĩu wandĩka maita maingĩ rĩu ningĩ ngotarĩ gũcokera na ndagĩthoma, wandĩka rĩmwe nĩ rĩiganu. Mũndũ ũgwĩtwo rĩu othe nĩ wandĩka Kamau, iria no nĩ iria thomete ciecokera ciothe. No reke heane pole kũrĩ family ya rĩrĩ ya Macharia wa Kanyanjua kũrĩa kũrĩtagwo Nyatĩ, na nĩ ngũthiĩ mathiko kũrĩa mwena wa Kamahũha. Nĩ matigĩtwo nĩ cũcũ wao wĩtagwo Elizabeth Wanjirũ wa Gĩtaũ, ũrĩa marahurũkia mũthenya wa ũmũthĩ kũu gwĩtagwo Nyatĩ Kamahũha. Ithaa nĩ mathaa mau mangĩ ndaima nĩ ngũthiĩ mathiko na hau. Ũkinyie ndũmĩrĩri itũ ya macakaya. Yes. No mere metĩkĩre ũguo ũkũhanĩkĩte. Nĩguo. Amu Ngai agethaga kĩrĩa ahandire. Kabisa. Ndĩna riboti igĩrĩ ndĩrenda kũheana rũcinĩ. Riboti ya mbere nĩ twaririe ũhoro wa thitima gĩcagi gĩa Kĩnarĩ kũrĩa Kĩnarĩ. Nĩguo. No ũririkane tũkĩaria ũhoro wa itũra rĩtagwo Kariko Kĩnarĩ. Ndaririkana mũno. Thitima rĩu nĩ njoku. Wow. Marecokeirio. Kiumia kĩu kĩrathirire. Thĩna ũcio githĩ rĩu ndwagĩthira. Nĩ ndamerire. Consider it done. Yes, consider it done. Koguo rĩu thitima iko sawa. Na nĩ akenu riboti ĩyo ndaheo nĩ Daniel Kimani. O ũrĩa wandũmagĩra message ya gũkaya arĩ kũrĩa US. Nĩguo nĩguo. Koguo rĩu andũ a Kariko Kĩnarĩ, Rari Kiambu, good morning, mko sawa sasa. Si ndio? Wa kerĩ, ira nĩ tũraririe ũhoro wa Limuru. Tũkĩrĩkia kwaria ndeto cia Limuru Njoroge wa Gĩthĩnji, matinga mararurumĩte kũu kũruruma, magĩthingũra mĩtaro, na makĩeheria kĩrĩa tondũ nĩ kũraharahĩte mũno. Ndĩna mbica nyingĩ mũno haha ndĩratũmĩirwo nĩ Yũri Yũri wa Mĩtumba, wĩra mwega mũno ũrarutirwo mwena ũcio wa Limuru. Na njokie ngatho kũrĩ mheshimiwa Kĩrago, mũmbunge wa Limuru. Njokie ngatho kũrĩ gavana wa Kiambu, Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ kũigua makaya macio, na kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mbũgua, Ndagĩtarĩ Kamau wa Mbũgua municipal manager. Mbica iria ndĩnacio haha nĩ ndĩramuona na matinga magĩthingũra mĩtaro kũrĩa Limuru. Ũguo nĩguo tũrenda. Nĩ twetereire kuma hambĩra gũka Limuru taũni, barabara ĩyo ĩthondekwo na ĩkĩrwo matawa. Nĩguo nĩguo. Ndigũtiga kwaria icio nginya rĩrĩa hagathondekwo. Nĩguo. Na thengio kũrĩ atongoria arĩa maiguaga makaya ma mũingĩ na makoya hatua iria ciagĩrĩire. Asante sana. Riboti icio nocio nyuma nacio igĩrĩ, ngwendaga kũriboti rũcinĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ona ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, reke tũikĩrie nĩgetha rĩu arĩ thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 28, mũndũ enda kũiganania thaa rĩ, cokererie na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. No njĩre Jeremy Damaris atĩrĩrĩ, good morning. Marĩ na Mam Damaris na wife wake ũgwĩtwo Sally wa Damaris, good morning. Na ndĩmwĩre ngita rĩ, ĩgambaga nĩ gũkunywo. Ngita. Na nĩ ĩgathagwo kidogo. Nega ngita ĩgambaga nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkunywo. Nĩ anyita ũrĩa ndoiga. Ngita ĩgambaga nĩ gũkunywo Jeremy. Sawa. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Marĩtwa nĩ Kerwa Kamau, founder na director wa Big Block Properties, na thaa ici mũgũnda ũrĩa prime mũno twĩ naguo nĩ Makutano, na tũrawendia thogora wa ciringi 750. Ithuĩ mawega tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Mburoti citũ nĩ kuma 200,000 na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Make sure before you purchase a plot, you verify if that company is our member. You can go to our website www.relatorsolutions.org. Amigard, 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 mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigard kutoka Farmfix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Gen Z he kĩndũ tũta kĩnjuge nĩ ta patience tũtakoragwo nayo na nĩ twendete kuona right itũ. Andũ aya marenda ũmahe wĩra mũiguanĩre na wĩra ũrĩa ndĩraruta. For them they are for the quality. Nuona na mathaa marĩa marahũthĩra. Tũrabatara kũgĩa na understanding na andũ aya twĩna mĩaka mĩingĩ tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo open minded. Tũkorwo twĩ open minded atĩ technology nĩ ĩcenjetie. Hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau. Nĩguo nĩguo. Nĩtwacokereria rĩu kũingĩra marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ta ĩkorwo wĩna ũndũ hihi ũkwenda kuongerera. Yes. Ehe, ũyũ rĩ, ndikamĩthome onea, no etagwo Teresia wa Mbui, na nĩ mwarimũ wa Gĩthweri na CRI. Nĩngũmũhũrĩra thimũ baadaye nyite wega ũrĩa aroiga. But good morning, mwarimũ Teresia wa Mbui kuma kũrĩa Murang'a. Message yaku nĩ yoka no ndikonerera onea. Kĩenyũ kĩa Ngai. Kũhana atĩa kĩenyũ kĩa Ngai? Ngite agambaga nĩ gũkunywo. Ĩĩ, na ndoni hĩndĩ ya Sami ndokaga haha kana gatutura rĩ. Na nginya Tony Yang he ũndũ mambaga kũmĩka. Ĩĩ. Kũmĩthaitha. Ĩĩ. Tarĩ gũtũma wa icio iroroka nĩ ciĩgathĩte wega. Ĩĩ, gũtiuni, gwĩtagwo gũtiuni. One, ĩtangĩkunywo ndĩngĩgamba. Ũngĩka ngita harĩa na Jeremy Wasari geithĩka mũno na andũ othe mwĩ Rũraya, andũ othe mwĩ Amerika, inyuothe a Wang'ondu, a Romba, inyuothe etagwo Gilbert. Othe salimikeni. Wangui wayo wa Dolores wa Ndekere mwĩ kũrĩa Texas, inyuothe geithĩkai. Ona kanua rĩ gatingĩaria gatarĩ mata. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũyũ kanua ndũĩ ndũngĩaria ũtarĩ na mata. Nĩguo? Ta nĩ tondũ twĩna mo rĩ, reke tũmere ngathĩti ici roiga atĩa wa Gĩthĩnji ĩ. Twamuramura ngathĩti rĩ, ũndigĩre ndagĩka 30 na agenie. Njoke nawe ngũna ithaa igima, ũndware kũndũ nyendete mũno gwĩtagwo Kĩgumo. Akĩrĩ guo. Rĩu rĩ hatarĩ ũndũ ũngĩ rĩ, ngathĩti ya The Star ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũng'etheirwo nĩ thũ nyingĩ mũno. Na toka kwĩrora twarega kũnengera thirikari itũ na makĩria rũhonge cia ũgitĩri mbeca cia kũigana cia kũhũrana ũgwati ũcio rĩ, no twĩkore thĩna-inĩ. Rũhonge rwa Intelligence, haha niĩ no ndĩyarie njuge nĩ ndĩmendete, NIS. Aya magitagĩra maũndũ maingĩ mũno. NIS matongoragio nĩ Nurudin Haji, maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩega matwĩre ma, matwĩre ma, Njoroge, tondũ siasa nĩ ciaingĩhire mũno, matwĩre ũritũ wa ũgwati ũrĩa ũtũkũrĩire maitho mũno mũno kuma kũrĩ ikundi cia itoi cia mabũrũri tũhakaine. Na tũraria ũhoro wa mabũrũri ma Ethiopia, Uganda, South Sudan na Somalia. Ũngĩthiĩ ona mĩhaka-inĩ ĩyo rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa twakaine na Somalia, ndũngĩmenya wĩ Kenya kana wĩ Somalia. Ũngĩthiĩ harĩa tũgayanĩire na Ethiopia, ona ndũmenyaga wĩ Kenya kana Ethiopia. Ona ĩ bũrũri ũrĩa tu tũngĩhokera tũkoragwo na mũhaka mwega nao nĩ bũrũri wa Tanzania. Ĩ, kũu gũtirĩ haro. Rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩ February 22 itoi nyingĩ ma nĩ ciaumire kwao Ethiopia, ikĩingĩra Todonyang thĩinĩ wa kaunti ya Turukana na igĩtiga ciagera ngero. Na tũraria ũhoro wa tene, tũraria ũhoro wa mweri wa 2 mwaka ũyũ, February. One tũrĩ o mweri-inĩ wa 2, mweri 18, itoi igĩrĩ cirekwo nĩ cia Al-Shabab. Nĩ ũkũririkana ndeto ici, nĩ manyitirwo magĩbanga ũrĩa mekũnyita andũ mĩgwate kũrĩa mwena wa Mandera. Tũrĩ o February, reke thome cia February. Tũrĩ o February rĩ, macibũ aitũ atano kũrĩa Mandera, nĩ ũkũririkana magĩkuo mĩgwate. Manyitirwo mĩgwate na mararekererio thutha wa mĩeri 2. Tũrĩ o mweri-inĩ ũyũ wa 2 rĩ, security forces battle Oromo militants at Ambalo camp in Marsabit. It's one of 12 camps spread in remote parts of Marsabit and Isiolo. Nĩguo Oromo militants nĩ akuma kũ? Nĩ akuma Ethiopia. Nĩ akuma Ethiopia. Ya atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji, ĩ nĩwe Isiolo no haha? Ti haraihu. Haiya. Kuma Isiolo gũthiĩ rĩu na hau ti haraihu. Angĩkorwo itoi nĩ ikinyĩte Isiolo rĩ, matigie ha makinye Gĩkũyũ-inĩ. Tuge kuma haha gũthiĩ Isiolo nĩ kĩndũ kilomita 200 kana mathiĩte mũno matatũ i. Ĩĩ. Na kuma Isiolo gũthiĩ Moyale nĩ kilomita 700. Kuma Nairobi gũthiĩ koguo nĩ kĩndũ kilomita 400. Tũrĩ o mweri-inĩ wa 2, jeshi ya Kenya nĩyo KDF hamwe na borithi nĩ matũmirwo Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Samburu na Laikipia kũingatana na itoi kũhĩtũkĩra birigiceni metire Operation Maliza Uhalifu. Tũthomere icio ingĩ. Mweri wa 3 no ririkana nĩ kwarĩ na hĩndĩ twaingatire andũ kuma kũrĩa ranches cia Laikipia gũkĩte itoi. Haya, mweri cibũ erĩ nĩ moragirwo kũrĩa mwena wa Baringo na Samburu kahinda-inĩ ka mathaa 48. Andũ ningĩ 100 ũguo wagweta nĩ maingatirwo gũthiĩ kũingata andũ kũrĩa Lamu, na kwanja maingĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Mangai, gwĩtagwo Mangai. Nona Mangai. Mangai. Tũrĩ mweri wena kũrĩa Lamu, na nĩwamenya maroka na makanjia gũthomithia andũ ũhoro wa ndini. Ũkũmia andũ na maũndũ ma kũmena thirikari yao no toi. One tũrĩ mweri wena rĩ, andũ atano marutaga wĩra wa kwenja mahiga kware rĩ, makĩũragwo nĩ Al-Shabaab kũrĩa Mandera. Nona ngere ũrĩa cigeretwo mwaka ũyũ. Haya, tũrĩ mweri rĩu ũyũ tũrĩ wetano mweri 2 rĩ, thigari 5 na ici ndeto ndiaciguire ikĩhũrwo rithathi na ikĩũragwo nĩ Al-Shabaab kũrĩa Boni Forest, Lamu. Rĩu nĩ tũthiĩ page 4. Rĩu atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nurudin Haji nĩ araigaga mbeca iria mahetwo cia kũhũrana na itoi kana kũgirĩrĩria bũrũri gũkorwo ũgĩtharĩkĩrwo rĩ, nĩ nini mũno, na nĩ mekwenda mongererwo mbeca. Thaa ici maigĩirwo ciringi birioni 51, 51 billion shillings. No nĩ marabatara ciringi birioni 10 cia kĩndũ kĩretwo operations and maintenance. Nĩ aroririo nĩ Elijah Memusi, mũmbunge wa Kajiado Central, atĩrĩrĩ, Nurudin Haji, ta twĩre mbeca iria nyingĩ ũtũneaga rũhonge rwa NIS rĩ, mũhũthĩraga atĩa, na nĩ ũrona ta weka wega kũhithũria ndeto icio kũrĩ mũingĩ? Ndũrona ta ndeto icio ikũtũma bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgwati-inĩ makĩria? Araugire atĩrĩrĩ, thome na Gĩthũngũ. The country will not gain anything from those politicizing each and everything. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari bũrũri witũ ũkagunĩka na kĩndũ na gwĩkĩra maũndũ mothe kũmatua nĩ ũteti. Including allocations to National Intelligence Service. Ona kuga nginya mbeca iria mũtũheaga. He said it is time the country was told the truth. Reke bũrũri wĩrwo ma. We cannot beat around the bush. Let's not lie to Kenyans. Tũtingĩanjia gũtinda tũkĩhithania maũndũ na kũreke twĩre a Kenya ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ marenda nginya KDF yongererwo mbeca nĩgetha mahote kũgũra matharaita ma kĩrĩu, nĩgetha jeshi ya Kenya KDF ĩhote kũrangĩra mĩhaka yothe ya bũrũri, Njoroge. Nĩguo. Tũtigakorwo nĩ itoi ici. We ũguo mũthikĩrĩrie ũrĩa Nurudin Haji aramwĩra, na mũtige kũingĩria siasa maũndũ-inĩ mo. Tũthiĩ page 2. Haiya, na nĩguo siasa itige kũrehwo maũndũ-inĩ ma mothe. siasa, ĩ. Ona ĩ mũreke andũ intelligence na andũ a security marute wĩra wao mũtekũmathoga. Page 2. Munene wa ũgima wa mwĩrĩ director wa kĩrĩa aretwo etagwo Dr. Amoth, nĩ ũmũĩ? Ĩ, nĩ ndĩmũĩ Amoth. Aroiga atĩa Amoth? Kũraiga atĩ kwĩna ũthuthuria wĩkĩtwo na ũronania atĩ njĩra cia gũbanga ũciari rĩ nĩ ikwenda ciongererwo, tũcarie njĩra njega cia gũbanga ũciari makĩria kũrĩ atumia, tondũ kũratuĩka ndawa iria mahũthagĩra na cindano iria mathecagwo nyingĩ itiraruta wĩra. Tondũ ta rĩu atumia nĩ marohire nda matekwenda, nda 1.1 million na 400 million, 1.4 million unwanted pregnancies. Ndekwendaga nĩ ohanda no ndekwendaga kũgĩa Ona mwana. ĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ageretie kũhũthĩra njĩra icio cia gũbanga ũciari no kahĩtũka. Na nĩ njĩra ta iria kũhũthĩkaga gũbanga ũciari, Njoroge? Nĩ kũrĩ njĩra ya gwĩtheca, nĩ kũrĩ koiro, nĩ kũrĩ indo ingĩ tũrona haha, nginya tũbegũ tũbũrũgũtũ, tũbũrũgũtũ, tũmeragio. Tũ pills tũnyuagwo, tũmeragio. Nĩ kũrĩ kondomu. Ah, ĩyo nĩ ũkũriganĩirwo. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ vasectomy. Vasectomy nĩ ta tũtingiuga kũhakũrwo, tondũ twaiga kũhakũrwo nĩ kuoneka tarĩ rĩtwa rĩũru. Nĩ gũtunya mũndũrũme hinya wa arabu. Nĩ kũrĩ rĩrĩ natural family planning, he ũndũ mataraga matukũ. Ĩ, icio nĩ ciao. Ĩ, na No andũ nĩ megũkĩmenya no kũratuĩka atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩ o ĩngĩ ndaigua. Ĩyo tigana nayo. Igue kwĩna ĩngĩ, kwĩna ũndũ ũngĩ wa rĩrĩ, akenya nĩ maraiga kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndawa icio mahetwo, ta imagine ũkĩhũthĩra ndawa ici wĩcirĩtie atĩ ndũkuoha nda, Ũkagĩa. no ũgacoka ũkona nĩ woha nda. Koguo hakiri ciaku iroya atĩ ndũkũgĩa mwana, kana ndũreharĩirie kũgĩa mwana, kana ndũrarĩ tayarĩ kũgĩa mwana, no nĩ wagĩa. Nĩ ũĩ ndawa nyingĩ cia kũgiria nda cinyuagwo kũ? Nairobi na Central. Atumia a Gĩkũyũ nĩ manyuire ndawa biũ. Na ũguo nĩguo. Nairobi and Central, Njoroge, 78%, yani o harĩ atumia 100 a Gĩkũyũ, uga 10, uga atumia 10, nĩgetha andũ mũgwanja. makuhĩrĩrio, nĩgetha andũ makuhĩrĩrie hau ũrĩ mũtumia ũratwĩrorera ũtarĩ atumia 10 a mũng'ei. A mũng'ei. Nĩ ihinda-inĩ rĩa kũgĩa mwana. Ona ĩ nĩ o mũng'ei, harĩ atumia 10 mũng'ei, mũgwanja, ona nĩ anana tondũ nĩ 7.8, nĩ maranyua gatawa. Erĩ no matarahũthĩra ndawa. Gũkũ Mount Kenya, na tũraria ũhoro wa rĩu inyuĩ mwĩ Kiambu, mũratwĩrora Kiambu, Mũrang'a, Nyĩrĩ, Nyandarua, Laikipia. Laikipia nĩ ĩtaragwo ta Mount Kenya? Ĩni nĩ Mount Kenya, tiga gũtũtunya itũra rĩu. Na Nyĩrĩ. Nĩ gwitũ, ona Kĩrĩnyaga nĩ gwitũ, a Mũrang'a, ona Kajiado ĩragĩũka. Ona Embu na Ĩgĩũkĩte Meru mũno. na Tharaka rĩ no Nĩ gwitũ aitũ kũu. acio, andũ acio nĩ aitũ. Rĩu kũu guothe andũ acio no ndawa maranyua. Na itiraruta wĩra. Itiraruta wĩra tondũ no karahĩtũka. Tũthi page 7 ũtekũngararia. Ndigũgũkararia. Twarie ndeto cia Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. Page kĩ 7, eh? Nĩho ndeto irĩ, page 7. Nĩ honde. Ũrĩa kũratuĩka mwena wake andũ marora kũra. Ĩ, atĩ no maramweherera, nĩ ngathĩti yandĩkĩte, ti ithuĩ. Wa ica ikuhĩ kũmweherera nĩ Ngũnjiri wa Wambũgũ. Ĩyo nĩ tũrarĩtie ũhoro wa last week. Ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa gũbanga mĩario, ũhoro wĩgiĩ communication. No ũrarĩ wa no, apa ararĩ haha. Ĩĩ, maita marĩa niĩ tuonanĩte na mheshimiwa Gachagua rĩ, Ngũnjiri rĩ eha. Haya, tũrerwo nĩ arehereirwo, Gachagua nĩ ehereirwo nĩ mũmbunge wa Maragwa wĩtagwo Mĩrĩ wa Maua, na gacoka akehererwo nĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kĩhũngi wa maĩ, ũyũ nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kangĩma. Ta kinyĩra hau, Njoroge, ngita ĩgambaga nĩ gũkunywo. Rigathĩ wa Gachagua ningĩ nĩ ehereirwo nĩ Eric Mũcangi. Ũyũ nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũnyenjes. Ĩĩ, nĩ ũrĩa wĩ Kĩremba. Ĩĩ. O nĩ Karemba. Karemba rĩ, araugire ndegũikara kũu Karemba. Ũngĩ ũrĩte kũu nĩ Njoki wa Njerũ. PN, etagwo PMM, PNN. Pamela Njoki Njerũ. Ĩ, nĩ etagwo PNN kũrĩa Embu. Mũmbunge wa Embu nĩ oimire kwa Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge wa Kĩeni. Wetagwo Njoroge wa Cieni. Na Wainaina, Wainaina wa Cieni. Nĩ ũmũĩ. Ĩ, ũcio nĩ ndĩmũĩ. Arĩa angĩ maretwo formerly who have suddenly gone to the suspicious side. Arĩa marekwĩrwo gũkorwo nĩ mehereire wa Mũnyoro rĩ, na matinathiĩ wa Mũnyoro rĩrĩ, kũrarĩ andũ marathiĩte kuo mũthenya wa nĩ kiumia, nĩ mũmbunge wa Kandara Chege wa Njũgũna, nĩ ndĩmũĩ. Ona nĩ ndĩmũĩ. Twarĩ nake Ndikũmwĩrigithia. Mathiko kwa Mauco. Chege wa Njũgũna. Ndingĩrigithia Chege wa Njũgũna. Na agĩtwĩra tũrĩa nyama ndarĩhire Chege wa Njũgũna. Nĩ mangita ĩrĩa ĩrutaga wĩra, ĩrutaga mũgambo nĩ gũkunywo. Na mũmbunge wa kwanyu Gĩthũngũri. Ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba. Gathoni wa Mũcomba nĩ erĩga kũũrio nĩ mwandĩki atĩrĩrĩ, wa Mũcomba, Karĩ kĩ ũtanathiĩ wa Mũnyoro wa Mũcomba arandĩkire ũũ, Njoroge nĩ ũgũtaũra nĩwe wĩrĩ gacukuru. Andĩkire Facebook. Wa Mũcomba andĩkire ũũ, ndikana nĩngota gũtamũka mũndũ ũrĩa etagwo. To Life Niccolo lesson- Machiavelli nĩ ngwĩciria nĩ andĩkĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gĩthomo Siasa. kĩnene mũno kĩa ũtũũro. Wa Ũcio Mũcomba wandĩkĩte 48 laws of power. But wa anyway, Mũcomba akĩoya ciugo cia Makaveli akĩandĩka Facebook yake akiuga, "Adapt to change and embrace pragmatism." Atĩ ĩtĩkagĩra ũrĩa maũndũ mahana na ĩtĩkagĩra ũrĩa maũndũ macenjagia. Understand human nature. Na ũmenye andũ maikaraga atĩa, makoragwo mahana atĩa. Fortune favors the bold. Mũnyaka ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩna ũcamba. Balance virtue with practicality and resilience is key to success. Kũiganania, kũhota kũiganania ũrĩa ũwega kana virtue na ũrĩa kũhana na kũhota kũũmĩrĩria, maũndũ nĩmo matũmaga mũndũ akinyanĩre. Ndiagĩrĩire gũcaria ciugo hũthahũthũ cia andũ ma understand, but balancing virtue with practicality and resilience is key to success. Kuma kwa Ngũnjiri wa Wambũgũ wa Mũnyoro rĩ, nĩ kũramakirie andũ mũno, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ no arakoragwo gatekeeper kũrĩa wa Mũnyoro command center. Center. Nũ kuona wa Mũnyoro, nũ kuona gũgũthiĩ atĩa. No rĩu Ngũnjiri wa Mbũgũ nake rĩ, he handũ araria na mĩthece ĩrĩ, akauga atĩ aracokire kĩama kĩa Jubilee, koguo acokia royalty yake kwa Uhuru wa Kenyatta. No nyita no ona akauga ndoimĩte Jubilee na ndangiuma kĩama akĩte mĩaka ĩyo yothe. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, in the same breath he wished Dr. Ruto a second term in office. Ũkarigithia ũngĩwish ũrĩa mũragĩcindana nake. Araigire atĩ nĩ ndathikĩrĩria mĩario yake, araigire atĩrĩrĩ, ndũngĩ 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 gwĩtagwo atĩa, ndũngĩira President William Ruto gĩthurano gĩa 2027. Aya wa Maua nake rĩ, hĩndĩ ĩrĩa oimire kwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, naugire nĩ andũ ake arũmĩrĩra rĩ, nĩokire gũkũ TV ya Inoro, ona nĩ handĩke haha, na kwarĩ mweri wena ndaririkana tũkĩaria nake, na akiuga atĩrĩrĩ, ona nĩ handĩke, "It was not me who was impeached." Nĩguo oigire atakĩrĩ wa Maua wahagũrirwo, ĩtiga Gachagua wahagũrirwo. Ũngiuga atĩa nĩ ithuothe twahagũrwo? Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, Marĩa mbunge nĩguo maroria. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, na ndirikana wa Maua akiuga ciugo ici gũkũ, no rĩu Mwangi wa Mwĩrĩ ũrĩa aciĩte na gĩthũngũ. The MP said her constituents were against permanent anger over the impeachment. Atĩ andũ ake nĩ mararigwo nĩkĩ kwĩna rũmena rũingĩ na marakara maingĩ nĩ tondũ wa Gachagua kũhagũrwo. Tũgĩtũra na marakara ma Gachagua nĩ ahagũrirwo, nĩguo andũ a Maragwa moririe mheshimiwa mũgũtũra mũgũtũra mũrakarĩte atĩ andũ a Maragwa moririe mheshimiwa wao atĩrĩrĩ, mũrarakara nĩkĩ, mũgũtũra tũgũtũra tũrakarĩte. Ngũnjiri wa Mbũgũ arauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe marahĩtanĩirie rĩ, nĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua arenda gũtuĩka one man one party dictatorship gũkũ kũhana ta kwa ODM gwa Gĩkũyũ. Kĩama nĩ kĩmwe na ũrĩa kĩiga nĩguo one gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtuĩke kĩama nĩ Gachagua na watho nĩ Gachagua, ta ũrĩa kwa ODM gũkoragwo kĩama nĩ ODM na Raila nĩwe watho na watho nĩ Raila. Rĩu hau nĩho marahĩtanĩri, tondũ Ngũnjiri arauga Mũgĩkũyũ nĩ wa multi-party, kũrĩa kwa gũkorwo ciama nyingĩ andũ macindane. Na Ngũnjiri araiga atĩrĩrĩ, athiĩte kũrĩa ta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkinyanĩria, nĩyo communication. Na ũngĩrora kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo rĩ, kwa Mũnyoro communication ĩ igũrũ. Ndĩrona communication kwa Mũnyoro nĩ structured na ĩrarĩ njega na nĩ ĩroneka. Rĩu araiga atĩ rĩu nĩ acoka gwa siasa na kũrĩa endaga gũikara atarĩ mũndũ wa gwathwo atĩ ũgwĩka ũna. Haya, rĩu ndikĩũĩ communication ĩgũthiĩ atĩa kwa Aigua, Mũnyoro. he said that he Ngũnjiri auma. helped Mr. Gachagua to build his communication department when he was the deputy president. Nĩ ma nĩ aramũrutĩire wĩra biũ. Haya, rĩu rĩ, Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ mũthenya wa kiumia rĩ, declared total war, total war on all those betraying the Mount Kenya cause. Which is Mount Kenya cause? Ndiũĩ. Nĩ making Ruto one term president. Ĩyo nĩyo kĩrĩa, ĩyo nĩyo Ũcio Mount nĩguo Kenya. ũndũ ũrĩa ũrathumbũra mwananchi wa Mount Kenya. Thĩna ũrĩa mũingĩ wa kĩrĩma wĩ naguo, ũndũ ũrĩa ũragiria andũ mone toro, Njoroge, nĩ Ruto gũthiĩ tamu ya kerĩ. Koguo korwo Ruto athiĩ tamu ĩmwe, Gĩkũyũ no kĩone maendeleo, kahũa kagũrwo wega na macani magũrwo wega. Yani ũndũ ũrĩa ũrathumbũra Agĩkũyũ thaa ici nĩ ũrĩa Ruto angĩtuĩka wa tamu ĩmwe. Ũguo we ũngĩkorwo ndũrĩ mwena wa gũtua Ruto one term president, you betraying the Mount Kenya cause. Yeah. Okay, okay. Ngai nĩ handĩke tiga Tiwe kũndora nĩ tiwe ũguo. nĩ tiwe gĩcira nĩ rĩ maũndũ mothe Ĩni. tũkĩmũra kĩmenyaga tiwe nĩ ndona the last Ngite paragraph gambaga nĩ ĩrandĩkwo atĩrĩrĩ, gũkunywo. Mr. Gachagua had on Sunday declared total war on all those betraying Mount Kenya, the Mount Kenya cause of making President Ruto a one-term tenant of State House. Hatirĩ ciugo ciaku. By the way, Hatirĩ andũ meciragia atĩ ciakwa, ciugo andũ meciragia atĩ maũndũ maya tũraria nĩ maitũ. Aca nĩ ngathĩti ũrĩa yandĩkĩtwo ithuĩ nĩ gũtaũra na gĩkũyũ. Na nĩ Na niĩ rĩ maũndũ itangĩka nĩ kuongerera ũndũ niĩ ndiongagĩrĩra no gũtenderia ĩ na kũnokoreria. Ta rĩu haha nĩ ngũnokoreria atĩ ũndũ ũrĩa ũramũgia nyũmba itũ nĩ ũrĩa Ruto angĩtuĩka president wa tamu ĩmwe. Haya, mũmbunge Kĩhũngi rĩ, Unaona mũmbunge Kĩhũngi? Kĩhũngi nĩ ndamuona nĩ wa rĩrĩ. Wa Kangema. Nĩ wa kũrĩa Kangema. Andũ aingĩ mamũĩ Kĩhũngi wa maĩ. Kũrĩa gwa Arauga Kamau. atĩrĩrĩ, tondũ arĩ mwena wa Munyoro aracoka mwena wa president. Araiga atĩ na ũtaũre, it is very hard to serve while fighting the government. Ũguo nĩ Nĩ kuga ũndũ ũmwe mũritũ mũno gũtungatĩra andũ ũkĩhũraga thirikari kana ũkĩrũaga na thirikari. On Arera, I even urge President Ruto and Mr. Gachagua to close ranks again and work together so as to make working at the Mount Kenya grassroots easier. Ona nĩ nderĩte president na ngĩra deputy president hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua mũtirutithanie wĩra mwĩ hamwe ĩ nĩgetha ona wĩra witũ wa kũrehe maendeleo ũhũthe na nĩguo naugĩire haha amathaithĩire haha Kĩhũngi. Ha, taigue nĩ hinya mũno gũserve while fighting the government. Nĩ mĩario. Indo igĩ ũgĩtunyagwo indo tũtirerirwo thirikari nĩ tharo tharo nĩ wa matingaira. Ĩni. Ũranjĩria atĩrĩrĩ, president akoragwo ahetwo atigĩirwo mbeca kĩgĩna kũrĩa bũrũri-inĩ, kũrĩa gũkũ thirikari ya bũrũri, akerwo atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ cia maendeleo. No itiragwo nĩ cia ikino One. kana nĩ cia magumu kana nĩ cia kũrĩa ngũthi macaka mathiko na haha ũguo kamahuha. Gũtiĩragwo ũguo. Nĩ ũrĩa wĩ kũu agĩre kĩ? Mbeca icio ta rĩu reke ngwĩka example kamwe ndaheirwo nĩ mũndũ. Ta rĩu thirikari nĩ yauga atĩrĩrĩ, nĩ gwaka barabara kilomita 10,000. Yauga ĩgwaka kũ? Hatirĩ Kenya. Kenya. Lamu githĩ ti Kenya? Mandera githĩ ti Kenya? Ĩni. Lokichogio ti Kenya? Nĩguo. Inthiwa ti Kenya? No citwarwo kũu. Na makoga makire Kenya. Nĩguo nderirwo nĩ mũndũ. Yeah. Gũtiĩrĩtwo atĩ no nginya bara yaku na yakwo. Acha. Mũngĩhũra rĩ, thirikari rĩ, ĩmuoneke rĩu nĩ mũkĩhũrire, ĩgũtwara kũrĩa ĩtarahũrwo. He mũndũ wĩtagwo Ngarĩ ũratũrera kuma kũndũ gwĩtagwo Georgia Atlanta gwĩtagwo Matiera Marieta. Araiga atĩrĩrĩ, atĩ ũguo Wambũgũ wa Ngũnjiri araiga atĩ etagwo Wambũgũ wa Ngũnjiri? Ngũnjiri wa Mbũgũ. Ũguo araiga atĩrĩrĩ atĩ Mount Kenya gũtirĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe rĩ, enda kũringithania na gũkũ ũguo Nyanza na atĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe. Na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, araigire we ndekwenda kũhane Nyanza. Ĩtikuo araigire. Nĩguo araugire. Mr. Ngarĩ, Tũtikagĩe na tũtikahane Nyanza. Reke andũ mahote kwĩyaria. Tondũ ona Western Kenya gwĩ ciama nyingĩ mũno. Gũtirĩ Ford Kenya, gũtirĩ DAP, gũtirĩ ANC, ciothe ciĩ kũu. Tũtikagĩe na one party dictatorship. Mũgĩkũyũ ti wa kũhũrĩrĩrio handũ hamwe ta mbũri. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ wĩyathi nĩkĩo athire mũtitũ. Njoroge wĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũkwenda no ndũkerwo gũthura ũ. Tũtikae twagĩa na kĩama kĩmwe reke ngwĩre. Mũgathura ndindĩko. Tondũ gũkarorwo nũ wĩ kĩama-inĩ kĩu nĩgetha athurwo. Na nĩ ndindĩko theri mũgathura inyuĩ. Na mbunge ĩno ndĩrenda ndindĩko, mbunge ĩno ĩrenda njamba. Andũ moĩ gwĩtia indo. Andũ moĩ gũcira. No ti andũ a kwamũkĩria rwakũywo. Reke ndĩyũrie kĩũria. Andũ arĩa maroneka me strong rĩ, nĩ arĩa mareganĩte na president, tiguo? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ macoka mathi mwena ũmwe rĩ, nĩ matigakĩoneka me mwena ũmwe, maretikia ũhoro wa mũndũ ũmwe. Nĩkĩ kĩratũma kĩrĩa mũrahũra nĩkĩo mũrenda gũgatuĩka? Haya, tũthi page 12 nĩ ũndũ wa mathaa. Okay, page 12, eh? Mũkarĩra na mũndĩri inyuĩ. Mũmenyerere mũno. Mũmenyerere mũno, mũtikanarĩre na mũndĩrie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndamwĩraga mũkĩnuma. Page na rĩu no ngũmwĩra. Page 12 mũndũ ũracuhũrirwo ndege-inĩ rĩ, kũrĩa Sudan. Nĩ woigua ngathĩti ĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩegũcambithia Kenya tondũ arathire kũu aroneka arathiĩte kivyake na njĩra ya hitho covert, gũthiĩ gũtwara personnel kana gũtwara andũ, personnel ithe ti andũ, na gũtwara matharaita Gũteithĩrĩria Rapid Support Forces cia Sudan, ũndũ ũrĩa ti ũgũtũma bũrũri wa Kenya wĩikare ĩyo nĩguo ngathĩti ĩraigĩte ira. Na ararĩ mũndũ wa gwĩthirima mĩtino. Eh. Nĩ akanĩtio kĩa kũigua. Koguo ndathiĩte nĩ Kenya, ti thirikari ya Kenya yamũtũmĩte. Ndinona handĩkĩtwo handũ Taigua. aratũmĩtwo nĩ He was Kenya. even banned from operating by the Kenyan Civil Aviation Authority. Atĩ Onake kagũthiaga atĩa Kenya, Kamau? Onake ro ndũtige kũmbũkia ndege gũkũ na matharaita ndekũigua, ararĩ gĩtaigua. Koguo ti wa thirikari, ti Kenya ĩramũtũmĩte. Niĩ gũkũ Kenya niĩ ndigũcoka kwamba gwĩtĩkia ũndũ ndawĩigua rĩa mbere. Tũthi page 17. Kamau, na Eh, igũrũ ndakwĩra. kwamba, take your time. Niĩ kũrĩragwo ũndũ ngamba ngehe ta kahinda, nyambe njigue mwena ũrĩa ũngĩ wauga atĩa, tondũ ngathĩti ya ira ĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũyũ rĩ ũretwo Nyamondi ũrarathirwo kũrĩa Sudani rĩ, arathiĩte gũtwara matharaita na kuoneka ta aranyitĩrĩra mwena wa thirikari ya Kenya gũthiĩ gũthoga kũu, kumbe ndararĩ wa thirikari. Nĩ ngathĩti ya The Standard ĩrandĩkĩte ũguo. Nona Nation ĩraiga. Rĩu Nation. Nona Eh, ũkwenda kũritwo gwĩtĩkie ĩĩ ĩrĩkũ? Kĩmwĩroreria. Rĩu twaiga ũrĩa Standard ĩraigĩte ira na ũrĩa Nation yaiga ũmũthĩ. Koguo mũkenya ũkamenyaga hĩndĩ ĩmwe twakwĩra maũndũ, ndũkambe gũteng'era kuga ĩĩ kũhana ũguo, etere. Eterera. Njoroge tarũgama page 17 tondũ nĩ mũkũmaka. 17 hondĩ. Nĩ mũkũmaka tondũ andũ 5,000 mena mĩciĩ nĩ mekũingatwo kũrĩa Athi River. Andũ 5,000? Ĩĩ, hena mũgũnda andũ mendeirio kũu warĩ wa Kenya Meat Commission. We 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 we. Meta Kenya Meat Commission. Kenya Meat Commission thaa ici ĩkoragwo rungu rwao. Rwa mbirarũ. KDF nacio matithiaga gũthekathekio. Acio matirĩ itherũ. Yeah. Koguo andũ ngiri ici, mĩciĩ 5,000. Ici nĩ ĩka 145 na mahetwo ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 13. Gatatũ ka next week, nĩ kana ĩhĩ nĩ gatatũ next week, Wednesday, nĩguo mahetwo kanya maume. Mahetwo nginya Wednesday mũndũ athame, na gweka ũguo we shall evict. We shall evict. Eh. Marauga ĩhĩ ithuĩ twagũrire mĩgũnda ĩno na njĩra ĩrĩa ĩhagĩrĩire, ithuĩ rĩu anga kĩ ehe njĩra ĩyagĩrĩire nĩ ĩrĩkũ? Tũkũmwĩra nginya rĩ mũgũnda ti mũgate, mburoti ndĩendagio ta mũgate nduka-inĩ, mburoti nĩ ĩrĩ mũgũnda nĩ ũrĩ mũtaratara ũrĩa ũgũragwo naguo. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ, most of the current landlords bought their plots from the original owners after conducting due diligence at the defunct Mavoko Municipal Council. Mathire makĩgũra mũgũnda. Kanjũ endagia mĩgũnda, Njoroge? Ndwĩ due diligence nĩ ekwĩraga ndwĩ mũgũnda ũkoragwo wĩ wa ma-counties. Kanjũ nĩ endagia mũgũnda. No na ti taitũ maheirwo kĩndũ ta allotment letters. Haya, tume hau. Story ĩno ĩngĩ hau ya rĩrĩ, ciringi 1 bilioni na milioni 600 cia kũgũrĩra squatter mĩgũnda matonire. Na bũrũri ũyũ andũ nĩ manyariragwo mũno. Ĩ nĩũĩ nĩ gũkoragwo andũ metagwo IDPs, na hĩndĩ ndaugire kwĩ IDP Kenya ngĩrwo gũtirĩ. Nĩ kũrĩ. Ĩ matirĩ kuo. Nderirwo anyway, ta rĩu rĩ, kũrĩa Njoro na Ikuru Kisima kwagũrirwo mũgũnda ĩka 1,000 na magana na 112 kũrĩ mwaka wa 2012, na gwĩtuĩka camba ĩyo ĩnengerwo andũ arĩa maingatirwo kwao hĩndĩ ya mbara ya 207. Njoroge wa Gĩthĩnji, not a single person has been allocated land. Ũngĩamba ũnjĩre atĩrĩ, Kamau, nũ wagũrire mũgũnda? Nĩ thirikari. Wagũrirwo kũrĩ ũ na ĩha taitũ yaguo? 2012 thirikari yarĩ yao. Mĩgũnda ya 1.6 billion nĩ yagũrirwo wa Gĩthĩnji witũ, no IDPs matianeirwo. Ah, nĩ ngathĩti yandĩkĩte. October 2012 nĩ tiguo ndĩrakũria, gĩthurano gĩtiarĩ gĩke nĩguo gĩthurano gĩekirwo 2013 January, tiguo? Kana gĩekirwo rĩ, gĩekirwo gĩkanjwo nĩguo? Ĩ, mũgũnda ũcio wĩ Kisima kũrĩa Njoro nĩ wona nĩ gwathire na gũkĩgaywo gũgĩkoma, nĩguo audit report ĩroiga ya Nancy Gathũngũ. But 12 years later gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ waingĩra camba ĩyo, na andũ na yagũragĩrwo andũ arĩa maumire kwa morire. He mũgũnda ũngĩ wagũrirwo Kilifi, Mazurui Farm, ona mũndũ ũmwe ũguo. Wa ĩka 1,000 hakuhĩ na 500. Ndaiguire president auga nĩ ekũgũra mũgũnda wa Kedong, nĩ ekũhe andũ Kedong, kana tiguo? Ĩĩ. Na kũndũ gwĩtagwo Kaza Ndani plot kũrĩa Mombasa County nĩ magũrire, nĩ marĩhire ciringi mirioni 300 ma 30 ma 78 nĩgetha kũheo mũgũnda wa ĩka 28 ona ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ cia TikTok. Ĩĩ. Gatagatĩ ka ngathĩti Health Nation, katikati kabisa ya gazeti, page Mekĩraga tũgoti 4. twa white, no mũndũ arĩa athiĩ nginya kĩrathi, mũndũ arĩa athiĩ kĩrathi na nĩ ndagĩtarĩ. He has never gone, zero credentials. Atĩ ũngĩmũria ũthomeire kĩ, ũthomeire kũ, ndoĩ. No ena kagoti ka white na gĩ stethoscope. Gĩtagwo gĩ stethoscope. Stethoscope ĩno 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 ĩkĩragwo haha ũguo, ĩno ĩkĩragwo haha ũguo. Nĩ mandagĩtarĩ. Agetua atĩ nĩ gũkũhihinya matũ. Ta rĩu rĩ, mũno mũno marahenia atumia. Nona atumia nĩ marĩ tũmathĩna ũguo twa mwĩrĩ. Atumia nĩo maraheneka raithi. Ndiũĩ atumia mahenekaga raithi nĩkĩ. Mũtumia aigua na gathĩna tuge na nda, na aigua rĩngĩ ta na nĩ kana nĩ gakĩgarũraga, aguthũkaga TikTok. Aguthũkaga TikTok kũũria. Mũtumia agĩa na mathĩna ma kahinda kao, athiaga TikTok. Mũtumia aga kũgĩa mwana, aguthũkaga TikTok gũtarwo nĩ ndagĩtarĩ wa koko. Koko. Ndagĩtarĩ koko. Tondũ mĩkora nĩ yaumire street rĩu yokire gũkũ. Tiga ũguo, ta rĩu he ũyũ ũrandĩka rũgano rũrũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ nona ũkĩthikĩrĩria andũ TikTok ũkaigua atĩ I finally snapped into my journalistic mode. Ngĩnjia kũria mũndũ atwĩra atĩa. Kĩrĩa aigire atĩrĩrĩ, atĩ when he start, when one doctor ũyũ wĩnĩkĩrĩtwo gathũrũbĩ, ndagĩtarĩ koko, advised his followers not to drink water at all, claiming it was unhealthy. No imagine mũndũ kũrĩa TikTok akĩra andũ atĩ ũtige kũnyua maĩ, atĩ maĩ matirĩ ũguni makoragwo naguo kũrĩ mwĩrĩ. Rĩu rĩ, ona ithuĩ rĩ, tũkayũria ciũria nyingĩ mũno. Ũratarwo nũ? Ndĩronire nginya maũndũ ma mũciĩ andũ maramatwara TikTok. Na mũgatarwo nĩ andũ TikTok na nĩngwenda ũrĩa mũgũikarania kwanyu nĩngwenda mũciĩ. gũkwĩra Kamau. Kamau. Njĩra wa Ndĩroririe Gĩthĩnji. mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, wĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ atũraga haha mena ndagĩtarĩ ndathomeire, no mũthĩ reke agũthĩnje tondũ ndagĩtarĩ nĩararĩo nĩ mũtwe. Ndingĩtĩkĩra. Ona nginya andĩki a mohoro na nginya content creation, mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo athomeire ũhoro wa media. Nĩ wega. Nĩgetha aheane media, aheane ũhoro mũkinyanĩru, na ũhoro mũthuthurie, na ũhoro wĩna mĩena yerĩ. Andũ aingĩ maũndũ marĩa marekwo gũkũ rĩ, andũ aingĩ mena zero credentials, na nĩkĩo ũrona kwĩna the rise of fake doctors on TikTok. On TikTok. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka content creator rĩ, thomera kaũndũ kau, ũkorwo wĩ very strong onako. Nĩgetha ona kũngĩgoka mũndũ agũtwara igoti-inĩ rĩ, nĩ ũkonania rĩrĩ, niĩ nĩ thomeire. Tondũ Kamau, ta rĩu ũngĩnyitwo wĩ ndagĩtarĩ ũkĩra andũ matikanyue maĩ rĩ, kana wĩre andũ matigeke kaũndũ rĩ, andũ makue, ũtwarwo igoti-inĩ, ũgacetera na kĩ? Rĩu ĩyo ĩtuĩkaga criminal case, nĩguo ndona haha tũkĩrwo, tondũ andũ marenda kũgĩa na arũmĩrĩri, kũ influence andũ, na mawatho, our laws don't apply to them. That now becomes a criminal case. It is a false presentation. Nĩ wega, nĩ mahĩtia kũheana ũndũ ũtathomeire kana ũndũ ũtoĩ. Warwara rĩ, ta thiĩ thibitarĩ. Ũrona nginya nĩ nyandĩke neno nĩ hospital. Kana ndagĩtarĩ ũyũ, ndĩrona ndagĩtarĩ nĩ moĩkaine. Kũrĩ ndagĩtarĩ a ega, ndagĩtarĩ tũĩ, kana ndagĩtarĩ ũthomeire wĩna maratathi, o nĩguo e thibitarĩ na ene talk TikTok. Tiga kuoya mataro mũkĩra-inĩ wa barabara. Tiga gũtarwo nĩ mũndũ oro ũguo. Ta igua, the law Nĩ mũrora njĩra. The law is clear now that as a doctor, any medical practitioner who is licensed cannot advertise their services. Wa mbere, ndagĩtarĩ ndagĩrĩire ku advertise. By the way, mũtikahenio nĩ mũndũ. Mawakiri, wakiri ndagĩrĩire ku advertise wĩra Ona wake. ndagĩtarĩ. Na ũcio nĩ tũĩ gũkũ kwa media. Na nĩkona ndagĩtarĩ ũkĩte haha kwĩgathĩrĩria ũrĩa ndagĩtarĩ mwega. Acha. Nĩ aria ũhoro wa mũrimũ, ndariri, ndawa, Na kũhe namba, kũgirĩrĩria. ũthiĩ ũmuone. Ũthiĩ ũmuone. No ndangiuga atĩ ithuĩ nĩ tũthondekaga wega. One. Ithuĩ ona wakiri ndangiuga nĩwe ũcirithagia maũndũ wega. Gũtirĩ ndagĩtarĩ maguta maguta. Gũtirĩ atĩ we nĩwe gũtheca cindano wega. Acha, na gũtirĩ wakiri maguta maguta. Gũtirĩ. No broti maguta maguta kũrĩ. Njoroge, tũthi katuni nĩ ũndũ wa mathaa. Ta igue Kamau, kwanja tiga ũguo, we are cheapening things when we do that. Nĩ tũratua mũndũ ndagĩtarĩ kana andũ ta wakirie. Look at Ozempic, kwĩ gatawa kara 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 karekwo atĩ nĩ kĩrĩa nĩ influencers, nĩ gakũnina atĩ ũritũ, na nĩguo nĩ kagire kũhũthĩra kana na wĩra ũngĩ. Haya, nĩ maerwo, nĩ maigua. Page 15 tuone cartoon. Mũrega akĩrwo Gĩkũyũ augire ndaregaga agĩka atĩa? Akĩhetwo. Koguo nĩ mwerwo mũtige kũrũmĩrĩra TikTok icio mũno, kũndũ kũrĩa mũrathiĩ kũheo mataro matarĩ mega. Na ũmenye Mũkora na tũiga njĩra. nĩ andũ rĩrĩ, nĩ andũ maretua ndagĩtarĩ na ti ndagĩtarĩ. Ndĩronire mũndũ ũngĩ kũu akĩruma Jesu, agacambia mũno ũhoro wa Ngai nĩgetha na ũkona Agĩe na likes na comments. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Jesus Christ, Christians thĩinĩ wa thĩ nĩ aigana? Billions. Billions. No makorwo andũ billions mahĩtĩtie mũno makĩ We nĩwe mũgĩ. We nĩwe mũgĩ. Mũndũ ũmwe akĩhĩngĩca andũ. Aragie ndaiguire nginya ta ingĩhũrithia macho tatu akĩaria ũru wa Mwathani. Rĩu ndangĩcenjia, he kĩndũ atangĩcenjia na angĩka atĩa, ndangĩcenjia hinya wa Jesu. Nona nĩ ũrona mũndũ nĩ No ũrona rĩrĩ, nĩ atige kũruma Mwathani. Nĩguo ndĩraiga Ya, na tiyo atĩrĩrĩ, tũrumĩra mĩario mũkũri. yake rĩ Ya. nĩ ya mũrahuhu. Jesu ndangĩtiga gũtuĩka Jesu. Nĩ ũndũ wa Jesu mĩario ya ndangĩtiga gũtuĩka atĩ mũrahuhu. nĩ akuĩrĩire kĩrĩndĩ Ya. na arĩa metĩkĩtie Jesu ndangĩtũma hinya ũrĩa metĩkĩtie naguo Nĩguo. ũthire. Page 15 tuone katuni gacorwo icungwa rĩna tũnua tũtatũ. Ũrĩ wona icungwa rĩna marima matatũ? He kamwe ka, he kamwe kanũku. Na icungwa rĩrĩ rĩretwo ODM. Icungwa rĩrĩ rĩraiga atĩrĩrĩ, rĩna microphone, rĩna kĩng'ero na haha thĩ hatirĩ. Microphone kĩng'ero kĩrauga atĩrĩrĩ, we are in the broad based government. Twĩ thirikari-inĩ ya nyandandũku. Ũyũ ũtarĩ kang'ero akauga broad based, nĩ kĩũria aroria broad based. Nyandandũku. Ũrĩa wĩna microphone na kanua kanene mũno, we are not in government. Tũtirĩ thirikari-inĩ. Na kĩama nĩ gĩkĩ? Nĩ kĩmwe. Gĩtagwo ODM. Thiĩ back page. Me thirikari-inĩ, matirĩ thirikari-inĩ, na arĩa angĩ makoria nyandandũku. Back page. Back page nĩ ciĩgiĩ mathako. Hena mũirĩtu wĩkĩrĩtwo haha ũretwo Violet Nanjara. Nona Nanjara. Ĩ, Nanjara ndĩramuona haha nĩ mũthaki wa mũbira wa magũrũ. Athakagĩra kĩrabu kĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco, no nĩ Aya. Mũkenya. Nĩ wĩra athiĩte kũu. Na kũratuĩka kũu reke ngwĩre endetwo ĩ. Nĩkĩo Nĩwe ararĩ harerwo- top scorer, no aingĩrĩtie bao nyingĩ mũno ligi-inĩ ya bũrũri ũcio ya atumia. Nĩkĩo harerwo Kenyan player causing ripples in Morocco. Hau kĩanda rĩ. Nona mũthuri ũcio ũrona ũhana ta takũnjĩte thura kidogo. Nĩkĩ gĩatũmetwo rĩtwa ta mũtumia Karo? Etagwo Etwo- Carlo Ancelotti. Karo githĩ ti atumia nyona maetwo Karo? Nĩ Mũitaliano. Ararĩ coach wa timu ya Real Madrid. Na rĩu egũthiĩ gũtuĩka coach wa timu ya Brazil ya mũbira wa magũrũ ĩrĩa nene. Na nĩwe ũgũtuĩka coach ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno wa timu ya bũrũri. Tũtirerwo ekũrĩhwo mbeca cigana. Arĩa gũcaria Nĩ mbeca iria- nyingĩ kwatuka no ũrĩrĩhagwo mũcara ũrĩa mũnene mũno. No nĩ turerwo mĩaka yake, ena mĩaka 65 ta Benjamin Wangari. Atigĩte Ndiritu na igana. Atigĩte Ndiritu na ĩtatũ. Ndiritu aiyũra. Ena 62. Ehe. Rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũmenye World Cup ĩ next year. Na World Cup ĩgũkorwo mabũrũri matatũ, ĩgũkorwo Mexico, kwĩna mĩtaga Mexico, ĩgũkorwo Canada, na Njoroge wa gĩthirĩ geithĩka mũno wĩ kũu Vancouver. Ũcoke ĩkorwo America. Ĩ nĩ mweri ũrĩkũ? Nĩ next year ngwĩciria ĩgakorwo summer, June. Oh, June, hĩndĩ ĩyo ngakorwo Canada by the way. Ũngĩenda kwĩrorera, by the way ũngĩenda kwĩrorera wĩkũ? Ningĩenda gũthiĩ, ningĩenda kwĩrorera ndĩ America. Kana by the way, kana Canada. Nĩ ngakorwo Canada, ndeciria gũthiĩ Canada ngogoyo. Rĩu World Cup ĩgakorwo next year. Rĩu nona rĩu coach ũyũ rĩ nĩ akarorwo mũno, andũ nĩ makamũrora mũno tondũ Brazil ndĩkoretwo ĩgĩthaka wega mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Rĩu nĩkĩo ĩracaria coach, na ĩracaria coach ũtarĩ wa kwao. Kaingĩ ĩkoragwo na macoach a bũrũri ũcio. Rĩu aingĩ rĩu kana Portuguese. Nĩguo, thengio. Reke tũkinye ũyũ hau wa gĩthĩnji nĩgetha tũgĩe na ndagĩka 15 cia The Standard. Ũguo nĩguo Daily Nation mwĩroreri ĩroiga. Ũngĩenda kũmenya makĩria no wĩgĩre na copy yaku. Ngita ĩgambaga nĩ gũkunywo. Nĩguo nĩguo. Ndũgathiĩ haraihu. You are very very right. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Aingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Yes, Kamau. Tuthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard, eh? Tuthiĩ The Standard na Rose Waithaka kuma Ndonyo Chege Gatanga gĩthĩka rũcinĩ. Rose Waithaka kuma Ndonyo Chege Gatanga, good morning. Ndũmwe na mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Ndũng'ũ wa Knox Garden na njĩra ngũgeithie. Nĩguo. Nĩ arerorera magathĩti maya tũkĩmamuramura ta ũrĩa mandĩkĩtwo. Ta ũrĩa ndeto ciandĩkĩtwo nĩ ngathĩti. Ta rĩu ngathĩti ya The Standard yauga thirikari ĩno Njoroge nĩ repressive, thirikari ya kũnyarira andũ. Nĩ kũnyarira na kũnyamaria. Kũnyamaria. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ũrekereirie riboti ya kuga atĩ thirikari ĩno rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku na nginya kũraga, kũnyita mĩgwate na andũ kũhithwo ĩna njĩra ya kũhitha rĩrĩ kana kũgirĩrĩria andũ kwĩyaria, space ya andũ kwĩyaria. Maringithania na hĩndĩ ya thirikari ya Moi wa Kibaki, twegangaraga ũrĩa tũkwenda na tũtianyitagwo mĩgwate. Haya, hĩndĩ ya Uhuru andũ nĩ manegenaga na matianyitagwo, no nĩ kwanyitagwo no ti mũno. Yona Uhuru wa Kenyatta president akĩririkana nĩ arumagwo, nĩ acokagĩrio. Kũratuĩka hĩndĩ ya Uhuru rĩ andũ no marumagwo, no arumagwo na kũrĩ andũ ona makuire no ti na gĩkĩro kĩrĩa gĩkuo atĩ ũrĩa woete flag of outright abuse. Kinyia hau ndũkerwo nĩ ũrahũra thirikari. Ta rĩu ningĩ haha ũkerwo nĩ ũramĩrumia tondũ nĩ wathoma ũrĩa ngathĩti yandĩkĩtwo. Na ngathĩti ĩrauga thirikari ĩno ĩkuo nĩ ya kũnyarira andũ. Nona ĩno nĩguo yandĩkĩte. Nyarira andũ nĩguo ngathĩti yandĩka. Na nĩguo twacitho. Kwĩrwo niĩ Kenya ndatiganire. Rĩu ningĩ tene ndarakaraga No rĩu ndirakaraga. Rĩu ngwĩrwo ndĩ anti government tondũ nĩ twauga repressive regime ĩrĩa ĩngĩ nayo tũgĩthoma rĩ harĩa twakora ningĩ kakĩrĩa rĩ ũkerwo nĩ ũratetera. Tũracithoma ta ũrĩa ciandĩkĩtwo kana tiguo? Niĩ ndatigire gwĩtetagĩra. Na tũtirĩ kwa njũngũrĩa kana kwa njũngũmĩrĩa, ciothe nĩ njũi. I will never defend myself tondũ rĩrĩ Kenyans ũrĩa tũmbĩtwo na ndĩronire kaũndũ twĩnako ta a Kenya njĩra itũ mũndũ angĩrega gwĩka ũrĩa ũrenda, ũngĩrega gwĩka ũrĩa arenda we wĩ mũru, ũngĩrega gũ support kĩrĩa arenda we wĩ mũru kana wĩ thũ. Rĩu ngathĩti ĩrakiuga atĩrĩrĩ, Njoroge to nginya ũsupport kĩrĩa andũ marenda. Tigo ndakwĩra niĩ ũkĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ na matua maku. Haya, president araiga atĩrĩrĩ atĩ ira rĩu mĩario yake ningĩ nĩ ĩroywo na njĩra ĩngĩ by the way, na nĩ mĩario ĩkuoywo na njĩra nditũ tondũ araigire atĩ andũ arĩa morĩte kana manyitwo mĩgwate othe rĩ nĩ macoketio gwĩ famĩlĩ ciao, na akaiga atĩ nĩ aheanĩte watho atĩ kaũndũ ta gaka ka andũ kũra na kũnyitwo mĩgwate gatikoneka rĩngĩ. Rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ, karĩ we wa nona i nona ciũria hena ciũria, hena ciũria mũkenya areyũria. Ta niĩ nĩ cianjũka meciria-inĩ, kĩa mbere kĩanjũka atĩrĩrĩ, kaĩ etĩkĩra maũndũ maya marĩ kuo. Number 2, kaĩ oĩ nĩa marekaga maũndũ maya uga atĩ nĩ ekũmera matige. Tondũ gwatuĩkĩte ti thirikari thirikari ĩgĩtetera last year aigire atĩrĩ tiyo ĩũĩ kũrĩa andũ acio manyitwo mĩgate marĩ. No rĩu acoka aiga atĩrĩrĩ, maracokire kuoneka kuma kũ nĩgetha macokerio famĩlĩ ciao tondũ nĩ aheana farm instructions, aheana kũrĩa. Ciũria icio nĩ ibatiĩ gũcokio kana tiguo? Yes. Yes, tabia page. Na andũ arĩa mendete President Ruto mũtikandokere atĩ nĩ ndamũhũra, aca. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Kenya rĩ nĩ bũrũri wĩna ũrenda kũrorwo na ũgĩ. Ũngĩthiĩ page 3 rĩ. Yes. Na tarĩu kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera, ndanerorera ngathĩti rĩ kwenda ngathĩti. Ero okire kwĩrorera mahĩtia ma Kamau akĩandĩkaga, mahĩtia ma Njoroge akĩandĩkaga, mahĩtia ma Ng'ania akĩandĩkaga. Acoke athiĩ kũrĩa kũngĩ nakuo arore kwa Ng'ania aigire atĩa, Ng'ania aigire atĩa, nĩgetha wĩra wake rĩ ti amenye ũrĩa bũrũri ũhana, nĩ acarie mahĩtia which is okay. Nĩgetha rĩrĩ gwake kũnunge gĩtũngũrũ hwaĩ-inĩ. Acoke athiĩ harĩa kambĩ akirie andũ. Njoroge rĩ nĩ wa mwena ũyũ, Kamau rĩ nĩ wa mwena ũrĩa, mwena ũyũ, Kamau nĩ kũrĩhwo, Njoroge nĩ it's okay. Ngite agambaga nĩ gũkunyuo. Page 3 rĩ rĩu nona nĩ twaiga thirikari nĩ njũru, nĩ tiguo ngathĩti yandĩkĩte. Attorney General no akoragwo eke nĩwe mũnene wa watho thĩinĩ wa thirikari, na rita rĩrĩ etagwo kana ũrĩa wĩkuo etagwo Dorcas Oduor. Dorcas Oduor araiga atĩa? Aroiga atĩrĩrĩ, ehe, ũguo mũrauga atĩ Kenya nĩ kũũru tiguo. Rekondi itũ ya maũndũ ma ũmũndũ rĩ, gũtĩa ũmũndũ rĩ, ĩ igũrũ mũno. Kenya nĩ tũtĩte ũmũndũ. Kenya tũtirĩ ũguo ngathĩti ya The Standard yauga repressive. Thirikari ti nyamũ. Ti nyamũ. Thirikari ya Kenya nĩ ĩtĩte andũ na ũmũndũ. Ũcio nĩ Attorney General woiga. Mũndũ ũkũmũkararia rĩ eterere agatuĩka Attorney General. Nĩgetha ũgagĩka atĩ gwakiuga ũndũ ũngĩ. Ndaigua araiga atĩrĩrĩ, the government would, thirikari ĩno nĩ ĩreka kĩndũ gĩtagwo inclusive process involving various stakeholders to ensure recommendations that reflect national values and realities. Gũkũ gũtiĩkagwo ũndũ, Kenya ndũngĩũkĩra wathane tarĩ gwaku mũciĩ, no nginya ũthikĩrĩrie andũ arĩa angĩ ũrĩa marauga na ũrore maũndũ mothe nĩ ũndũ wa common good. Na nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa atongoria marũmagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa megũtua matua ma wathani. Tuko pamoja. Tondũ nona kũratuĩkĩte atĩ ithuĩ twĩna rekondi ĩrĩa njũru ya human rights, nĩguo ngathĩti ĩrauga. Rũgama karatathi namba 7 tondũ Rigathĩ wa Gachagua deputy president wa kerĩ nĩ araumũrũrũkire kuma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na maitho make rĩu marĩ gĩthurano gĩa 2027. Na ndaigua Akenya magĩkararania Gachagua nĩ akarũgama 2027, nĩ ũmwe wa arĩa marenda gũkarũgama. Ta reke tũthome ngathĩti ĩrĩa yandĩkĩte. Tathoma the second paragraph nĩ ngũtaũra. 1 2 Gachagua has said he's in the race to become the next president should his opposition counterparts deem him the best candidate to unseat the incumbent William Ruto in 2027. Na to nginya thome gĩthũngũ ta mũthũngũ. Na koguo rĩ arĩa maraiga atĩ Gachagua ndakarũgama rĩ marutĩte ndeto icio kũ? Ndiũĩ. Tondũ ũraigua mũndũ akiuga atĩ who said Gachagua is interested? No, tathoma rĩngĩ na gĩthũngũ. Gachagua has said he is in the race to become the next president should his opposition counterparts deem him the best candidate to unseat the incumbent William Ruto in 2027. Nĩ ũguo, nĩ ndikuongerera kĩndũ kĩngĩ. Gachagua nĩ arenda gĩtĩ gĩake? Kĩa president. Ũndũ ũcio ũngĩ Njoroge, akiumũrũrũka kana akiuma kwa UDA rĩ, nĩ marũa arandĩkire. Marũa macio rĩ, nĩ araugire kĩama kĩa UDA nĩ kĩhĩngĩcĩte ya Kenya nĩ kĩahenirie andũ. Tondũ kĩama gĩkĩ Gachagua kĩingĩra kuo rĩ, Marĩ na kĩoneki gĩa gũthondeka economy ya bũrũri, politics cia bũrũri na maũndũ social ma bũrũri. Nĩguo. Nĩ mokire na Hustler Fund na magĩũka na ũhoro ũyũ wa better bottom up economic transformation agenda ĩtagwo better. Rĩu akoria ciringi 500 ma ũngĩanjia kĩnamo icio maneanaga kwa Hustler. Akoiga nĩ manete honge 5: agriculture, ũrĩmi, micro, small and medium enterprise, biacara ici nini nini, housing and settlement, ũhoro wa nyũmba, health care, ũgima wa mwĩrĩ, digital superhighway and creative economy, na maũndũ ma kĩrĩu. Macio nĩmo maũndũ marĩa macagũrĩte makona nĩmo mangĩteithia akenya mone mawĩra na mekĩre mbeca mũhuko. The sectors are now a center of crime. Rĩu thaa ici gwatuĩkire kũu nĩkuo waganu wĩkagĩrwo na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Rĩu nona ũngĩcemania na mũndũ wa thirikari ta mũrie ciũria cikoniĩ maũndũ maya, etimo Rigathi wa Gachagua arauga meranĩire na matarahingio. Njoroge wacemania na mũndũ wa thirikari rĩ, mũrie ũhoro wa ũrĩmi, twĩha ũrĩmi, andĩka tu hau ũrĩmi nĩ agriculture. Mũndũ akĩandĩka nĩ aririkanaga. Agriculture. Ũngĩkacemania mũndũ wĩ thirikari-inĩ, mũrie ũhoro wa ũrĩmi tondũ nĩ marahũrwo na ũrĩmi. Mũrie ũhoro wa micro, small and medium enterprise, SMEs. Cikinyĩte ha ndũgathiĩ kũmũria ndeto ingĩ. Rĩu nĩ ndona ciũria. Mũrie ũhoro wa housing and settlement, ndũgathiĩ kũmũrikana kwao nĩ kũraura, kĩu rĩu ti kĩũria kĩragia andũ. Mũrie ũhoro wa housing and mũrie ũhoro wa health care, SHA ĩkinyĩte ha na SHIF. Wacemania na supporter wa thirikari nĩwandĩka health care, ũcoke ũmũrie ũhoro wa digital superhighway and creative economy. Digital superhighway. Wamũria icio nĩ ũguo anjĩria gũkũhe, anjĩria gũkũhe ya ciũria icio, nĩ ũkuona kana Rigathi araria ma kana ndararia ma. Twĩ nginya hau. Na araiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa marĩa nĩ andũ 5, nĩ andũ 6 kana nĩ 5 mena Kalonzo, Matiang'i, Wamalwa na Martha Karua, acio nĩo mekũ decide marĩa 5 nũ ũkarũgama gĩtĩ kĩa president. No we araiga interested nekĩrĩ nĩo nĩgwĩka campaign, aya angĩ makaiga nĩwe wagĩrĩire nĩ akarũgama, koguo ena bata na gĩtĩ. Yes. Kaĩ kwĩ mũteti ũtangĩenda gũtuĩka president? Andũ maraiga atĩ Gachagua ndarĩ na bata na gĩtĩ. Maigaga atĩ who said Gachagua is interested in the political to become the president? Angĩthurwo nĩ aya rĩ, ithuĩ ti coalition megũthondeka, aya mangiuga nĩwe mekwenda rĩ, egũkĩrũgama atĩ nĩ mũgirie kweri, ndikuona te mũgirie. Yeah, twĩ hamwe. Siasa cia Kenya ikinyĩte harĩa harĩrĩ, nona tũthiĩ tũrakinya siasa by then, siasa nĩ gĩthurano gĩganjia kũmenyeka wega, gĩgũthera wega gũgĩkinya next year mweri wa 8 ũguo, twatiga 1 year to the elections. Ĩndĩ nĩguo ũkanjia kũnjĩra ng'ania nĩwe ũgũthurwo, ng'ania tiwe ũgũthurwo. Ndĩratũmĩirwo message ira nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Mtwapa ĩ, eterera tu hanini tondũ message ĩyo nĩ ĩranjakire mũno. Ndĩratũmĩirwo message ĩyo na kidogo tu, hanini tu Njoroge. Aranyandĩkire message ĩno. Since when? Kuma rĩ? Kana nginya rĩ? Since when did a government job become a community gift basket? Nĩ kuma rĩ kana gũgũkinya rĩ atĩ waheo wĩra wa thirikari nĩ rũrĩrĩ rwaheo? Let's stop fooling ourselves. Nĩtũtige kwĩhenia. It's individuals who get jobs, not entire clans, not villages, not ethnic blocks. Ti rũrĩrĩ rũgunĩkaga na mũndũ kũheo wĩra, mũndũ ũcio agunaga gwake mũciĩ. Nĩguo aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ message-inĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo thaa ici rĩ bũrũri wa Kenya is that we have KANU orphans. Okay. KANU orphans who are mentored by Moi. It is a generation that fears innovation. Nĩ andũ matendaga gũcaria ũndũ, kũhingũka kwa meciria, tondũ kũ innovate nĩ gũcaria ũndũ mwerũ. They avoid enterprise. Matiendete ũhoro wa ũkũria na wonjoria. And can't build anything unless it's handed to them. Na gũtirĩ kĩndũ mangĩthondeka angĩkorwo tio maratongoria. Just look at most of our politicians. Ta rora ateti arĩa twĩ nao. They are billionaires. Nĩ ma billionaires. Yet they own no single factory or industry. Ndarĩ kĩganda ona kĩ, ona gũtirĩ kĩndũ athondekaga, no nĩ billionaire. They haven't built any factory. They haven't built any factory. Matiakĩte factory ona ĩmwe. Launched a brand. Ona gũtirĩ kĩndũ marĩ marugũria. Or created anything of long term value. Gũtirĩ kĩndũ marĩ mathondeka gĩgũtũra kĩrĩagĩrwo nĩ mũingĩ. Tũragio nĩ KANU orphans. Haya, thiĩ page 6. Page 6 rĩ, andũ arĩa marathurirwo gũtuĩka commissioners kana arĩa mamũrĩtwo matuĩke matirĩ maratuĩka. Tondũ nĩ magathetwo kuma mweri 26 nĩ tiga wiki ĩno ĩroka, wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩguo makanjia gwĩkwo vetting. Na ũndũ ũrĩa wa na ndona Gachagua ndarakenio nĩ list ĩno. Nĩ ĩramũrakaria mũno. Araiga atĩ list ĩno rĩ ti njega. Yeah, arauga atĩrĩrĩ, na mũno mũno mũndũ ta Nyachae. Simeon arĩ mũriũ wa Simeon Nyachae. Aretwo atĩa? Etagwo Charles Nyachae. Charles Nyachae nĩwe ũrarĩ hĩndĩ ĩngĩ chairman wa kamĩtĩ ya kuona gatiba nĩ ĩrarutithio wĩra. Kũratuĩka Nyachae nĩwe ũrarĩ mbere mũno. Rigathi wa Gachagua araragia na Egesa FM. Akauga atĩrĩrĩ, we hear Nyachae was the top pick and that the president was presented with the two names. Why was he left out? President aragire kuya Nyachae nĩ kĩaroya ũyũ ũretwo Edung Ethekon. Na Gachagua araragia akĩarĩria andũ a mwena ũrĩkũ? A kũrĩa kwa Egesa. Kwa Egesa, Egesa nĩ Gĩthii. Koguo andũ a Gĩthii mangĩrendire kũigua atĩa? Mangĩrendire kũigua Nyachae wao nĩwe nĩkĩo kĩragirie. No andũ a Supreme Council of Kenyan Muslim metaga atĩa? Supkem. Supkem, maraigire atĩ o mena mwĩhoko na panel ĩno. Na makaiga atĩrĩrĩ atĩ kũrarĩ na ũhoro wa andũ nĩ moririo ciũria na ĩrarĩ participatory na ĩrarĩ na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ consultation. Rĩu niĩ reke nengere mũmbunge wakwa wĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũthũrimĩre andũ aya ĩ, tondũ ndakũheire wĩra ĩ, ũmahĩtũkie kana wage kũmahĩtũkia. Wona tiega rĩ, wena tiega rĩ, mainũkie tũcoke o rĩngĩ kĩharo. Makorwo nĩ ega rĩ, hĩtũkĩria. Tũcoke o kĩharo tũcarie andũ angĩ. Angorwo nĩ ega rĩ, tũmahe ũigĩrĩrĩki na tũmasapoti tondũ o nĩ referee. By the letters tũmenye atĩrĩrĩ, kwĩ referee na ndũngĩthaka no ũhũre mũbira, ndũngĩhũrithia mũbira no ũthake. Na wĩrorere. Koguo kwĩ andũ spectators, nĩ kũrĩ referee na nĩ kũrĩ athaki. Referee wĩra wake rĩ nĩ kũrora harĩa hena mahĩtia agathondeka na gũtigĩrĩra mũtaratara wa watho, tondũ referee agĩrĩire kũrũmĩrĩra watho. Kĩangũria Njoroge kĩũria. Njũria. Kwĩ hĩndĩ gũgakorwo na mũndũ ũgakenia andũ othe? Gũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ kwao na ũtarĩ kwao. Gwĩ mũndũ ũkaheo wĩra wa chairman wa IEBC ithuothe tuge gũtirĩ. No ũcio no niĩ no anganie. Gũtirĩ. Atĩ rĩu gũtuĩke gũtirĩ. Atĩ rĩu ũcio ndarĩ mũndũ ũramũhũra, andũ othe nĩ ma support, nĩ tũ support institution citũ cibuate watho ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ mawatho marĩ ho ma ithurano. Mũndũ ũcio una watho wa gĩthurano rĩ, githĩ gũtirĩ makinya marĩa makĩoyagĩrwo kana tiguo wa Gĩthĩnji? No tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ o ũndũ wothe rĩ nĩ kũhũra ona IEBC ĩtarĩ ĩrarĩka gũthondekwo rĩ, mũmbunge kaĩ wĩra wa mũmbunge arĩ ũrĩkũ? Githĩ matirathiĩ mbunge? He mũndũ wanjũria kĩũria. Gachagua ena maũndũ merĩ. Wa mbere, igoti no reverse his impeachment. Nanyita iyo nĩ kũmwĩtĩkĩria gũkarũgama. No atarĩ arathiĩ nginya Supreme Court bado Dr. Joe no arũgame, tondũ on the process ya kuga atĩrĩ cira wakwa ndũrĩ watuo. Ĩtiguo? Haya, the court can confirm impeachment and he won't vie for the next 10 years. How do we hĩndĩ ĩyo agakorwo na mĩaka igana? Gachagua na mĩaka 60 thaa ici. Akona 70. Rĩ angĩhingĩrwo ũngĩimpeachwo mũndũ aikagio nja mĩaka 10 kũrũgama. Koguo angĩkio nĩ mĩaka 10 rĩ, agakorwo na 70. Okay. Nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekwĩyumĩria between now na gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte gĩa 2027. Tondũ igoti rĩngiuga ta rĩu angĩkorwo cira wake ndũgakorwo ũthiĩte Supreme Court rĩ, ndangĩgirio kũrũgama nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Wandirikania rwĩmbo rwa DK. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie na maringithio na na na. Nĩ ndarũririkana, ndarũmenya. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Na wona maringithio nĩ maingĩ. Andũ nĩ matige gũteng'era. Na arĩ korwo mani ndamba gwakĩrwo bara. Twende pole na thibitarĩ cigĩe ndawa Njoroge. Na ciana ici cione mawĩra. Ũgĩcoka kũnjĩra ngathura ng'ania tondũ ndũĩ ngathura ũrĩa ngwenda 2027 Njoroge. Nĩ Njoroge ndũkanjĩra ũrĩa ngũthura. Nĩ kũrendwo atĩrĩrĩ, rĩu mũkenya harĩa akinyĩte arenda atĩrĩrĩ, Nginya nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra nĩwe ũkũ-decide ũgwĩkĩra ĩna. Ehe. Rĩu nona wĩkĩrĩte tai ĩyo ya rangi ũcio, ndĩronwo ĩ tai, ĩronwo ĩ a political statement. Ĩ tondũ nĩ orange. Ĩ. Harĩ itua ũtangĩnduĩra, ndũngĩnjĩra ũrĩa ngathura, ngathura ũrĩa ngwenda tondũ mũndũ akoika harĩa kabuthi-inĩ. Nĩ Ona kabuthi-inĩ na hatiko ciana i. Kabuthi-inĩ kau ga gũikĩria kura, ũthiaga wĩika, ũgakorwo karamu hau. Mũndũ akoika. Nona ndĩrenda atĩrĩ Kamau. Ona mũgĩkorwo kwanyu mũciarĩtwo mahatha mũtingĩthiĩ hau inyuĩ arĩa atĩ mahatha. Ũthiaga ũrĩ wika kabuthi-inĩ na ndionire ciana ngĩthurana. Mwarĩkia na andũ a Farmhold rĩ, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Joseph Kamau wa Mũnyoro. Nĩ wa kũrĩa Kĩgumo. Ĩĩ, Mũnyoro nĩ rĩtwa rĩake, ti wa Mũnyoro, wa Mũnyoro. Oh, baba wao nĩwe Mũnyoro. Ĩĩ, baba wao nĩwe Oh, Mũnyoro. Nĩ rĩtwa rĩega, Mũnyoro. Ĩĩ, nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3, na nĩ wanjĩra njũrie ũhoro wa ngirigaca, ũhoro wa SMEs, ũhoro wa nyũmba na kĩrĩa, na ũhoro wa healthcare na digital super highway. Ndũnanyita. Ndũnanyita. Ciũria icio rĩ, ũrie andũ arĩa macapotaga thirikari. Ũrĩa ũtacapotaga rĩ, hatirĩ bata wa kũmũria. Tondũ ekuga hatirĩ ũndũ wĩkĩ. Wĩkĩte. Tondũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrauga maũndũ marĩa mabangĩte na matekĩtwo na nĩmo cokera. Ũrĩmi. SMEs tũbiacara tũnini na nene. Ũhoro wa nyũmba na mĩikarĩre. Ũgima wa mwĩrĩ. Na ũhoro wa technology na digital. Rĩu ũngĩgacemania na mũthirikari ta rũciũ tũgakorwo na CS Kenya Njui, mũrie rĩu ciũria icio. Mũndũ ũrasapoti mwena wa thirikari. Nĩ ũrĩa ũtarasapoti thirikari tũngũmũria atĩa? Ũrĩa ũtarasapoti thirikari tambe ũmũrie araga gũsapoti nĩkĩ? Thĩna nĩkĩ? Thĩna wĩha? Okay. Sawa. Acokera karũgano ta kau rĩ, ũmenye nĩ gũkũnjwo. Sawa sawa, tũgũcokera thutha kĩrĩa hatarĩ kũraya. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa bandi nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Irio to gĩtheri. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twakua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku. Tũigua uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ, acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ? Ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩ. Rĩu Taine akĩinĩrwo nĩ oima njera. Nĩ ma njera ĩ hinya wayo. Gũkũ na njera nĩ kũkwega. Kaigana nĩ na gĩkuũ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru, nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua freedom ndio ya maana. Kũingĩra njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, no tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana, no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana. Nĩ aiguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza Osias akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera guku ti itũũra rĩa kuga twathiĩ kũherithia mũndũ atĩ nĩguo agĩre. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Magathĩti nĩ twarĩkania namo, ũcio nĩ ũhoro gũthira nginya mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũkinyĩria twakorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kũrora twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre, tũgwethere indo njega kũrĩa cirĩ, tũgwethere kũndũ ũngĩgĩa na ũikaro, kũndũ ũngĩonjorithĩria, kũndũ na ũngĩtuĩka wa kũrĩma. Ndĩraria ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre na twĩna kambuni ya Farmhold Ventures Limited thĩinĩ wa studio. Amu aya nĩ mehotanĩire hakinya nĩ gwethera andũ ũikaro ona kũndũ mangĩrĩma. Thĩinĩ wa studio Kamau wa Kang'ethe ndĩ na gĩkeno ngĩamũkĩra Charles Ndirango, ngamũkĩra Naomi Kibe na Wanjikũ wa Kariũki, othe nĩ a kuma Farmhold Ventures Limited. Mũtĩ ũgwagĩrwo ũrĩa wĩ hakuhĩ. Charles Ndirango, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru bwana Kamau. Ndĩ mũkenu gũkinyĩra gũkũ studio. Nĩ tũrigaine ta mweri ũmwe mũhĩtũku. Wa mbere nĩkũgeithia athikĩrĩria aitũ othe harĩa marĩ na clients aitũ othe a Farmhold Ventures Limited. Tũmwĩre ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha tũmũrehere indo njega, tũmũcaĩrie cikaro na nĩgetha nginya mũndũ ahote kũigithia na tukire atumia tondu urari muthenya wa atumia Sunday. Happy Women's Day, Happy Women's Month. Ngai wa mwathi na mbere kumurathima tiga ni inyuĩ atumia tutingĩrĩho. Rathimoni. Asante sana, happy Mother's Day. Yes. Naomi Kibe gwakĩrwo atĩa? Nĩ watũtheũra. Gũtirĩ na ũru Mr. Kamau. Hama rĩtwa njĩtagwo Naomi Njeri wa Kibe na mũthenya ũyũ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ na gũkĩnyitwo ũgeni na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Wa mbere nĩ kũnyita mwĩroreri kĩrĩa kumukaribisha muthenya wa umuthi na kumwira ndagakiume mitambo-ini nigetha akimenye niki tumuharirie muthenya wa umuthi. Na toguo Charles auga ni turakungwira atumia muno na tukamacokeria ngatho ni undu tiganio tutingiri haha niguo Nĩguo nĩ mũrakũngũĩra atumia, ona ithuĩ no tũramakũngũĩra, nĩkĩo ũrona ndongerera rĩrĩ, ndongerera ageni ũmũthĩ, mwakorwo mũrĩ erĩ. Thank you mũno, Njeri wa Kibe. Wanjikũ wa Kariũki, we mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno, bwana Kamau. Asante sana kwa kutukaribisha o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ. O rĩngĩ njokere, happy Mother's Day to all the mothers out there. Nyambĩrĩrie na cũcũ witũ, happy Mother's Day, na my two mothers, happy Mother's Day, na ndĩna customer erĩ ndĩrenda kwĩra happy Mother's Day. Ũmwe etagwo Rosemary, e harĩa mwena ũrĩa wa gũthiĩ kwa Uhuru, na ũngĩ etagwo Miriam. Happy Mother's Day. Ĩĩ. Mathendaga atĩa? Ah, ma Mother, mother. Mother etagwo Miriam. Endaga atĩa? Mother endaga Ta rĩu we githĩ kwendwo. ndũrĩ mother? Ĩĩ, niĩ ndĩ mother. Ona, ĩĩ. Ndĩ mother wa two boys. Ona ni happy Mother's Day to me. Ta rĩu we wendaga atĩa, mother, wĩ mother? Ndĩ mother nĩ kwenda kuona family yakwa ĩ sawa, ciana ciĩ sawa, me healthy na nĩ akenu, tondũ a mother is where the heart is. Ĩĩ, mũthuri akuona wĩ sawa, ciana ciakuona wĩ sawa, magakorwo me chonjo. Mathe gwake rĩ, ĩ aikaire gwake, nĩ araruga gatheri harĩa, nĩ araruga kamũkimo, nĩ arathiĩ na hau akauna mbembe, akenja tũwaru, ena nyũmba nene harĩa, riko harĩa, ndũ ũrĩa gĩcagi tũikaraga. Matha ũyũ aiguaga atĩa? Mother ũyũ aiguaga e mũkenu, especially e handũ hake, atĩ haha hena tũ spinach, haha hena tũwaru. Aigua hwainĩ nĩ kũrugĩra andũ ake gakima, no gwĩka atĩ tũ spinach harĩa nja, karugĩra andũ ake gakima na tũnyeni, kana kamũkimo na tũwaru, agakaigua akenete, family yake ĩ sawa. Ũiguaga matha ũyũ no tũrwĩmbo araina. Akaina tũrwĩmbo twa Gĩkũyũ twa Sami Irũngũ, akaigua mũndũ wĩ chonjo. Ta rĩu we nĩ karĩkũ wĩinaga? Ninaga twa Sami Irũngũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũu mũciĩ ũratungatĩra andũ aku. Ĩĩ, ngaiga mũthenya ũmwe mwathani nĩ arĩkwĩkĩra kĩũndũ. Nĩguo. Karibuni sana Farmworld Ventures Limited. Asante Na sana. ngwĩciria tũkwanjia nawe, Wanjikũ wa Kariũki, ũmũthĩ mwatũrehera kĩ? Ah, ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno tondũ rĩrĩa twĩrĩga haha, nĩ twarugũririe mũgũnda wĩtagwo Ahadi Gardens Phase 2, na tũgĩkorwo andũ a kwendia. Na bwana Kamau, ithuĩ tugaga tũkaga haha onokorwo nĩ rĩmwe per month, tũgoka tũkarugĩria, tũkarugũria mũgũnda, tũgathiĩ tũgateithĩka, Ngai agatũteithia, tũgakorwo a kwendia mũgũnda ũcio. Njokerie aigithia othe ngatho arĩa maraigithirie na ithuĩ mũgũnda wĩ Matu, na mũgũnda ũcio wĩ Ahadi kũrĩa Kangundo Road, tondũ maraigithirie na kĩ rate igũrũ mũno. Njokerie ngatho mũthuri wĩtagwo Godfrey, nĩ wa diaspora. Mũthuri ũcio atũgũrĩire mũgũnda wĩ Kithioko ĩka 7. Thaa ici ndĩrakorire aũirigĩte wothe, akahanda macungwa, pawpaw, na macungwa, pawpaw na maembe, na avocado. 7 acres. Kũu nĩ twarĩ na itangi na maĩ, agathondeka wega. Warora mũgũnda ũcio thaa ici, bwana Kamau, kũhana kũndũ kwega mũno. I am so grateful rĩrĩa ndĩrona andũ akwa magĩka ũhoro ta ũcio. Njokerie ngatho mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rosemary, nake nĩ aragũrire quarter an acre harĩa Kithioko. Araumire njabi-inĩ kũrĩa kwa heho, nĩ arafectagwo mũno nĩ magũrũ nĩ ũndũ wa heho. Arokire araka, na ona tũramũcerera na tũrakena mũno na taitũ ciake, nĩ mũkenu mũno, e hau acetorĩte, ndarĩ ndaraigua heho, mwĩrĩ thaa ici wĩ sawa, na ndarĩ na mũrimũ o wothe. Ũmũthĩ ehe. Mũramwenderia atĩa kuota ĩno? Tũramwendeirie 145, 145 o quarter, o 50 by 100. Rĩu cirĩ igĩrĩ nĩ 290, na bei citũ nĩ inclusive of title transfer fee. Ĩĩ. Good. Ũmũthĩ? Ũmũthĩ twĩna mũgũnda wĩtagwo Baraka Gardens, wĩ o kũu Kithioko. Baraka Gardens thaa ici ona ndĩrathomaga ira hwaĩ-inĩ, ngathoma, ũngĩ google Kithioko ĩrakũrehera it is the fastest growing town in Machakos County. Kuga fastest growing town nĩ kũmaanisha nĩ taũni ĩrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Koguo no twende o mwĩroreri o wothe haha ũhũre thimũ ĩno ya Farmhold Ventures Limited, nĩyo 0704 000 333, 0704 000 333. Ũtuĩke wa kũhũra thimũ ĩyo thaa ici ici. Ũhũre thimũ harĩa Farmhold Ventures Limited, uge ndĩrenda mũgũnda ũcio wa Njiko wa Kariuki arugũria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, wĩtagwo Baraka Gardens Phase 8. Tũrawe tũtinangĩtie 50 by 100 na tũrawendia na thogora wa 145,000. 145,000 nĩ 145,000 na nĩ inclusive of title transfer fee. Nĩkuo gũkũ tũrona TV-inĩ. Nĩkuo kũrĩa ũrona mũgũnda ũcio wothe mũbiĩke wega, tũkairigĩra na post na tũgekĩra gate na tũgekĩra nginya beacon. Koguo wathura namba 1 kana 2 kana 3 ũrathiĩ ũkonio wega biũ, na nginya tũtirĩhagia andũ kũmatwara mũgũnda, tũmatwaraga free of charge. Nĩkuo kũrĩa ũrona mũgũnda ndahe andũ ndakuona hau mbica-inĩ. Na nona tarĩ ũrĩa nĩ neighbor ũcio nĩ neighbor wakĩte hau na nĩ aingĩ, koguo ndũrathiĩ gũkora atĩ nĩwe wĩika nĩwe ũrambĩrĩria. Nĩ kũndũ ũrakora andũ aingĩ, nĩ kũndũ kũrakũra mababaĩ, kũrakũra mananathi, kũrakũra maembe, macungwa, spinach, mbembe. Ta rĩu ũcio neighbor ahandĩte nginya mbembe. Na Kithioko nĩ kũndũ kwĩna tĩri wa red soil ũrĩa mũndũ wothe eriragĩria. Koguo tũrawendia na bei ya 145,000. Bei ĩyo nĩ inclusive of title transfer fee. Hũra thimũ ĩyo 0704 000 333 ũtuĩke wa kũbuka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twĩna site visit, mega site visit rũciũ, nĩguo tũgakorwo tũgĩtwarana. Mũrendia ciringi 145,000, tondũ wekĩra 5 rĩ, na 5 5 nĩ 50 bob. Koguo nĩ ciringi 145,000. Ĩtiguo 145, na icio cikuĩte nginya title transfer fee na site visit fee. Kĩa 50 by 50 by 100. Na ndona mĩciĩ kũ mĩthaka mũno. Mĩthaka mũno. Ũcio kwanza nĩ directly opposite. Koguo we woka wathura namba 1 kana 2 nĩwe wĩ opposite mũciĩ ũcio. Nĩguo. Na rĩu tondũ mwĩ gũkũ mũrĩ atatũ rĩ, nũ kuoya thimũ twahũra 0704 000 333. Twĩna family nene mũno ya Farmhold Ventures Limited. Twĩna ofici ĩmwe kũrĩa Ruiru, building ĩtagwo Doctors Plaza, bengi ya Cooperative directly opposite, house second floor. Na twĩna ofici ĩngĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika town ũtakinyĩte harĩa roundabout ya Thika on the left. Twĩna building ĩtagwo Maisha Heights, twĩ hau third floor. Twĩna andũ aingĩ mũno maroya thimũ, koguo na mahũranĩra marĩ aingĩ thimũ nĩ ikuoywo. Ona Martin Kamau no oe. Ona Martin e hau nĩ ekuoya. Nĩguo. 0704 000 333. Good. Reke nyambe nduge Njeri nĩ tondũ wa agenda. Njuke kwĩ Charles Ndirango. Yes. Nĩ ndĩrona nawe wĩna kĩndũ watũrehera. Nĩma. Kamũiria tũthiĩte kwĩ kĩrĩa ndamũrehera, no nyende kuongerera kĩndũ kĩnini he mũgũnda ũcio tũra launch mũthenya wa ũmũthĩ. Baraka Gardens Phase 8 ira tũratindarĩte kũu. Nĩgĩthiĩ tũgĩthiĩ kũrora ground ũrĩa ĩhana, kana nĩ kwĩrige wega, na kĩndũ mũthikĩrĩria wa Inooro oragia kaingĩ kana kũndũ kũu kwĩna cukuru. Nĩ ũkuona atĩ mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ wĩ gacenta getagwo Kavaini, na kuma barabara-inĩ ya Thika Garissa Road nginya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ kilomita 2.5 ũgakinya mũgũnda-inĩ, na barabara ĩturĩtwo wega, nĩ barabara ũngĩthiĩ gũkiuraga mbura ya El Nino ũgũkinya wega mũgũnda-inĩ. Na harĩa cukuru ĩrĩ na mũgũnda as in ĩ handũ hakuhanĩrĩirie mũno, tũnĩra distance handũ ũngĩthiĩ tu magũrũ less than mita 400. And then hena center nene ciroka within area ĩno, na kwĩna andũ marehete developments nene mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũ nĩ ũkuona kwĩna mũndũ within harĩa project ĩno ĩrĩ mita ta 500 as you proceed, hena mũndũ ũrahiga kĩganda gĩake gĩa gũthĩa ũkĩ. Koguo nĩ kũndũ kũra capture investors aingĩ mũno mena maũndũ ngũrani matiganĩte. Na nĩ wega mũno ũcize opportunity ĩno, tondũ ndigwĩciria thaa ici no ĩtũrwo mũgũnda wa red soil kũndũ nĩ fertile mũno, tondũ ngona video-inĩ icio nĩ mona kwĩna andũ mararĩma mbembe, nĩ ta ũrĩa ũngĩrĩma mbembe kũrĩa gwitũ Mũrang'a, na thogora wa 145,000. Koguo no tũhũre thimũ ĩno nĩyo 0704 000 333 nigetha ũhote kwĩgwatĩra na Farmhold Ventures Limited. Na no nyende kuga atĩ broti ici nĩ limited, ti broti nyingĩ. Koguo we ũseize opportunity na no ũcere obici ũmũthĩ kana tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ, mega site visit. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ twĩna mũgũnda wĩ harĩa ũguo mwena wa Matu ũrĩa wĩtagwo Ikatini Gardens Phase 3. Ikatini Gardens Phase 3 nĩ mũgũnda ũrĩa tũkoretwo tũkĩũnengerana na thogora discounted mũno. Iguo tũrĩgĩte haha ũguo, a directors aitũ nĩ monire nĩ wega mahe clients aitũ discount, tukimanengera na discount tondũ tũrauga nĩ Mother's Day wiki ĩno. No nyende kũmetĩra na thogora wa 230,000 harĩ mũgũnda wa 50 by 100 wĩ Ikatini kana wĩ Matu Town. Wĩ Matu Town kuma Ruiru ũthiaga na ndagĩka 60, na guo mũgũnda ũyũ witũ wĩ Matu Town no kilomita 5 ũgakinya mũgũnda-inĩ. Na kũndũ gũkũ ndĩrakora nĩ kũndũ kũrigicĩirio nĩ andũ aikari mokĩte a kuma mĩena kaunti ingĩ cia Gĩkũyũ. Koguo no seize opportunity no wĩgwatĩre 50 by 100 na thogora wa 230,000, ũkauma 300,000. Na ndĩrakwĩra opportunity ĩno nĩ limited onayo, koguo nĩ thogora ũrakũrehera title deed wĩ thĩiniĩ na free site visit. Na tugaga tũthiaga mũthenya wa Wednesday na Saturdays, ba ũmũthĩ no tũtware andũ na rũciũ bado no tũgatwara andũ. Nĩguo. Gũkũ Ikatini kwĩna cukuru wĩ neighbor mũgũnda-inĩ ũyũ witũ, a walking distance, ũrĩguo nĩ wetagwo Ikatini Secondary School. It's a both day school na boarding school. Na mũgũnda ũyũ tũwĩrigĩte wega nĩgetha tũ create a sense of security atĩ we ũngĩũka na wambĩrĩrie gwĩta materials ciaku, ndũgũkorwo ũkĩgiĩka wĩ kũrĩa ũrĩa atĩ kana nĩ ciirwo. Wanjie gwaka. And then kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna aikari aingĩ mũno, bwana Kamau, koguo ti kũndũ atĩ ũranjĩ kwambĩrĩria mũtũrĩ Kwĩna ũkĩrigagwo mũgoyo. ũkĩrigagwo atĩ ũrathiĩ nduka Nĩ kũ. Nĩ ũgũkora andũ mũkũmenyana. Nĩ andũ aingĩ mũno mũkũmenyana, tondũ nginya andũ arĩa tũrĩkĩtie twĩkĩte statistics itũ tũkona andũ arĩa tũrĩkĩtie kwenderia mwena wa Matu, twĩ twendetie project nyingĩ mwena wa Matu, andũ magĩthiaga magĩakaga. Ndĩramakire mũno ngorete atumia arĩa makĩte kũu na athuri ao manyitanĩte kĩama, magakorwo na merry-go round. Koguo nĩ ũkuona atĩ gũkũ mwena wa Matu nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno. Kũrarĩ na data ĩrekirwo ĩrahapenire kwandĩkwo harĩa thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe, makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ developing counties thĩinĩ wa Kenya, na maragweta Kiambu County, maracoka maragweta Nairobi, na matinatiga Machakos County, atĩ nĩ ĩrakũra na njĩra nene mũno. Na ũngĩrora thĩinĩ wa article ĩno ĩrandĩkirwo mũthenya wa date 8 mweri ũyũ wa Mei, marauga atĩ nginya andũ aingĩ mũno arĩa me nja wa diaspora, arĩa me diaspora, nginya Black Americans, nginya andũ matarĩ a Kenya, nĩ marona kana makoya maga seize opportunity na gũka kũigithia gũkũ Kenya. Na maracite maũndũ matatũ. Marauga gĩthomo gĩ sawa, maracoka makauga road network ciĩ sawa, maracoka makauga atĩ we are friendly. Koguo nginya mũndũ wothe wĩ nja wa bũrũri, o toguo bwana Godfrey ekire, no woe opportunity ĩno ũtuĩke wa kũgithia na Farmhold Ventures Limited. Na tũmwĩraga ithuĩ tũrĩ andũ ehokeku mũno. Waigithia ciringi yaku na ithuĩ, nĩ kũmĩhanda wa mĩhanda, na ũtanathia matukũ maingĩ no ũkagetha, na ũkagetha ĩ kĩndũ kĩega. Angĩkorwo ũrenda ũracaria opportunity ya kũinvest nĩgetha ũkendia broti yaku matukũ magũka kana wake, ndũka lose kũigithia na Farmhold Ventures Limited. Nĩguo, thengiũ mũno Charles Ndirangu. Reke ngũrie ciũria igĩrĩ kumana na ndeto njega ĩyo watũhea Ekatini Gardens. Yes. Ingĩmenya wagwo mũrĩ andũ ehokeku, Mũno. ingĩmenya atĩa mũndũ nĩ mwĩhokeku? Ha, ũngĩmenya mũndũ nĩ mwĩhokeku ũngĩrora track record yake. Ũndũ wa mbere, wĩhokeku thĩinĩ wa real estate industry, kĩndũ kĩrĩa mũno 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 kĩroragwo nĩ ũhoro wĩgiĩ delivery. Na ingiuga ũhoro wĩgiĩ delivery, ndĩragweta ũhoro wĩgiĩ title deeds. Nĩ mũheanaga title deeds. Ũngĩrora thĩinĩ wa site citũ cia social nenda citũ cia ũkinyanĩria, nĩ ũkuona ithuĩ like in each and every day kwĩna andũ arĩa magoka obici-inĩ citũ tũkĩmahe title deed. Na tugaga tũngĩ launch project itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tĩno tũra launch ya Baraka Gardens Phase 8 kana ĩno Ikatini, ũke wĩigithie na Farmhold Ventures Limited, tondũ sana sana ũngĩrora thĩinĩ wa andũ arĩa meigithagia, 70% marĩhaga cash, 30% nĩo marĩhaga na installment ya kahora kahora. Andũ aya marĩhaga cash ĩ nĩgetha matigeterithĩrio title deed ciao, twĩkaga atĩa? Tũhakikishaga within a time duration ya less than 60 days atĩ Atĩ mũndũ nĩ atuĩka wa kũgĩa title deed yake. Tondũ angĩkorwo ũkamũhe title deed yake, mũndũ wa mũico ũrĩa ũkarĩkia kũgũra mũgũnda, no ũkore nginya kwĩna mũndũ wĩkaga mwaka ũmwe ũtarĩ arona title deed yake. Good, thank you. Tondũ nĩwacokeria Maura Manchester wa Mountain View, ekwendaga kũmenya mũndũ ũtarĩ na mbeca ciothe rĩ, angĩteithĩka atĩa kũgĩa na mũgũnda kwa Farmhold Ventures. Na woguo nĩ mwega nini nini. Thank you. Kĩũria kĩu kĩngĩ wauga 230,000, wacoka wauga kuma 300,000, ndatukanĩrwo hanini. Mũgũnda ũyũ ĩ nĩ discount tũraheana nĩ ũndũ wa Mother's Day. Tũraũruta kuma 300,000 nginya 230,000, broti iria citigarĩrĩire, na ti broti nyingĩ, nĩ broti nini mũno. Koguo nĩ broti tũrahe opportunity andũ matanyihĩire 15 arĩa makũhũra thimũ ĩno nĩyo 0704 000333, uge ũrenda Matu Ikatini Gardens, na nĩtũgũtuĩka wa gũtwara mũgũnda-inĩ ũyũ free of charge mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ. Na no tũra insist no tũcerere obici-inĩ citũ harĩa ũguo Thika Town Maisha Head ngoroba ya 3, kana Doctors Plaza harĩa Ruiru Town ngoroba ya 2, nĩgetha tũkwerethere maingĩ concerning mũgũnda ũyũ wa Ikatini Gardens na Baraka Gardens Phase 8. Tũhũre thimũ ĩno 0704 000333. Thank you mũno. Tũgĩetagĩrĩra tuone kana nĩ tũgũkĩgagũrwo rĩ, kana tũgũkĩheo gacai kana tũmaĩ rĩ. Na kaĩ Naomi Njeri wa Kibe wĩ mũkirĩrĩria ĩ, yani ũkirĩrĩirie Ndirango na Wanjikũ makĩaria. Nĩgetha mahe mwĩroreri ndeto iria njega, nĩgetha makorwo a kũigithia, matikahĩtũkwo nĩ ũndũ. Niĩ no nyende kũheo ũkirĩrĩria ta ũcio wake. Wĩkirĩrĩrie rĩmwe nĩ ũkoragwo na kĩrĩa na bata. Ndũgĩtwĩre o kaũndũ nawe. Niĩ nani ndamũrehera project ĩ mwena wa Kangundo Road. Mwĩroreri mũndũ atarĩ atoĩ mwena wa Kangundo Road nĩ bara ĩno ya kuma Ruai, Joska, Kamulu ũgakinya Malaa, the next town nĩyo Komarok, na nĩkuo tũramũrehera mũgũnda ũrĩa tũrendia na 50 by 100, tũrendia na only 450,000, which is inclusive of title transfer fee. Na mũgũnda ũyũ witũ rĩ wĩna accessibility maita merĩ. No access na mwena ũyũ wa gũthiĩ Machakos, no wauma hau Koma Shrines, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ mwena ũcio kũndũ andũ mathiaga kũhoya, gũthathaiya kwa Mwende Nyaga, makahoya maũndũ magakorwo me sawa. No ũingĩrĩre hau barabara njega mũno. It's only 4 kilometers from that tarmac. Nĩkuo gũkũ tũrona. Nĩkuo kũu. Kana no access na mwena ũyũ wa gũthiĩ Tala, ũkaingĩra only 1 kilometer from the tarmac, na nĩkuo tũramwenderia na bei ĩyo bacĩrĩre ya 450,000. Mũndũ ararĩha cash, na ũkĩenda kũrĩha kahora, tondũ tũgĩkorwo na flexibility na payment plan njega ya mĩeri 6, ũgakorwo ũkĩrĩha 490,000. Kũndũ gũkũ nĩ red soil, nĩ kũndũ mũndũ angĩhota kũrĩma, nĩ kũndũ mũndũ angĩhota gũikara. Yani tũngĩgũtwara mũgũnda ũmũthĩ wone nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ ũngĩita material ũmũthĩ na wambie gwaka. Kũu nĩ gwathakara mũno. Nĩ kũndũ ũrahota gwaka immediately, na kũrĩ na ikari, na twĩ only 50 meters from the shopping center. Koguo ũngĩkorwo gwaku gĩbiriti gĩthire kana nĩ ũrenda nyanya rĩ, no gũtũma mwana hau akũguthũkĩre. Na bado opposite mũgũnda witũ he mũthũngũ agwete mũgũnda hau na enda gwaka cukuru, no ndiwe onake nĩ irigĩte mũgũnda wake. Koguo in case wĩ mwarimũ wĩ hau na nĩ ũrenda handũ ha gũikara kana handũ mũndũ arenda gwaka tũtuka, tondũ bara mũgũnda witũ ũhutĩtie main road ya gũthiĩ shopping center ĩ hau mbere. Koguo mwĩroreri ũngĩkorwo hau no ũhũre namba ĩno ya 0704 000 333, ũkorwo wa kweretherwo makĩria. No ũtũmĩrwo mapu, no ũtũmĩrwo mbica cia kũu, no ũtũmĩrwo video wone ũrĩa gũkĩhuana. Tacokera nĩkũ, tondũ kũu nĩ tũkũigĩrĩra ona director anjĩra mũkiuma haha mũrathiĩ na ceki. Kũu nĩ kũ? Nĩ mwena wa Kangundo Road. Kangundo Road, kũndũ gwĩtagwo Koma kana Koma Rock. Mũndũ oĩ Koma Shrines, no na wahĩtũka tu Koma Shrines, barabara ũgũkora barabara njega biũ ĩrĩa ũngĩingĩra kwĩna mbura kana kwĩna riũa, ũkũingĩra only 4 kilometers from there, ũkĩ access na barabara ya gũthiĩ Machakos town. Na ũkĩgera mwena ũngĩ wa Tala rĩ, ũkũingĩra kilomita 1 kuma rami, wahĩtũka shopping center ĩtagwo Keno. Anga Keno nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, tondũ na kũu Machakos kĩa maguta gĩtagwo ũguo. Koguo kũu nĩ mũgũnda mwega, mũgũnda twĩrigĩte wega, na nĩ mũgũnda mũthaka. Na atĩ Mũndũ mũthimĩte angĩhota kĩ? kũrĩma tũgaĩte 50 by 100. 50 by 100, eh? Na nĩkuo tũrendia na only 450,000. Mũndũ akĩenda kũrĩha cash, na ũkĩenda kũrĩha kahora tũrendia na only 490,000. Nawe tũgakũhe flexibility plan ya kũrĩha na mĩeri 6. Na thogora ũcio bado no inclusive of title transfer fee. Ona gũkũ nĩ tũtwaraga andũ makone tũtakũrĩhia. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, na ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tũkĩetha mũgũnda rĩ, twethaga handũ harĩa ona ithuĩ enyewe tũngĩgũra kana tũngĩ develop. Ĩĩ, koguo mwĩroreri no ũhũre namba ĩyo ya 0704 000 333 na ũkorwo wa kwetherwo makĩria. Na bado no mũndũ atangĩhota kũhũra thimũ no atwandĩkĩre message via WhatsApp na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio message ciaku ciothe. Namba irĩ, namba o ĩno WhatsApp? O ĩyo ĩyo ya 0704 000 333. Good. Wanjikũ wa Kariuki, nĩ I'm sure nĩ ũthiĩte gũkũ mũgũnda-inĩ ũtuona. Gũkũ anga nĩ gwathakara makĩria. Nĩ worth mbeca icio 450,000? Mĩgũnda itũ yothe, bwana Kamau, ĩkoragwo ĩ mĩthaka. Ona tũtwaraga mũndũ, customer agakwĩra he na gũkũ rĩ Nĩ biũ. Nĩ hinya mũno tũtware mũndũ age kũigithia na Farmhold Ventures Limited, tondũ ta ũrĩa Naomi auga, twethaga handũ ona ithuĩ enyewe tũngĩhota tũngĩ invest today today. Mũgũnda ũcio nĩ mũthaka mũno, nĩ kũndũ very fertile. Nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima na barabara, na mũgũnda ũcio witũ ũhutĩtie barabara ĩyo main ya kũingĩra kũu. Ũcio nĩ mũgũnda ũcio wĩ Kangundo Road. Mũgũnda mũthaka mũno, mũirigĩre, twĩkĩrĩte beacon, tũtirathiĩ tũgakuonereria kĩa nĩkĩo kĩrĩa. Twĩkĩrĩte beacon atĩ watũmĩrwo mabu nĩ ũkwĩrwo plot iria cia available, ũcagũre either ũtwarwo ũmũthĩ kana rũciũ kana mũthenya wa Saturday, tondũ andũ aingĩ arĩa me wĩra makoragwo me free on Saturdays. Nĩguo, nĩguo. Nĩ mũtigaru mũingĩ kana twĩhĩke? Ah, twĩhĩke, tondũ rĩti ĩrĩa andũ maragũra mĩgũnda mũthenya thikũ ici tũraikara rĩ, nĩ rĩti igũrũ mũno. Na nona tũrorete gatagatĩ wa mwaka na nĩ twandĩkire matanya maitũ ma mwaka ũyũ wa 2025. Koguo thaa ici andũ nĩ maroka na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ndũgakorwo wĩ hau wikarĩte thĩ ugaga tu nĩ ũgũka, nĩ ũgũka. Oya ikinya rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 12, 13. Uga ũmũthĩ date 13 ndona Wanjikũ na Naomi na Charles mahe namba ĩyo 0704000333, ambĩrĩria na ikinya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩronire Nairobi rĩ, Nairobi rĩu ĩrorete mwena ũcio. Ĩ, gũkũ kũngĩ rĩu nĩ gwathirire, kwagĩire goro ĩ. Ĩĩ, tondũ mũndũ atũraga ugaga nĩ ngũka, nĩ ngũka, nĩ ngũka, na arĩa angĩ no maroka. O mũthenya o mũthenya tũtiagaga andũ obici, bwana Kamau. Watara kuma Monday nginya Saturday, tondũ ithuĩ tũrutaga wĩra nginya Njuma, andũ maingĩraga o mũthenya o mũthenya, angĩkũigithia, angĩkuoya taito ciao, angĩkuongerera installment. Ndĩrekaga mathabu mũthenya ũngĩ, ta rĩu gũkũ tũrĩ rĩ, gũkũ tũrĩ nĩ Upper Hill, eh? Gũkũ Milimani gũkũ endagio ĩka, endagio mirioni 400. 400 million ĩka ĩmwe. Thaa ici ti andũ aingĩ mangĩhota Gũtirĩ. ku afford ngiri 400, Nĩ wanga 400,000,000. Niĩ na ndirango no ithuĩ tũkũhota. Rĩu rĩ, kuma gũkũ gũthiĩ Komarok, gũkũ mũgũnda ũyũ mũrendia rĩ, ndeciria nĩ ta ithaa rĩmwe. Ona ndũninaga ithaa, na nonga rĩngĩ rĩrĩa kwĩna jam, tondũ na kũu namenya andũ nĩ magĩakĩte mũno Kangundo Road. Unless kwĩna jam, no ndũngĩnina ithaa rĩmwe, nĩ handũ ha ndagĩka 45. Ithaa rĩmwe tuoyaga tũgĩthiĩ matu, tondũ na makutano tũgĩthiĩ nĩ ndagĩka 40. Ĩĩ, nĩ highway. Koguo hakĩrĩ bata ũrĩkũ ũthiĩ ũgethe mburoti ya 5 mirioni, 10 mirioni, 20 mirioni, ũcoke ũgakombe mbeca cia gwaka na ũretwo Komarok ũgũre mburoti ya 450,000? Inclusive of title. Mburoti njari, ona no ũgũre mburoti ta ithano ũkona gĩbamu gĩaku kũu. Ĩĩ, kana ĩka. Nĩguo, nĩguo. Good. Hena ũndũ ũrenda kuongerera, ndirango? Ndona ũkĩhĩahĩa. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ wĩhokeku nĩ ndono ĩtahĩtagia kĩũngũyũ, na kwĩhokeka gwitũ to gwa taito tu, nginya ciugo iria tũramwarĩria thaa ici nĩ ciugo cingĩhokekwo. Atĩ client ũngĩũka ũthiuge atĩ nĩ ũrathiĩ site visit, maũndũ marĩa tũraria haha ũgũkora ũrĩa tũkwaragia noguo ũgũkora ground kũhana. Koguo no nyende woe opportunity ĩno, at least wĩigithie, tondũ nĩtũrarĩkirie kwenda mwena ũrĩa ũngĩ wa makutano, at least wĩigithie na Ahadi Gardens harĩa ũguo mwena wa Kangundo Road. Matui Katini, kana wĩigithie na mũgũnda ũyũ mwerũ wa 145,000 bwana Kamau. Na kwĩ andũ aingĩ matingĩaga 145,000 meigĩire handũ, na ũngĩweterera atĩ mbeca ciaku kũiga bengi atĩ ciikarage o hau, ciahota gwaga gũkũhe umithio mũnene. Na nĩ wega ũ take a step of faith, uge atĩ nĩ ngũigithia na gaburoti, angarau andũ arĩa maretenio na ga title deed, ũkorwo nawe na ga title deed gaku, na title deed gaka no gatue nginya no gatuĩke ka asset ka gũgatigĩra nginya njiarwa ciaku. Koguo seize opportunity, no tũhũrĩre thimũ ĩno, nĩyo 0704 000 333, nigetha tũgũtware mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa Juma. Na angĩkorwo we no wone kahinda ga gũka obici-inĩ citũ, tũcerere, mũthikĩrĩria witũ, we are very much welcoming na nĩ tũmwendete inyuothe, nĩgetha tũkũ-guide ũrĩa ka process kega ga kwĩgwatĩra kĩa na Farmhold Ventures Limited. Hena ũndũ woiga ndaigua wahutia hanini, umithio wa mbeca ciaku ciĩ bengi. Ploti ĩkũhe mbeca ciaku umithio atĩa? Mũgũnda nĩ asset ĩmwe ĩrĩa ĩta depreciataga. Ũngĩiga mbeca ciaku bengi, no ci depreciate in value nĩ ũndũ wa kĩrĩa no ci depreciate nĩ ũndũ value yaku, but ũngĩigithia na mũgũnda nĩ kũ appreciate o appreciataga. Ũngĩgũra kĩa gĩkĩ tũrakwenderia 145,000 harĩa ũguo Baraka Gardens, Kĩthioko, Kavaini, within mwaka ũmwe, bwana Kamau, ndũkendia mũgũnda ũcio 145,000. Ona ũngĩthiĩ kuoya rũni, woe title deed ĩyo yaku, ũthiĩ woe rũni, valuation ya thaa ici ya 145,000, bengi ya gwĩkĩra valuation tiguo ĩgakorwo hingo ũgĩthiĩ kuoya rũni. Valuation yaku ĩgakorwo ya bit higher than thaa ici. Koguo seize opportunity ĩno, wĩigithie na kĩndũ kĩrĩa tu ultimate na nĩ kĩmwe tu, na nokĩo mũgũnda tu kĩngĩkũhe, kĩngĩhota gũkũ appreciate kĩrĩa sources ciaku cia assets ciaku cia mũtũrĩre. Thengiũ mũno, Charles Ndirangu. Reke nguthũke kũrĩ Wanjikũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Kibeno ũrĩa tũtirihĩra. Kĩthioko, ndenda tũcokere Baraka Gardens. Tũcokere mũgũnda ũcio witũ twoka kũrugĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ Baraka Gardens phase 8. Tukiuga phase 8 nĩ kũmaanisha nĩ twendetie phase 1, phase 2, phase 3, rĩu twĩ phase 8. Na nĩ thengio mũno nĩ arĩa othe maigithagia na ithuĩ Farmhold Ventures Limited. Mwĩroreri, Mothers Day rarĩ ya ira. We mother hau, ũka ũmũthĩ, hũra thimũ 0704 000 333, wĩgwatĩre kanyamũ wĩhe as a gift as a mother. Kana wĩ mũthuri hau, hũra thimũ ĩyo 0704 000 333, ũka ũigithie kĩa kĩu ũhe mũtumia waku ĩta Mothers Day gift. Kana wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu Gen Z, ũkai, tondũ ona Gen Z nĩ tũramenderia mũno na gĩkĩro kĩa igũrũ. Tiga kũrĩa mbeca ciothe kana ũgathiĩ ũgatũra ũthiaga we wonekaga o bara no gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ. Ũka ũigithie na Farmhold Ventures Limited mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Okorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe, bwana Kamau, 145,000 nĩ twauga ũka na deposit ĩrĩa we wĩ nayo, arabu hau hangĩ nĩ tũgũgũtirithia o kahora kahora, kana nĩ mĩeri 3 kana nĩ mĩeri 6, ũka na nĩ tũgũtuĩka wa gũteithania nawe. Na matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Mĩeri ĩyo 3, mwaka ũcio ũmwe, mĩaka 10 no ĩgathira. No ĩgathira. Mũndũ Ta rĩu acoke kwanjia twathurire kwĩrira. Uhuru, nĩ athire, rĩu thaa ici nĩ ahurũkĩte. Thaa ici Ruto e hakuhĩ kwehera, ningĩ tũthure ũngĩ na maũndũ mathiĩ na mbere. Nĩguo matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Ũguo we ũrakena ũkĩgũra mzinga, nĩ gũgakĩa mũthenya ũmwe yũrie mũzinga ũyũ rĩ wandeithirie nakĩ? Wandeithirie nakĩ? Kaba ũkĩgũra gatĩri. Na gũtiramakania tũu tũnini tũnini ũrona nĩtuo tũgacoka kũingĩha matukũ ma thutha-inĩ. Naomi, twĩre kĩo o ũndũ nawe tũkĩrĩkia. Niĩ ũndũ ingĩenda kuongerera nĩ atĩ andũ aingĩ makoragwo na guoya mũno wa kũigithia nĩ ũndũ manaigua mũndũ toko nĩ ambirie gathabarĩ no ndahotire gũtirithia. He mũndũ aheanaga ngereko akauga atĩrĩrĩ, tuge wĩ ndereba no watua gũtwara ngari, by bad luck ũgĩe na accident, no ũngĩgĩa accident nĩ ambulance ĩgũka gũkuoya wĩ hali mahututi nayo ĩthiaga biũ. Ndũngiuga koguo ndwagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũgwĩka ũndũ tondũ he ũndũ ũngĩ wakorirwo kipingamizi. Okorwo nĩ watwaraga ngari ũkĩgĩa accident rĩ, wagĩrĩire kwĩhe muoyo na ũcoke bara ũkĩmenye nĩkĩ gĩagĩtũmire Kũgĩe na hitilafu ĩyo. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kũgĩraga nĩ ambulance na nĩyo ĩthiaga ihenya makĩria, ĩthiaga yakĩtie matawa na siren, koguo wagĩrĩirwo kũmĩeherera. Koguo we wĩ hau, we ũraigua ona ndũkinyithĩtie atĩ mbia ciaku, twĩ haha nĩ ũndũ waku, tondũ nĩ tũkoragwo na payment plan njega. Kĩu wĩnakĩo ndũkeire, ũka tũtirithanie, ũka ũtwĩre ũrĩa ũtariĩ, na kuma hau nĩ tũkwambĩrĩria thabarĩ nawe. Ithuĩ tũkoragwo na project cia she pocket friendly, nĩ kũmaanisha twĩna project cia kuma all the way from 145 tũgathiĩ all the way to 750. Koguo we ndũkeire kĩrĩa wĩnakĩo, bata wĩre mwathani na wambie thabarĩ. Wambie na ikinya rĩmwe, icio ingĩ mwathani nĩ ũkaga na aka provide. Na nona ũngĩũka, Mr. Kamau, ũmũthĩ wanjie, tuge ta rĩu mũgũnda ũyũ tũrendia na 145, ũke na deposit ĩrĩa wĩnayo, wanjie, ndũmenyaga kũrĩa icio ingĩ ciumaga. Mwathani nĩ ũkaga na akarathima kĩoneki gĩaku. Nĩma, Koguo thank you. ndũkeire, anjia thabarĩ na mwathani hau hangĩ nĩ egũkorwo agĩgũteithia. Thengio mũno, thengio mũno, Naomi Njeri wa Kibe. Mũriganio ũrĩ tha nĩguo ũkiugaga. Charles, ũrenda kuga atĩa kwa sekondi 10 tu? Ngĩtiriha, maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Numbers chapter 14 verse 8, if the Lord delight in us, he will bring us to this land and he is going to give it to us, a land that floweth with milk and honey. Angĩkorwo Ngai nĩ agũkenio nĩ ithuĩ, nĩ egũtũhe bũrũri ũyũ na atũhe bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ ũra flow na iria na ũkĩ. But it's upon you ku occupy na ku occupy ti free. Hũra thimũ ĩyo 0704 00 333. Asante, thengio mũno. Wanjiko wa Kariũki. Ndĩmwĩre nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtinyitaga ũgeni Inoro. Tũkamũcokeria ngatho, nawe tũgagũcokeria ngatho, bwana Kamau, na ngeithia andũ akwa othe a Farmhold na family citũ ciothe, na Martin Kamau, director ũcio ũngĩ e Malindi, nĩ arathiĩte kũgĩra taito. Ona arandũmagĩra WhatsApp taito icio, ngona aingĩ nĩ atumia. Atumia acio maragĩrĩirwo taito, happy Mothers Day. Asante. Ndĩmwĩre nĩ tũmwendete mũno na karibuni sana kwa Farmhold Ventures Thengio. Limited. Ngwĩciragia atĩ Martin Kamau e honeymoon, no nĩ ndakĩigua ndanatindanĩra na honeymoon, arathire gwetha title deed kũhang'ĩra andũ. Thengio mũno, Wanjiko wa Kariũki, Naomi Njeri wa Kibe na Charles Ndirango, ũndũ ũmwe na Martin Kamau, no ndakĩrĩ gũkũ. Acio othe nĩ a Farmhold Ventures Limited. Tũgũkinyia hau. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Ũmũthĩ ndutaga wĩra mathaa 16. Nĩ ndĩracoka hwainĩ tondũ wa mohoro ma Inoro hwainĩ, o ũndũ ũmwe na Inoro thaa 3. Kũria wĩra nĩ kũruta. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũka ũtũtware kĩgumo tũigue ũteti ũikaire atĩa mwena mũcimi Kamau wa Mũnyoro. Tugaga tita gũkũ kuma gũkũ. Asante. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte, mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩ akamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara, maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra, tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ, acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe. Tabarĩra ya wathire kũ. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwa nyũmba tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tondũ kwa mwendwa gũtirĩ irĩma, ithuĩ tũtuĩte itua, tũkwambata irĩma, tũikũrũke mĩikũrũko, tũtuĩkanie njũĩ-inĩ, twĩtirie heho, mbura ona kana riũa, nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no nginya gũkorwo na influence ya social media. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Reke Twaranĩrie, twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ Mathare. Nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mabana. Tũgetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ. Niĩ ona no njikarĩre metha igũrũ ũguo nyine hiũrie irinda ũguo angĩkorwo nĩguo ũrakenera. Na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ ũthomaga gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie. Irio to gĩtheri. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria na Kamau wa Kang'ethe ũndũ ũmwe na andũ a timu ya Farmhold. Rĩu reke tũingĩre ndereti ya ũteti na thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa Kĩgumo etagwo Joseph Kamau Mũnyoro. Na tũgũtũkĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ bũrũri na no tũgũcoka tũmũhe kanya ga gũcokia ciũria cia we mũikari wa kũrĩa Kĩgumo nĩgetha agĩkwĩre nĩ atĩa agwĩkĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamau Mũnyoro, good morning. Good morning, Njoroge. Na rĩtwa rĩrĩ Mũnyoro rĩrorio kana nĩ rĩa wa Mũnyoro? Ngwĩciria nĩ original wa Mũnyoro tondũ gĩtagwo Kamau wa Mũnyoro. Yes. Na ngakiuga maũndũ ma Ngai matimenyekaga. Nĩguo. Nĩrĩathire rĩgĩtwarana na wa Mũnyoro. Ĩĩ. Na ngĩkoragwo mwena wa Mũnyoro ũguo ndirona rĩtwa rĩu rĩũrĩte. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ nyambe ngeithie rũrĩrĩ othe na andũ aitũ kũrĩa Kĩgumo. Nĩguo. Na no wega ndĩmere tondũ tũkoretwo na thĩna nĩ tũtiratũmĩirwo mbeca cia bursary. No rĩu nĩ tũhotete gũtũma mbeca ciothe kinya cia boarding. Nĩguo. Na mũndũ angĩkorwo atonete mbeca waiyũrĩtie bursary no atwĩre. Ĩĩ. He mbeca cia college na universities tũretĩkia tondũ nĩ maratũikĩirie rĩu, ngwĩciria by kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmanengera. Na nĩ matanya makwa atĩ tũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra o ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Ĩĩ, rĩu nĩ twambĩtũkĩra ũrĩa bũrũri ũhana nationally, na tũkwambĩrĩria na nĩ mũreharĩria ũhoro wa budget. Na nĩ njũĩ maũndũ ma kĩgĩna nĩ ũmoĩ wega biũ biũ. Budget ĩno nĩ atĩa wĩho wa ma na nĩ atĩa wĩho ũtarĩ wa ma? Ndirenda kwamba gũ-comment tondũ nĩ hingo ndĩratũmĩirwo finance bill, na nĩyo hingo ciothe twambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo finance bill na Ĩ, by the way, nĩwaimire kamĩtĩ-inĩ? Ĩĩ, nĩ ndaikirie, no gũikia nja ti kuga atĩ nĩ ndigĩte kũmenya ũhoro wa maũndũ ma finance. So, Nĩguo, ĩĩ. ndĩrenda kwamba kũmĩrora na bill ĩno yendaga tarĩu ona ingĩgũtũmĩra ndũngĩmenya, tondũ tarĩu ĩkoragwo yandĩkĩtwo delete clause 56 in the Income Tax Act. Rĩu tiga ũthire one the original Income Tax Act nĩgetha ũmenye ũrĩa ĩroiga. Nĩ ndĩrenda kũmĩrora nĩgetha tũkĩonana ngũngĩkwĩra maũndũ marĩa meho. Rĩu ũtanathiĩ budget, tondũ hingo ciothe budget estimates citwaranaga na finance bill in terms of twathiĩ rĩ, ĩyo yahĩtũka rĩ, ĩgũtũhe mbeca cigana? Rĩu kũringana na mbeca icio nĩ ũndũ wa appropriation, na nayo budget ĩgoka thutha ũcio. No tũkĩrĩtwo kwĩna magoti maroka, ta rĩu indo ta solar nĩndĩraiguĩte o ũguo mũhiũko, na betri nĩ ireherio from zero rated to exempt. Na nĩ kuga indo iria ciothe cieheragio tax bracket ya zero rating to exempt, nĩ kuga nĩ ikũgĩa goro, tondũ ũguo Nĩkĩ? nĩ kuga Ta njĩra atĩrĩ, by the way, nĩ weka wega nĩ kũgweta kĩo kĩu. Ta ingiuga kĩndũ nĩ kĩrarĩ zero rated rĩ, gĩoka exempt rĩ, kĩgĩa goro nĩkĩ kana kĩgĩa raithi nĩkĩ? Zero rated nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngũkũhe example ya mũgate. Mũndũ ũrĩa ũgũraga mũgate, ũrĩa ũthondekaga mũgate, akoragwo e zero rated so far, na ndiũĩ kana nĩ cenjetio tondũ nĩ yageragia gũcenjio last year. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, magoti VAT ĩrĩa yothe arĩhaga akĩgũra indo cia gũthondeka mũgate rĩ, acokaga agathiĩ gwĩ KRA akamera nĩ ndagũrĩte kĩna, nĩ ndarĩhire thitima, ngĩrĩhio 16% VAT, na mbeca icio no njĩtie back tondũ ndarĩhagia VAT akĩendia mũgate. Koguo nĩ thirikari ĩkũhũrĩha ciringi icio 16? Rĩu icio ĩkarĩhio. Exempt nĩ kuga atĩrĩrĩ, we rĩ, wathiĩ warĩha VAT rĩ, ndũgacoka gũthiĩ gwĩ KRA. So andũ aingĩ ũrĩa mekaga rĩ, akorwo wĩ VAT exempt, nĩ kuga ici 16% ũkongerera he thogora ũrĩa wa mũgate ũrĩa ũrendia. Nĩkĩo indo igĩaga goro Koguo ciatuĩka ũngĩenda exempt. Ũngĩenda gũkorwo kwĩ ta rĩu korwo nĩ kĩndũ especially rĩrĩa tũhũthagĩra, ũngĩenda cikorwo ciĩ zero rated kana exempt? Zero rated nĩyo ĩ raithi, though nayo nĩ difficult tondũ nĩ thirikari nĩyo ĩcokaga kũrĩha mbeca icio, tondũ no nginya ĩcokerie mũndũ warĩhire igoti na ndwarĩhirie igoti. Nĩ value added tax, nĩ kuga warĩha 16% haha ũkĩgũra, for example, Ngano. Ngano. Na nĩ ngerekano ĩno, 16% warĩha rĩ, nawe wathiĩ wendia warĩhia 16% rĩ, kĩrĩa ũrĩhaga thirikari rĩ, woyaga 16% ĩrĩa ũrarĩhirie, ũkaruta ĩrĩa warĩhire, ũkaneana kanyamũ kau gwĩ thirikari. No wakorwo ndwarĩhirie ĩno 16%, ũthiaga gwĩ thirikari ũkamĩra tondũ niĩ igoti rĩrĩ nĩ ndarĩhire na inyuĩ ndirarĩhia rĩ, na inyuĩ mũnjokerie mbeca icio. Rĩu exempt nĩ kuga we o wĩbange na maũndũ maku, na hingo ciothe indo ciatuĩka exempt nĩ gũthiaga ũkona ikĩgĩa goro. On the other hand, andũ no moigaga ona andũ aya maratuĩka zero rated kaingĩ nĩ maregaga gũtwara benefit ĩyo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũragũra, end consumer. Ũkendia kĩndũ ũrĩa ũngĩrendirie korwo nĩ ũrarĩhĩte igoti. Nĩyo ĩkoragwo ĩ argument ya thirikari, so it's Ĩrĩ, tondũ nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, ũrenda kuga atĩ mũgate no ũgwe raithi tondũ ndũnarĩha, tondũ ndũnarĩha, tondũ ndũnarĩha igoti rĩ, kana ndũnarĩhio 16% nĩ zero rated rĩ, ũkĩnya mũndũ ũcio no atwenderie mũgate re 16 shillings? Ideally nĩguo agĩrĩire gũkorwo agĩka. Ideally, no nĩguo ekaga? Kĩũria nĩ kĩu. Ta rĩu gas nĩ zero rated. Gas zero rated nĩ kuga atĩrĩ, andũ arĩa tũronire ira ngathĩti ĩkĩgweta atĩ kambuni iria ciendagia gas ciratwenderia goro na makĩria ma 156%. Rĩu nĩ kuga atĩrĩ, nĩkĩo ũrona thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ, tweherie indo ici from zero rated tũtware exempt, nĩgetha inyuĩ ũrĩa mwendagia mwendie, no ithuĩ tũtigacoke kũmũcokeria mbeca. Tondũ nĩ mbeca citũ ningĩ thirikari yoya gũkũrĩha kũrĩha manufacturer. Haya, budget ĩno rĩ, finance bill ya rita rĩrĩ, ona ngo no mũragĩkia maitho kwanja inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ mũng'ethanĩro. Mũrona ĩhana atĩa ũkĩringithania na ĩrĩa yarĩ kuo ya mwaregire, yaregirwo ya 2025, ya 2024 2025, na ĩrĩa yahĩtũkĩte ya 2024 2023 2024? Ngũmakie maũndũ marĩa maingĩ marĩ finance bill ya last year nĩ macokire magĩũka metwo individual, magoka makahĩtũka kamwe kamwe. Na nĩ kuga Ona rĩu ĩno tũrona ĩkĩtwo tũkerwo ndĩrĩ na igoti ĩrongererwo, niĩ ndingĩtĩkania na ũhoro ũcio itarĩ ndĩramĩthiĩ yothe through ngamenya harĩa ĩtwarĩte, tondũ gwĩkaga atĩrĩrĩ, mawatho kaingĩ nĩ mahithagwo kũndũ ũtarona. Ũkaigua ta rĩu twaheo kĩndũ ta ecotax, no wathikĩrĩria ecotax ĩyo rĩ, ũkaigua nĩ ĩrathiĩ ĩkahutia mũndũ ũrĩa ũragũra boda boda, ũkaigua nĩ ĩrahutia mũndũ ũragũra kinya hurumbarũ, no ũtathiĩte through the finance bill ndũngĩmenya harĩa ĩrĩ. Haya, rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ wega kuga nĩ njũru ĩtarĩ ĩrathomwo ĩ? Ndũngiuga nĩ njũru ĩtarĩ Na ndũngiuga nĩ njega ĩtarĩ ĩrathomwo. Niĩ Njoroge nĩ thiĩte thukuru. Exactly. Ndingĩtĩkĩra kuga nĩ njũru kana nĩ njega itamĩthomete. Very Na right. nĩkĩo ona hingo ĩrĩa ya last year waiguaga ngĩkwĩra haha, tondũ twanaikara thĩ nawe haha tũkamĩarĩrĩria mũno. Ndanathiĩ studio na ngoria andũ, ũkona woria mũndũ kĩũria ta rĩu ũroiga nĩ njega kana ti njega, ũkamũria nĩ ha hatarĩ hega kana harĩa hega, ũkona mũndũ ndaramenya ũrĩa bill ĩhana. Ũguo nĩ wega ona ithuĩ twĩ bunge, andũ arĩa me bunge mathurĩtwo, ũgathiĩ ũkamĩthoma, na nĩ tũrĩ kinya researchers. Angĩkorwo we maũndũ maku ti mau ma mathabu na kuelewa maũndũ ma finance, wĩna andũ aku a wabici ũngĩra maikare thĩ moke Magwĩkĩre magũtarĩrie nginya research. wega, makwĩre nĩ ha ĩtarĩ njega. Reke njũrie, is there a perfect finance bill? Is there a perfect one kana a perfect budget? Finance bill nĩ ta rĩu hingo ya thirikari ĩrarĩ ho, nĩ wonaga ĩgĩũka ĩkongerera tũmagoti tũnini mũno mũno, ona ona inyuĩ mũrakĩmenyire finance bill rita rĩrĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũramenyaga atĩ finance bill nĩ ĩthomagwo o mwaka, tondũ magoti marĩa yongagĩrĩra nĩ manini, na nĩ kũrĩ ĩrĩa yũkaga gũteithia, ta rĩu ĩkagũithia magoti marahutia andũ, no kona nĩ ĩrateithia. No ĩno ngwĩciria twarĩ na ambitions nene mũno ta thirikari, na nĩkĩo meciririe maũndũ no macenjio mothe. Ũkongerera finance bill, ũkona mbeca iria ĩrenda gũ collect it is impossible Haya, kuona. nĩtũke Mount Kenya politics. Yes. Nĩ kũrarĩ na nĩ mũrathiĩte kũrĩa kwa wa Munyoro na Matiang'i agĩũka. No nyende wambe twĩre kwahanaga atĩa, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ we, tondũ nĩwe warĩ kuo, kwĩ maũndũ maingĩ matakinyire media-inĩ, ũngĩenda gũtwĩra. Nĩ twathiĩte kuo tondũ hingo ĩyo mũthenya ũcio second deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ okaga gũcererwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha, nake Martha akiuga ndangĩũka e wiki, agĩũka na gĩkundi gĩothe kĩa Matiang'i, a Kalonzo Musyoka, andũ aingĩ na Eugene Wamalwa na na Eugene Mũrĩithi. Wamalwa othe magĩũka. Kwarĩ kwega mũno tondũ kwarĩ na andũ aingĩ mũno, nake andũ arĩa makoragwo hau surrounding nĩ mokĩte, tondũ kwarĩ ona mitha, nĩ athondekete mitha, na andũ arĩa magĩikaraga hau nĩ mokĩte marĩ aingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ ndĩ ona mwĩhoko, tondũ ũrĩa andũ mararia na ũrĩa kũrathiĩ, andũ acio mangĩtĩkĩra kũnyitana na maikare manyitanĩte, ngwĩciria kwĩna mwĩhoko tũrona kũrĩa mbere. Thĩna ũngĩkorwo rĩu hihi matigũkorwo me hamwe, na nĩkĩo tũrenda Rigathĩ wa Gachagua nake ambĩrĩrie kĩama gĩake, na nĩ agwetete akoiga kiumia gĩkĩ gĩtanathira nĩ egũkorwo akĩ unveil, kuonania na kuga kĩama nĩ kĩrĩkũ, hihi marangi mahana, maũndũ ta mau, nĩgetha agĩcoke launch kĩama. No nĩ wega tũmweterere, tũmwĩtĩkĩrie arute wĩra ũcio arĩ we, na tondũ nĩ gĩeterere mũno nĩ andũ. Kwĩna ũhoro atĩ ambunge arĩa me UDA mathiĩte mwena wa Munyoro rĩ, ona kĩama gĩathondekwo nĩ mekũ resign. We nĩ ũkũ resign? Aca, ona ndiguĩte mũndũ ararisi, tondũ rĩrĩ twathurirwo nĩ mũingĩ mĩaka 5, na ndiĩtĩkĩtie he kĩhoto ningĩ gũkĩmacokia wĩra-inĩ ũcio mũingĩ. First of all, ũngĩ resign ũmenye no nginya weterere speaker declare gĩtĩ vacant, ũcoke gũtuĩke nĩ mwaheo mũthenya wa gĩthurano nĩ IEBC ona ĩtarĩ ĩratuĩka constituted. Ũguo andũ aku nĩ megũikara matarĩ na services kwa kahinda kaigana ũna, na ndigwĩciria nĩ kĩhoto, tondũ already ithuĩ tũkĩrĩ itĩ-inĩ, na twaheirwo kahinda ka mĩaka 5 tũkorwo tũgĩtungata andũ acio. Nĩguo. Na ndĩrwo ngũgeithia nĩ andũ aingĩ mũno marakũgeithia mũno kuma kũrĩa kwanyu. Thengiũ mũno. Kwanja nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, tambe ũngeithirie mũndũ ũcio nĩ classmate twathomaga nake. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Mr Moneybag. Ngwĩciria nĩũkũmenya. Ngwĩciria ndangĩgwetera Moneybag bini. Vini. Nĩngwĩciria akĩrĩ na indo nĩ agĩtũgaĩre. Akĩrĩ na mari. Yeah. Na njĩra ngeithirie mũndũ ũcio twathomaga nake. Very Mwathoma good. mwarĩ kĩrathi kĩmwe na mwarĩ desk mates. Yes, I know him very well. Haya, rĩu rĩ, tũtarĩ tũramba gũka kũrĩa kwanyu rĩ, nĩ IBC nĩ mũrareherwo IBC arĩa kwĩna andũ aya mara, no nyambe kwamba kũigua reaction yaku, tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũmwe wa andũ arĩa arauga atĩrĩrĩ, na nĩwe ũrakĩnjĩra wĩ wa mwena wa Munyoro, atĩ areciragia mũndũ ũrĩa ũkũheo wĩra gũtuĩka kana ũrĩa ũkwendekithio gũtuĩka chairman nĩ Nyachae, na nĩguo araigire hĩndĩ araragĩria andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩthii. No nyende kũigua You see, your reaction. Aroigire he kaũndũ kamwe, cira wa 2013 ũrĩa watuirwo nĩ Supreme Court nĩ wateithirie mũno, tondũ maugire Gĩthurano gĩa president gĩthiragĩra polling station. No ngĩririkana nĩgetha cira ũyũ wa 2022 Martha Koome oige araheo ũhoro wa hotia na maũndũ ta mau, tondũ kwarĩ na claims atĩ fomu iria ciaumaga polling station cia gĩthurano ciarĩ na ũtiganu iria cia transmitagwo. Ũngĩririkana IEBC hingo ĩyo, hingo ya Chebukati, poto ĩrĩa mahingũrĩte fomu ciothe kũrĩa ciatũmagwo ĩtagwo 16A. Ĩ, nĩ cionekaga atĩ fomu ĩyo nĩ yatũmwo yumĩte harĩa gwitũ, for example Mũnunga, nĩ yathiĩ poto ĩyo, fomu ĩrĩa ĩtũmirwo noyo. Nĩguo. Na ciothe ciarorwo gũtirĩ fomu yarĩ na ũtiganu. Na ndĩrauga ũguo tondũ andũ metigagĩra ũhoro wa IEBC hihi nĩ gwĩciria gĩthurano nĩ gĩkaiywo, no gĩthurano gĩa president Njoroge kũiywo gĩtingĩiyĩka, gĩkoragwo kĩrĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ fomu icio ciothe akorwo citigatali igoti no rĩgaikia nja gĩthurano kĩu. Na So- kura iria itarirwo harĩa polling center iria itarirwo na ciacainwo, no menye tũkoragwo na agents aitũ, kwĩna agent yakwa, kwĩna agent ya MCA, kwĩna agent ya governor, kwĩna agent ya kĩama, na ti kĩama kĩmwe, ciama nĩ nyingĩ. Andũ acio magacaina fomu ĩyo, fomu ĩyo nĩyo transmitagwo ĩgathiĩ kinya kwĩ portal ya IEBC. Secondly, tũgĩthiĩ gũthurana rĩu tũthiaga na ciara irore, na mũndũ wothe ũtanahũthĩra kĩrore no nginya akorwo akĩmenyeka, ũkaheo rũtha, mũndũ ũrĩa presiding officer akahoya rũtha gũkũ Nairobi, akaheo, akerwo ĩtĩkĩra, nĩ etĩkĩrio gwĩka atĩa, kũhũthĩra manual. So kuona nĩ gũtarwo nĩ andũ aigana marathuranire na manyua na nĩa. Yes, na nĩa na nĩ mekũmenyeka. Ũguo kũiya gĩthurano Kenya ũguo tũkoretwo na ithurano kuma 2012. Na tuge Raila nĩ ageretie nĩ gũtũra athiaga magoti-inĩ, mathiaga makĩhingaga marima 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 Kũrĩa gĩthurano kĩngĩiyĩrwo. Kũrĩa gĩthurano kĩngĩiyĩrwo. Na tũthiĩte tũhingĩte atĩ rĩu no gũgakinya handũ wone mũndũ no aremwo nĩ kũiya biũ, na njĩtĩkĩtie gĩthurano gĩa president gĩtingĩiyĩka. Haya, ndĩrauria atĩrĩrĩ, reaction yaku rĩu kũrĩ acio? Rĩu acio nĩkĩo tũroiga niĩ ndirĩ na thĩna nao, tũrenda mahĩtũkio nĩgetha kũrĩa kwĩna by elections ciĩkwo kũndũ ta Mbeere North twĩna mwĩhoko mũnene mũno. Ah, na nĩ ũrakĩonire Rũkũ magĩtindĩkana na deputy president Kingo ararĩ kuo, na twĩna matĩ kũrĩa guothe kwĩna ma MCA maingĩ mena by elections, twĩna MPs aingĩ mena by elections, kinya andũ ta Opiyo Wandayi nĩ maingĩrĩire thirikari-inĩ, kũrĩ ũrĩa wakuire wa Banisa nĩ aingĩ. Ah, nĩgetha ciĩkwo tuone harĩa nĩ mũgũkorwo mwa constitute gĩthurano kĩama kĩanyu na kĩrũgamia andũ kana mũkũrũgamia na kĩama kĩngĩ? Kĩama gitũ gĩthindia kwĩra mũnene atũria nĩ egũkĩ-unveil within this week, which means gũtirĩ by election ĩgũka ĩkore ĩtarĩ na kĩama. Okay, fair enough. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa nĩwamenyete wa Mũnyoro, by the way, MP ũrĩa twĩnake etagwo Joseph Kamau wa Mũnyoro. Rĩu na rĩu mona angĩgwĩtaga Mũnyoro, no of course wakĩ we nĩ ũdeclarete we mwena wa Mũnyoro. Ti kũ declare, kĩrĩa gĩekire nĩ atĩ ndirĩ ndetĩkia atĩ aingatirwo na kĩhoto. Na mũndũ ũingatagwo na kĩhoto nĩ acokaga. Nĩ ũronire Kenya igoti nĩ rĩrathire rĩroiga andũ arĩa ma constituted nĩ DCJ rĩrĩa kwarĩ na cira wa kwaga Kindiki kwĩhĩtithio yarĩ wrong. So kũrĩ ona cira na kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Angĩcokia deputy kũngĩthiĩ atĩa nĩ igoti? Process ĩyo ĩngĩkorwo ĩ ya gũcokia, first of all moiga ndĩarĩ well constituted. In fact, cira warĩ wa kuga atĩ process ĩyo yarũmĩrĩirwo ya impeachment ndĩarĩ njega, so ũcio na ndũrĩ ũratuo. Harĩa tũrĩ nĩ atĩ andũ arĩa maugire Kindiki no ehĩtithio matiarĩ well constituted, so mangĩcokio nĩ kuga rĩu no macokirio twambĩrĩrie cira hau, na nĩ cira mũraihu. Niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ ona Rigathĩ wa Gachagua ena bata wa gũcoka atĩ gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ we oigaga arenda kĩhoto gĩake na aingatirwo hatarĩ kĩhoto, na maũndũ marĩa aigagĩrĩrwo atĩ nĩ ekĩte nĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo ma gũcarĩrĩrio nĩgetha aingatwo. Sawa. Haya, kĩũria kĩngĩ kĩa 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 kĩrĩa kĩa going forward, ũngĩũrio ona wĩikarĩte mwena ũcio wa Mũnyoro rĩ, what is nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri witũ wa Kenya, nĩkĩ kĩranina bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ atĩa tũngĩka, tondũ tũtingiuga tuge gĩthurano nĩ gĩa 2027, between now na 2027 nĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ kĩrĩa kĩrĩte andũ, na reke ngwĩre andũ aitũ matuĩkire disappointment tondũ nĩ merirwo maũndũ maingĩ mũno, na andũ aitũ nĩ makinyaga handũ makoiga nĩ twahenirio, na kuga nĩ twahenirio nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa tweragĩrwo matiahingire. Twaga kũhingĩrio maũndũ marĩa twerirwo, ta rĩu ngũhe ngerekano ya gwitũ Kĩgumo na nĩ Mũrang'a, bara citũ cia Mau Mau twatũire tugaga nĩ tũgũciaka, tũkĩingĩra ũguo tũcirĩkie na tũkoiga atĩ ciatigirwo nĩ Uhuru itarĩ ndĩku. Kinya ũmũthĩ tũtirĩ twaruta wĩra ũcio. Twanathiĩ kũu tũka launch bara icio, tũkera andũ nĩ igwakwo, twa launch twĩna mũnene wa bũrũri, irori igacoka igakũra the next day. Rĩu andũ magetĩkia biũ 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 nĩ kũmahenia tũramahenia. Na hingo ĩyo tũthiĩte kinya tũgekĩra ihiga na tũkoiga nĩ twa launch waki wa bara nĩ tũgwĩka. Andũ aitũ makoretwo makiuga ciĩranĩro nyingĩ iria merĩirwo itihingaga. Na rĩu ũrĩa ingiuga na niĩ no njũrie thirikari tondũ no ĩkĩrĩ kuo nĩ atĩ maũndũ marĩa handũ ha gũtinda tũgĩthiĩ kwĩrĩra andũ ta rĩu twĩna program ĩrerwo ĩno ya Inua Jamii. Na ta rĩu gwitũ Kĩgumo nĩ njũĩ nĩ magoka Friday mena deputy president na marareheo mbeca na makahe andũ mũtu hihi na mĩrĩngĩti na kĩndũ na indo ta icio. No rĩu ũngĩrora ĩyo ti program sustainable. Andũ acio korwo nĩ moke matwĩre twĩna mbeca tũngĩmwakĩra bara itũ ya Kaharati ĩthũkĩte mũno, twĩrwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo onakorwo nĩ gũgĩtupachirwo atĩ mbeca icio ikĩhũthĩrwo, no rĩu nĩ mũke mũhe andũ mbeca na rĩngĩ mũgacoka kũu next year mwamahe mbeca ndĩrerirwo iragayanwo mũndũ akainũka na ngiri ngiri. Nĩ njega tondũ mũndũ ndakiuma nayo ĩ, no mũndũ ũcio rĩ handũ ha ũmuonie ũrĩa angĩ sustain rĩ, wamũhe ngiri athiĩ arĩe ĩthire tũcoke kũ. Inyuĩ na inyuĩ mwena wa Munyoro mũramahe kĩ? Ithuĩ tũtiramahe kĩndũ. Tũramera ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ handũ tũngĩkorwo nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmatungata. Ũndũ wa mbere ndigwĩciria andũ nĩ mendete kũhenio. Ũndũ wa kerĩ Njoroge, andũ aitũ nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ makoragwo makĩmenya mwena ũrĩa mũrathiĩ inyuĩ thirikari ĩno mũratũroria nĩ mũkũgwa. Ũguo andũ aitũ tũngĩenda kũmahe mwĩhoko tũmere atĩrĩrĩ, hihi no ũkagĩra, no thaa ici thirikari ĩrĩa ĩho tondũ ĩroneka rĩu no ciĩranĩro. Na niĩ ndĩrarora ngona president nĩ ateire kura citũ tondũ rĩrĩa aingatire Gachagua rĩ, nĩ kuga augire kura cia kĩrĩma hihi no ikorwo itarĩ na ũteithio mũnene mũno kũrĩ we. Na rĩu akoretwo agĩcaria kura na gũkũ nja. Na ndĩrona akĩrutithio wĩra mũritũ mũno tondũ rĩu nĩ cia kũharĩrĩra tondũ kura cia kĩrĩma cikoragwo ciĩ hamwe. Na nĩkĩo ndĩrauga ithuĩ nĩ kũũria thirikari ĩtĩkĩre gũtungata andũ aitũ. Kũroria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ambunge nĩ kĩndũ he mũswada mũtwarĩte mbunge-inĩ wa kuga atĩrĩrĩ maendeleo maya marehwo tondũ wĩra wanyu ũmwe nĩ wa gũgĩtia na nĩ representation. Angĩkorwo andũ kwanyu nĩ marabatara bara rĩ, gũthiĩ mbunge na gũthiĩ state house nĩ atĩa raithi na nĩ wĩna hinya na wĩna mandate? Ta rĩu niĩ ona ũngĩrora record yakwa ya mbunge nĩ very clear. Niĩ nĩ ndehete mũswada wa bara cia Mau Mau mbunge na ngoria mũndũ wetagwo Murkomen na agoka mbunge gũcokia ciũria bara ĩyo ĩgakwo rĩ. Niĩ nĩ ndehete mũswada wa kũreherwo ngari cia borithi mbunge kũrĩa Kĩgumo tondũ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa insecurity na kinya ũmũthĩ tũtirĩ tuona ngari na tũkoretwo tũkĩpromise ũhoro wa ngari every very time. Ũguo niĩ tiga gũthiĩ kũria mbunge rĩ, kaĩ mbeca ici maroka kũheana kama matangĩtũgũrĩra ngari ĩmwe matũtwarĩre Kĩgumo. OCPD ĩkoragwo na ngari ĩmwe. No rĩu rĩ tũrona thirikari ĩno o harĩa twageraga hingo ĩngĩ gũthiĩ harambĩ mũkahotha mũgathiĩ kũndũ kũngĩ mũkaheana mbia, no ũguo Njoroge tiguo gũtungata andũ. Andũ aitũ nĩ mendaga gũkorwo makĩonio handũ mangĩona kĩndũ. Secondly, ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte kinya biacara ndũkũnindi kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega. Andũ aitũ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno, biacara ikahingwo, mawĩra makaga, na nĩkĩo ũrona andũ makĩrĩra makoria ĩkarĩ atĩa twekire. Haya, he mũndũ ũrakũhũra araiga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa warũgamaga gĩtĩ gĩaku kĩa MP rĩ, atĩ president okire maita matano gũtetera maita maingĩ mũno. O gĩtĩ gũtirĩ mũndũ more than 5 times gũka gũgũ support. How did you choose to go to opposition na ũkũderivĩra andũ atĩa manifesto marĩa werĩire andũ a gwaku handũ ha weterere nginya 2027? Niĩ ndithiĩte opposition nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ndaugire twarĩ kũu gwĩka campaign na nĩ twerĩire andũ. Niĩ ngĩaria cia Kĩgumo njaragia personally maũndũ marĩa nyonete Kĩgumo. Nĩ tũthiĩte kũu tũtanathiĩ gĩthurano, nĩ tũcokete kũu after gĩthurano na tũkerĩra andũ aitũ maũndũ. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ mau twĩrĩire andũ twĩ mwaka wa gatatũ rĩ, gũtirĩ ũndũ tũmahingĩirie. Rĩu ingĩkĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ũngĩenda ndũre njũkaga kũu kũmũhenia kana twaragia maũndũ matarakinyanĩra, githĩ ti wega ndĩmwĩre ũũ kũrathiĩ gũtirathiĩ wega? Na tondũ mwathurire niĩ ndĩmũtungate, ngũmũtungata ciũria iria ngũthiĩ kũria mbunge nĩ ngũthiĩ kũria mbunge, no cia executive icio ndingĩcokia. Na bara ĩyo ya Mau Mau ĩngĩ ya gwakwo, andũ a Karinga makoretwo na thĩna mũingĩ mũno na kũrĩa Kagũndũ atĩ kurĩte ta rĩu mbura ĩno ta rĩu yaura gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu ahote gũkinya. Mũngĩenda ndũgame o hau niĩ ndibendage thirikari ĩyo ĩroiga nĩ tũkũmwakĩra bara na ndĩraka. Tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩkũ angĩkorwo niĩ mwatũmire mbunge ndirahota kũmũtetera mathĩna marĩa mwĩ namo? Nĩ ndĩmũtetere. Menda kuga nĩ thiĩte mũng'ethanĩro, menda kuga na reke ngwĩre Njoroge, gũtirĩ favor ĩkagwo atĩ mũmbunge kwĩrwo no nginya ũkorwo ũkĩina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ president ũreherwo maendeleo. Ithuĩ gwitũ gũtũire gũthiaga na mbere na kũrĩa kũngĩ tondũ ta rĩu na bara ici ciakĩtwo na ũngĩthiĩ kũndũ ta Mombatha andũ Ngokundu cirakirwo nĩ Uhuru andũ acio me opposition. Ũngĩthiĩ Gĩthumo wone maũndũ marĩa mekũu, Raila atũire opposition. Nĩ kuga atĩ thirikari wĩra wao nĩ gũtungata andũ aitũ, na angĩkorwo tũrarĩha magoti ma macani, ma kahũa, ma makorobia, tũkarĩha magoti indo iria tũragũra, na twĩrwo tũtigũtungatwo tondũ Mũnyoro atĩ ndakĩrĩ mwena ũrĩa thirikari ĩrenda. Nĩguo. Reke tũthiĩ gwaku nĩgetha, na nĩ ngwenda mũikari wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo ũndũmĩre ciũria iria ũngĩenda kũria mũmbunge wanyu kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Mũmbunge ũrĩa twĩ nake etagwo Joseph Kamau Mũnyoro, nĩ mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Kĩgumo nĩ ĩmwe ya constituency iria ithondekete county ya Murang'a. Njoroge Gĩthĩkai, na salimia mũheci wa gwitũ ũcio nĩ Pau. Pau ethĩka njĩra ngũgeithie. Yeah, Koguo Pau aimĩte kwanyu Kĩgumo. Haya, tũrĩrie MP witũ ũndũ wĩgiĩ basarĩ ya Kandara. Ĩhĩ, ũyũ ti wa Kandara, ũyũ nĩ wa Kĩgumo. Ya Kandara nĩ tũrĩmwĩta. Ndikwenda gũgũkuithia mũrigo ũtarĩ waku. Ĩtagwo Njũgũna, Chege wa Njũgũna, tiwe we wĩ wa Kĩgumo. Ta mwĩre Kĩgumo matũra marĩkũ nĩ twarĩtie na Kahumbu. Kĩgumo twĩ Kahumbu, twĩ Mũthithi, twĩ Kĩnyona, twĩ Kangari na Kĩgumo. Icio nĩ wadi 5. Ĩyo nĩ ĩthondekete. Rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo Kĩgumo ngwĩre, tũkoragwo twĩ gatagatĩ ka Murang'a. Nĩguo. So tũbũndĩte constituency ciothe tiga Mathioya. Na nĩkĩo tũkĩheana bursary tũkoragwo na wĩra mũnene mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ maringaga. Makoima mwena ũyũ magoka, angĩ makauma. Na nĩkĩo nderire andũ aitũ metĩkĩre tũkĩheana bursary tũkaheagwo andũ arĩa maumĩte Kĩgumo, athurani a kũu, nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ nĩ mona bursary na mbeca ciao nĩ maciona, tondũ rĩu tũheaga andũ angĩ, mũndũ nĩ arathiĩ constituency yake akahoya mbia na akahoya gwitũ. Haya, rĩu ndĩrongũria rĩrĩ, connection ya thitima ya kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba Kĩnyona gwathire atĩa? Good. Gĩtuamba Kĩnyona kũu nĩ Rĩu nĩ manjia kũnjũria ciũria na nĩ ndakena mũno. Namba itũ SMS 22488. Ehe. Tũraciĩkĩra kĩndũ gĩtagwo last mile, na Gĩtuamba nĩ kũmwe kwĩna thitima. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba, kũu nĩkuo Sabina umĩte, kũrĩa Kĩnyona. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, gwĩ kũndũ gwĩtagwo, nĩ kũndũ kũingĩ tũrekĩra thitima ititũ kũrĩa Kĩnyona, kũrĩa Gwĩ Kĩanda. Gĩthũngũri kwanyu na gwĩ Gĩthũngũri ya Kangari, ya Kandara? Ĩĩ, ciĩkuo. Okay. Na contractor ũrĩa waheirwo wĩra ũcio wa indo aragĩraga no itingĩ nĩ nginya na njĩrĩte by mweri 35 nĩ igũkorwo ikinyĩte indo iria agĩrire China, nĩgetha ambĩrĩrie gwĩkĩra thitima. So ndĩrehoka mweri wa 6 nĩ tũgũkorwo tũgĩambĩrĩria wĩra wa thitima. Tũrarĩ kũhingũra thitima kũndũ gwĩtagwo wa Gĩtitũ na kũndũ gwĩtagwo Mũtũngũrũ kũrĩa Kĩgumo. Njĩre andũ a Wanyambo, tondũ nĩ njũĩ andũ a Wanyambo marorete kwandĩka hau kũria ũhoro wa thitima, mbeca ciao na design nĩ njĩkĩre, na thitima cia Wanyambo nĩ tũgũthondeka cia Wanyambo na kũndũ gwĩtagwo Gĩtherũ kũrĩa Turuturu. Icio nĩ indo ndĩramenya nĩcio project iria next tũrathiĩ kwambĩrĩria, twĩke public participation nayo. Ndĩ sure tũtingĩninwo na mweri. Haya, nĩ wakorwo wagweteo mũrĩega Gĩthĩnji nĩ ng'ang'a kuma kũndũ gwĩtagwo Kambĩ, Kambĩ Mũthithi, kũratuĩka barabara ya kuma Kaharati gũthiĩ Kangarĩ nĩ njũru mũno. Bara ĩyo ũrĩa twĩkĩte rĩ, reke ngwĩre, ona waigua tũkĩaria ũhoro wa thirikari, bara ĩyo ndandĩkire marũa na kinya andũ a Kera Murang'a makĩandĩka marũa gwĩ Kenya Roads Board nĩgetha bara ĩyo ĩtige gũtuĩka ya Kera, tondũ rĩu maintainagwo nĩ mbeca cia murram. Ũririkane governors nĩ mathiĩte igoti-inĩ makarũgamia mbeca cia murram, makoiga ithuĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca, na nĩkĩo ũrona constituencies MPs aingĩ nĩ maremetwo nĩ tũtikĩrĩ, tondũ mbeca nĩ ndũgamie cigathiĩ gwĩ county. Bara ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkanyitana na bara cia Mau Mau, ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mairĩ, ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatiainĩ, ĩkaringa Makomboki, ĩgathiĩ Gatanga kũndũ gwĩtagwo Ndaka-inĩ. Rĩu bara ĩyo nĩ twaria na andũ a Kera Murang'a, tũkĩona na regional director kinya wa Nyĩrĩ, tũkerana bara ĩno nĩ ĩtuĩkĩte very expensive to maintain, yagĩrĩire gũkorwo ya Kenha. Tũkĩandĩka marũa gwĩ Kenya Roads Board na ngĩtwara niĩ gwĩ Kenya Roads Board nĩgetha matũcenjerie bara ĩyo from Kera to Kenha. Kenha ĩtindĩkanaga na bara iria nene ta bara ya Kaharati, bara iria irahutia constituency to constituency, tiyo ya Kaharati rĩoiga rĩu bara ĩno ya gũthiĩ Murang'a. So tũrenda bara ĩyo yume kũu ĩthiĩ gwĩ Kenha. Kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte no gazettement, na njarĩtie kinya na chair wa roads, ngamwĩra ndũkĩgerie gũtũtindĩkĩra bara ici tũgĩtuĩke gazetted nĩgetha bara ĩyo yagĩrĩre. Ta rĩu nĩ njũru mũno, na rĩu twathiĩ ona tũngĩona mbeca ĩgũthiĩ thingwo marima, na yathingwo marima bara ĩyo nĩ yakũrire, no ũthinga rĩrĩ hakagĩa rĩngĩ, o ũguo ũguo ũguo. No nginya twĩtĩkĩre bara ĩyo ĩthiĩ gwĩ thirikari nene ĩkorwo ĩkĩ maintain ũrĩa yagĩrĩire. He bara ĩngĩ ndayona ĩkĩũrio na ndikana wa mĩgweta ya Kĩnyona Gataka-inĩ gũthiĩ Njabi-inĩ. Rĩu icio bara nĩ cia Mau Mau na nĩcio ciakwamire. Gwĩ bara ĩyo, gwĩ bara ĩthiĩte Mairĩ, gwĩ bara ya Karinga, gwĩ bara ya kũrĩa Gĩthima Kĩrigithũ, icio ciothe ciĩ Mau Mau, bara ya Ikohokoho, bara ya gũthiĩ harĩa Kanderendu, ciarĩ network ĩyo yothe ya Mau Mau, gũtirĩ bara ona ĩmwe ĩthiĩkaga. Tondũ matigire mahingũra kwaura cikoragwo ci cia ndoro na tene nĩ ciathiĩkaga. Na nĩ wageithio nĩ mwarimũ Jagon. Ndageithĩka mũno ĩra mwarimũ Jagon twĩ nawe na no tũramũcirĩrĩra. Tũtingĩmũrekia. Tũtingĩmũrekia. Nĩguo. Haya, ithuĩ tũrĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Karia-inĩ rĩ, nĩ tũrakena nĩ gwakĩrwo, niĩ thomaga message ciothe by the way. Thoma. Nĩ tũrakena nĩ gwakĩrwo kĩrathi kĩerũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na nĩ tũrona marori kũu na andũ magĩaka. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Karia-inĩ village. Nĩ Karia-inĩ. Nĩkĩ kĩrakwo? Nĩ irathi cia cukuru. Ngwĩciria ngĩhoya kura nderaga andũ nĩ tũgaka irathi citũ tũciĩkĩre tairũ ta ũrĩa monaga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩkĩrĩtwo, na rĩu ngwĩciria andũ a Kĩgumo nĩ monete tondũ twakĩte project makĩria 100 na nĩ twĩkĩrĩte ciana ikoragwo ikenete mũno. Thiaga thukuru rĩu ngakora ciana ikenete tondũ ciana gwitũ nĩ kwarĩ irathi cia tĩri. Ngwĩciria ndanakũgwetera haha, ciana ciathiaga na maĩ gũita kĩrathi nĩgetha matikagĩe ndutu. Wathiĩ ũkerwo nĩ mwarimũ ndũkaingĩre kĩrathi kĩna tondũ wahota kũgĩa nĩ ũkũrĩmwo nĩ thuya. Rĩu tũthiĩte tũthondekete na twambĩrĩirie kũrĩa mũtitũ kuma Kanderendu gĩkĩgiĩ gũikũrũka kinya, in fact kũndũ gwĩtagwo Aberdare kairĩtu wana kũigua. Ndaigua ndarikara kairĩtu. Kũu twakĩte kinya administration block njega mũno gũikũrũka kinya gũkũ wa mahiga. Ndigwĩciria gwĩ cukuru rĩu tũtarĩ tũrahutia, na iria tũtarĩ tũrahutia nĩ iria tũraka rĩu mwaka ũyũ. Twagĩtũmĩrwo mbeca tondũ nĩ cikarĩte mũno itarĩ iroka. He mũndũ ũrakũrumia haha aranjĩra atĩrĩrĩ, ta njũria mũhe ciana erĩire ciana cia Kĩgumo bendera nĩyo ĩtagwo Kibesco. Yes. Nĩ wamerĩire borehole na ũkĩma promise na ũgĩcoka kuma rũtha nĩ magakora maĩ metĩra. Reke ngwĩre tũrarĩira na CEO wa Athi Water. Borehole ĩyo yumaga Athi Water. Ira tũrarĩ na mũcemanio na CS wa maĩ. Na tũrarĩkanĩra nao no ndĩroririe Kamau MD tondũ macokire magĩtwĩra nĩ maregire kũheo allocation ya mbeca cia gũtwakĩra borehole ĩyo. No aranjĩrire no egũcaria mbia atigĩrĩre nĩ twaka borehole ĩyo. Njĩre andũ a Kĩgumo, by the way ndathomagĩra Kĩgumo bendera. Nĩ wa Kibesco. Nĩ wa Kibesco. Yes. Ndĩmere he dining hall yambĩrĩirio kũu o hingo ya Jamlek na ĩgĩkinya ĩkinyĩte foundation, na twathiĩ tũracira na board ya NGCDF na magĩtwĩra tũmĩallocatĩre mbeca na nĩ tũmĩadvertisĩte. Ĩyo nĩyo ndĩramba gũthiĩ kũlaunch nĩgetha ngĩmacarĩria mbeca cia borehole, tondũ borehole ĩyo twendaga ĩservice Kĩgumo bendera na ĩservice thibitarĩ ya Kĩgumo, tondũ nĩ twendaga borehole njega. Nĩ tũgũthiĩ tũ launch dining hall na borehole no tũgwaka na Athi Water nĩ mekuona mbia tondũ nĩ tũrarĩ na CEO wa Athi Water etagwo Kamau. In fact onake etagwo Joseph Kamau. Tũrarĩ nake ira mũcemanio, ndĩramũririkania ndĩramwĩra ũririkane borehole itũ ya kũrĩa Kĩgumo ndĩrĩ ĩrakwo. Haya, na ũngĩ ũrakũrumia araiga ndũheanĩte bursary ya rĩrĩ ya colleges. Nĩyo ndakwa ndagweta haha tũtiratũmĩirwo mbeca. In fact andũ matirĩ maranyita bursary rita rĩrĩ iracereirwo tondũ mbeca itirĩ iratuĩka ciratũmwo. Nĩ hingo tũratũmĩirwo mbia ciothe, na nĩkĩo ndamera bursary cia college na cia university mambĩrĩrie kũrora kiumia tũrorete tondũ nĩcio irandĩkwo thaa ici. Na niĩ niendaga kwĩrĩra andũ tondũ tũngĩmerĩra nĩ tũkũmahe bursary na tũmahenie mariuga ndamahenirie. Ciekĩrwo mbeca nĩguo tũmandĩkagĩra ceki, na niĩ njĩraga andũ rĩu nĩ ciĩkuo ceki nĩ irandĩkwo. Ũguo by next week nĩ njũĩ nĩ gũkorwo makinyitĩte. Ndero ngwire ĩno yandĩkwo ũguo tu nĩ yandĩkĩtwo na capital letter MP ũcio nĩ araruta wĩra. Ũguo nĩguo yandĩkĩtwo. Ndakũrĩa nĩ thoma ciothe ndirĩ ciothe iria cioka rĩ tiga rĩu ta ici ũcoketie nĩcio ndĩra itegũtinda ngĩcokera. No he barabara ndona ĩkĩũrio mũno ya kĩa matumbĩ gũthiĩ Mathare-inĩ. Nĩtagwo kĩa matumbĩ? Nĩ matumbĩ kũrĩ kana no rĩtwa? Nĩ rĩtwa. Bara ĩyo ũrĩa ĩkĩte rĩ, bara ĩyo yarĩ part ya bara icio ndĩraigua ngĩkwĩra cia Mau Mau. Rĩu nĩ kurĩte ĩgathũka mũno na twetereire mbura ĩcenie tũgerie gũcarĩria mbeca tondũ ta rĩu ona tũngĩthiĩ tũite maramu na ĩthondekwo ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka. Maramu waita hingo ya mbura ĩtuĩkaga ndoro. Tũrenda mbura ĩke nĩgetha bara ĩyo ĩthondekwo wega. Nĩ tũrathondekete ya kuma haha mũthithi kũringa, ĩyo nĩyo ndĩramenya rĩu ĩna thĩna mũno, nĩ tũkũmĩthondeka. Na already nĩ twarĩtie na regional manager witũ wa Kera na ngamwĩra atũcarĩrie mbeca cia gũtwakĩra bara ĩyo. So njetereire mbura ĩke. Atĩrĩrĩ, Kangarĩ ĩ gwaku? Kangarĩ nĩ gwakwa. Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ, thoko ya Kangarĩ ĩkarĩka rĩ na tũkaingĩra rĩ? Thoko ya Kangarĩ yakwa ĩtigarĩtie handũ hanini. In fact ndĩrerwo Ũyũ nĩ Ruthu, nĩ mũndũ wetagwo Ruthu. Kende mwĩre thoko ya Kangarĩ harĩa ĩkinyĩte yarĩ ĩrĩke mweri ũyũ ũgĩthira. Na ndĩna ma tondũ kinya icicio rĩrĩa njĩrĩgĩte kuo nĩ ciĩkĩrĩtwo. Thoko ĩyo nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Na andũ a thoko a Mĩrĩ wa Cũri na wa Nyambura nĩ moĩ. Tũkoretwo tũgĩthiĩ mĩcemanio kũu. Andũ arĩa matũire thoko ĩyo nĩ moĩ nĩ gũthira. Akorwo ndĩthi gũthira mũico ũyũ, ĩtigarĩtie handũ hanini mũno. Na ndĩrerwo Friday Kindiki nĩ agathiĩ kũmĩrora. Na no wega tondũ rĩu in fact hau Kangarĩ nĩ kũu nĩ area ya Mau Mau. No wega agĩthiĩ gũkĩrora agatwĩra nĩcio bara cia Mau Mau rĩ cigũkorwo Wanjĩra andũ nĩ marakwama. Ĩni. Professor Kindiki agoka kũu rĩ? Nderwo agoka Friday. Ndirĩ na ndwere ithuĩ tũkĩiguagĩra ũhoro na gũkũ rũhuho-inĩ. Ndũngĩthiĩ? Ndiĩtĩtwo. Matinjĩtĩte, matimenyithĩtie na ndĩrerwo marathiĩ kũinua jamii na makiuga andũ arĩa hihi tũtarĩ mwena ũcio wa kuga ũrĩa marenda kũigua hihi no ũkorwo matigũtwĩta, but nĩ kĩhoto gĩake tondũ nĩwe deputy president gũthiĩ. Na njuge thoko ona ya mũthithi no tũraka. No thirikari ĩno kĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuga, ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩraruta wĩra nĩ gwaka thoko na nyũmba cia affordable na mbeca iria ihũthĩragwo nĩ iria tũrengagwo cia housing. Ũguo nĩ kuga niĩ ndĩrera andũ nĩ njega na mbeca icio nĩ twakĩrwo thoko icio ciothe tondũ mbeca icio nocio tũrarĩha magoti, nĩcio tũrarengwo cia housing. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ta reke tũcoke, rĩu ndora ciũria nyingĩ mũno nĩ wahota gũcokia cia kũrĩa kwanyu na ndĩrenda coke harĩa rĩrĩ, harĩa ha politics ya Mount Kenya. Nĩ mũrabanga kũrugũria kĩama kana nĩ mũgũkorwo na kĩama kũgerera Rigathi wa Gachagua? Kĩama gĩkĩ rĩ nĩ kĩama nĩ andũ a Mount Kenya kana nĩ gĩa bũrũri wa Kenya? Niĩ kũringana ngĩigua ũrĩa Rigathi wa Gachagua aroiga, we aroiga kĩama gĩake ararugũria kĩama gĩa bũrũri. Na nĩ tũkamenya biũ biũ warora officials iria agakĩrugũria, tuone kana maumĩte o kĩrĩma kana makiumĩte bũrũri wothe. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũ launch kĩama kĩa regional tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka mũnene na kĩama regional. Na twanaciona. Kĩũria kĩrorio nĩ rĩrĩ, to kũroneka ta Matiang'i ena mwena, ena kĩama gĩake kana kĩramũnyita mbaru kĩama kĩngĩ. DAP nayo ĩna kĩama kĩao DAP Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo ena Wiper, Martha Karua ena kĩama gĩake. Hegũthiĩ atĩa? O ũrĩa gũtũire gũthiaga ta rĩu Kenya Kwanza rĩ, Kenya Kwanza yarĩ conglomeration ya ciama, UDA, Ford Kenya, Farmers Party na Tujibebe ciothe ciarĩ kũu gatagatĩ. So ona nĩ kuga hihi nĩ coalition magathondeka angĩkorwo nĩguo makĩbangĩte, ndiũĩ matanya mao, no coalition nĩ ithondekagwo na ciama. Ũngĩũrio interest ya Mount Kenya harĩ national politics ũngiuga nĩkĩ? Interest ya Mount Kenya mũndũ ta rĩu ũratwĩrorera angĩenda, ũngiuga interest ya mwananchi wa Mount Kenya nĩkĩ? Niĩ Mount Kenya ngwĩciria andũ aitũ kĩrĩa mendete mũno nĩ gũtungatwo na makoragwo na bata wa bũrũri mũgima tondũ andũ aitũ makoragwo bũrũri ũyũ wothe. Ndigwĩciria gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ Njoroge ũkore kũndũ gũtarĩ na mũndũ wa Mount Kenya ũrecarĩria, mũndũ ũgũrĩte mũgũnda agaka, mũndũ wĩna biacara, na nĩkĩo mendaga gũkorwo. Ithuĩ tũtiendaga by the way thirikari ĩtũrutĩre wĩra atĩ wa gũtũhe kĩndũ, atĩ tũheo kĩndũ serikali tũbanye. Twendaga thirikari ĩtũhe environment ya gwĩcarĩria indo citũ. Na rĩrĩa twahota gwĩcarĩria indo citũ, ũngĩririkana hingo ya Kibaki, ona biacara andũ arĩa twatũire biacara-inĩ, nĩ twarĩ na mbia na gũtirĩ mũndũ watindaga akĩũria thirikari twĩkĩre twĩkĩre, tondũ andũ mendaga gũkorwo na mbeca. No rita rĩrĩ harĩa tũrĩ, andũ nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Njoroge ũngĩthiĩ Nairobi ĩno ũtukũ, by thaa 3 kũu gũtikoragwo mũndũ. Taũni ĩno nĩ yathirire, andũ makoragwo mainũkĩte tondũ nĩ kwagire biacara. Na nĩ tene biacara ciahũragwo gũkũ mathaa 24. Rĩu nĩ kuga atĩ andũ aitũ ona marenda kĩama kĩngĩkorwo gĩkĩmarutĩra wĩra na thirikari ĩkũmatungata ũrĩa mangĩenda. Na twarĩ na mwĩhoko mũno na thirikari ĩno ĩkuo, tondũ tuigaga rĩu mathĩna marĩa twanakorwo namo nĩ hingo megũthira. Unfortunately rĩu tuonete thĩna ũrĩa tũtarĩ tuona. Ti kaingĩ nyonaga mũndũ akĩrwo agĩcokerio ngatho nĩ andũ arĩa mamwandĩkĩte kana anandĩka. Ndĩrwo ngũrĩa ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Esther, arĩ Bonsa, nĩ Bonsa na warĩ mũnene, warĩ boss yake. Nĩ wega mũno. Ti kaingĩ ũkoraga, nĩ kũrutithania wĩra. Ti kaingĩ Na niĩ andũ ũkoraga. arĩa othe twanarutithania wĩra tondũ nĩ nyendete kũruta wĩra na itĩo. Na kinya ona ũngĩũria andũ a Kĩgumo tũtĩanĩte tondũ niĩ nĩ ndĩmatĩĩte. Tondũ nĩ wega kũrutithania wĩra na andũ. Na nĩ kuga atĩ ona rĩrĩa mũgatigana na andũ acio na rĩrĩa ũgakorwo handũ hangĩ, andũ acio matiriganagĩrwo. Ũngĩruta wĩra na andũ ũru no matungate ũru, ningĩ matiriganagĩrwo na nĩ matũraga maugaga. Nĩguo. Haya, rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, barabara, he barabara ĩratinda ĩkĩũrio. No tũramba gũthiĩ he barabara rĩ. Njĩra ũhoro wa he handũ rĩerwo thitima ya rĩrĩ. Thitima ya nĩkĩ yakorwo yora. Kengĩcoka he bara. Barabara ya kuma kũndũ ĩtagwo wa Kĩbugi nginya Bamu. Gwĩ kũndũ ĩtagwo wa Kĩbugi? Ĩĩ, nĩ wa Kĩbugi, ĩyo ĩtagwo bara ya Ndaragwo. Ĩtagwo wa Kĩbugi? Wa Kĩbugi. Wa Kĩbugi, okay. Rĩu Njoroge Gwaku anga bara, ndona gwaku mathĩna nĩ maya. Nĩ bara. Barabara na thitima. Gwitũ constituency nĩ nene. Na kwĩ bara Itanaingatwo kũrĩa gũgwĩtwo kamĩtĩ ya finance, twekĩrĩ twarĩ na bara makĩria ya 10. Na rĩu twaingatwo komĩtĩ-inĩ, bara icio ndĩronire nĩ ciorire. Bara ĩmwe yarĩ nĩyo ya wa Kĩbugi ĩgereire handũ hetagwo Ndaragwa. He bara ya Kĩrĩtũ, tondũ bara ĩyo ĩrarĩ ciarĩ allocated. O gwĩtagwo Kĩrĩtũ, ngwĩciragia nĩ Kĩritũ, nĩ ndĩrona marĩtwa Yeah, mau nĩ mothe bara ya haha. Kĩrĩtũ. Ĩĩ, Kĩrĩtũ, ehe. Ciarĩ na mbia. Nĩ bara nyingĩ ndĩcithiĩte ndĩcigwetete ũguo. Rĩu ngoiga ũrĩa ingĩka rĩu niĩ nĩ tũgerie kũhang'ana tũbeca tũrĩa tũrona tũnini, tondũ nacio mbeca iria irarĩ nyingĩ cia twĩtagwo 22% iria tũraheagwo nĩ rerwo, nĩkĩo ũrona governors nĩ mathiĩte igoti-inĩ, makauga kĩndũ gĩtagwo road maintenance levy fund yagĩrĩire gũkorwo ĩ county, na mangĩgĩtĩkĩra nĩ mekuoya bara icio rĩ, ngũkĩhoka tondũ tũkĩrĩ na governor, twĩ na ma MCA rĩ, bara icio nĩ megũkĩrora. Ithuĩ twehererio bara tũtirĩ na ũndũ na wĩki ũngĩ, no gũikara tũgũikara. Kĩũria kĩa mũico, mathaa maitũ nĩ mathira, no twaria mheshimiwa atĩrĩrĩ, maoni maitũ megiĩ mwerekera wa 2027 wa kĩrĩma rĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 rĩ, mamũkinyagĩra atĩa? Tondũ inyuĩ mũkaga mũgatũria na wangapi wanasema tufanye hivi. Maoni maitũ rĩ, tigara marĩa mũroka gũtwĩra kana marĩa marenda gũtũtirikĩria tũrore rĩ, mamũkinyagĩra atĩa? Korwo nĩ akoretwo mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩaria mũno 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 ũhoro ũyũ nĩ etagwo Rigathĩ wa Gachagua, wa gũthikĩrĩria andũ na kwĩra gũthikĩrĩria ground. Reke ngwĩre, andũ arĩa me network nene mũno ya maũndũ constituency nĩ ithuĩ, tondũ gũtirĩ handũ hatutakoragwo na mũndũ, na ũrĩa andũ marauga nĩ tũkoragwo tũkĩmenya. Na rĩu ũngĩona andũ arĩa marerigithia makoiga atĩ, for example, ta rĩu ũkaigua mũndũ akiuga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩraruta wĩra, nĩ mũndũ ũtarathikĩrĩria ũrĩa andũ marauga, na mawoni mao matũkinyagĩra, tondũ ta rĩu niĩ nĩ tũgũthiĩ tuonane, ta rĩu tũrarĩkokia thitima, muonana na andũ, niĩ twarũgama no njũragia andũ, inyuĩ rĩu mũratwĩra atĩa? Twaikara nawe gũkũ Njoroge ngiuma no ndĩkũria, ĩ we nawe ũrathiĩ atĩa? Tondũ mau nĩmo mawoni, no mawoni ma gũka kwĩra andũ nĩ maya tũrera andũ nĩ tũkũmũkũma tũmũtware, atĩ nĩ ithuĩ atongoria nĩ tũkũmuonia njĩra. Andũ aitũ matiendaga gũkũmwo, andũ aitũ matiendaga kuonio njĩra, andũ aitũ nĩ makoragwo makĩona harĩa rũĩ rũhũĩrĩire, nĩho megũkĩrĩra, na ndũngĩthiĩ kũmatindĩkĩrĩria kũrĩa megũtwarwo nĩ Thank you. rũĩ. Asante, thank you mũno mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Joseph Munyoro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka wacoka ũgeithanie kũrĩa Kĩgumo. Thank you mũno, Njoroge. Na ndakena mũno nĩ gũkuona gũkũ. Ona niĩ ndakena. He kaũndũ ũngiuga ga second thate? Ingĩenda kwĩra andũ aitũ a Kĩgumo nĩ wega, kũrĩa tũtathiĩte nĩ tũgũthiĩ. Thitima icio mwaigua ndagweta kuma kũrĩa area ya Gĩthũngũri, icio iroka, na last mile nĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria mĩradi ĩyo kũrĩa Ititũ, gũthiĩ kũu Wanyambo na Gĩtherũ, nĩ ndamera nĩ tũkũmakĩria thitima, na makorwo na mwĩhoko atĩ tũtiũrĩte na wĩra nĩ tũrutĩte. Ndĩna ma nĩ monete ũtiganu kuma rĩrĩa mandĩkĩrire ndĩmatungate. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Nĩ nĩkĩ kĩratũma theke? Gĩthĩnji Munyoro karĩ brother ya Uhuru, ta mũrore wega rĩu ngwendaga gũkũrora, ndacoka na ningĩenda gũkũrora niĩ ndiũĩ ũhĩtithanagio nginya na Kĩmani Kuria ũrĩa kũrĩa ũrĩa kũrĩa kũndũ gĩtagwo Moro. Wanahĩtithanio na andũ aingĩ mũno, wacoka kũu ũgeithanie Charles. Thank you Wasa mũno. maranjĩra ngũgeithie mũno mũno mũno, kwao nĩ harĩa Kahumbu. Ĩĩ, mũgeithie. Ĩĩ, Charles mwega mũno. Ĩĩ, na araiga ũkoragwo wĩ sober ũkĩruta wĩra waku. Thank you mũno. Asante. Tuma na mũndũ gwĩtwo Joseph Munyoro kana Joseph Kamau Munyoro, nĩ mũmbunge wa Kĩgumo wa gũthurwo. Andũ aingĩ nĩ maranjĩra ndona ndũmĩrĩri njega mũno, na ndũmĩrĩri njega mũno ũraheo haha. Thank you, thank you. Ĩ, gũthiĩ gũtungatĩre andũ akwaku. Asante. Hau nĩho tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tuma na mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo kũrĩa Murang'a, Joseph Kamau Munyoro. Hau nĩho tũgũtiga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tuonane na mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Tindia wega. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo ũcagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa, ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa, ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Tondũ kwa mwendwa gũtirĩ irĩma, ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irĩma, tũikũrũke mĩikũrũko, tũtuĩkanie njũĩ-inĩ, twĩtirie heho, mbura ona kana riũa, nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no nginya gũkorwo na influence ya social media. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Reke Twaranĩrie, twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ Mathare. Nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mũndũ mabana. Tũgetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ. Niĩ ona no njikarĩre metha igũrũ ũguo nyine hiũrie irinda ũguo angĩkorwo nĩguo ũrakenera. Na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ ũthomaga gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie. Ũbataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa bandi nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Muthenya wa ĩrĩ nĩ mweri 13 nĩ nyendaga ngaikara ngĩririkanagia Kimani wa Ngũnjiri thikũ. Nĩwamenya athuri rĩmwe makinyia mĩaka ĩho nĩ maikara makĩriganagĩrwo mũno. Ũmũthĩ nĩngĩkĩonire Kamau magĩthoma. Ngwĩciria maya nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora harĩ the disclosure ya National Intelligence Service NIS na ĩtagwo NIS, Director General mũthenya wa kũrĩa bunge ũhoro wĩgĩmainie maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Na kũratuĩka atĩ no Tanzania tu gũtarĩ na threat, no mabũrũri marĩa tũrigainie wakorwo nĩ Ethiopia, Uganda, South Sudan na Somalia. Na ndio maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria na no twende onake Professor Peter Kajwa agĩtwĩra Africa Policy Institute kũrathiĩ atĩa gwatuĩka atĩ no gũkorwo kwĩna itoi hihi iratonya. Na Nurdin Haji araragia ũhoro wĩgiĩ budget cuts ciĩgiĩ mĩtaratara ya gũkorwo magĩtũragia. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ Al-Shabaab, kwĩna itũra rĩrĩga Malaysia kuma Ethiopia, Todajagang angĩrĩkane Todo Yang thĩinĩ wa Turkana, kwĩna bandits mwena wa Laikipia, na kwĩna kũrĩa mwena wa Baringo na Samburu, maũndũ matiganĩte rĩu koguo macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũthome ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Mathayo 5 kamũhari ka 44 na 45. Mathayo 5 44 na 45 ĩroiga atĩrĩrĩ: no niĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga. Rĩrĩa ngana ithagumia rĩa mũthuri ũtagwo Kimani wa Ngũnjiri kwanja ke ngũthomera mheshimiwa. No niĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ciana cia Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru na arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu na kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Mathayo 5 kamũhari ka 44 na 45. Na nitogeni Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, karibu sana. Thank you mũno. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Thank you. Ndĩrĩa kũrĩa no nginya ngawe ũtua kĩndũ. Hau ndĩregaga ni na nĩ ũrandua kĩndũ no rĩu ti ũrĩa ũreciria we. Ũrandua kĩndũ na gĩthomo kĩu ũrathoma. Tondũ ndeto icio ũrathoma rĩ cia bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na ngoro-inĩ yakwa. Very very important issues icio wagweta haha. Maũndũ mau tũngĩrũmĩrĩra tũhoyagĩre thũ citũ na tũciende. Bethe nĩ ũkoragwo wĩ mũhonoku? Ũniĩ ĩni ndũrĩ wamenya Ũrĩ wa kanitha ũrĩkũ? Baptist. Oh, njigua Baptist nĩ aitonga. No, no, no. Baptist rĩ nĩyo yaciarire AIC. Oh. America gũtirĩ AIC. Ĩĩ. Mũthũngũ okire nayo akĩmĩta African England Church nĩgetha atonye na njĩra ya Mũafrika. Nĩyo yarĩ kanitha ya Moi. Ĩni ĩhĩ Ya Moi kĩama- yarĩ AIC. AIC. ya kĩama gĩa KANU. No ti ya kĩama gĩa KANU, nĩ ya Ngai, nĩ AIC. Moi athiaga kanitha ũrĩkũ? Yake nĩ AIC, no ndũ rĩu as a president gũtirĩ kanitha ũtangĩathire. Ona niĩ no ndĩ Baptist na ĩthiaga kanitha ciothe. Oh. Tondũ rĩu rĩ wĩtĩkio nĩ ũmwe na rengo nĩ ĩmwe ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ ya kĩrĩa. Koguo rĩ ciugo iria wathoma nĩ wathoma ciugo njega na nĩ ndakena mũno makĩria, very strong words. Angĩkorwo nĩ ũkandua kĩndũ, ũkandua kĩndũ nĩ ciugo iria ũthomaga, no ti ũguo wĩciragia. No ũguo ũthomaga ciugo icio no igatonya ngoro-inĩ yakwa na ngacienda mũno makĩria na ngarigwo wanjũria ndĩ mũhonoki. Ĩ we wĩ mũhonoki? Niĩ kana? We kaĩ ndoria ũ? Ndĩ mũrata wa Ngai. Yes, ta ciugo iria waragia rĩ, tiga nĩ hau hangĩ itoĩ neti-inĩ mwena ũrĩa rĩ, no ũrĩa waragia mũthiĩre ndikĩũĩ tondũ gĩkoragwo gĩkĩ ũgĩthiĩ kũrĩa Niĩ ũreka. nĩngĩkoragwo gũkũ. Ndũĩ we thĩna waku tiga rĩrĩa ngwĩtaga rĩ, rĩu niĩ hana kagogo. Ngoragwo hana kahuru. Ngoragwo guothe na niĩ kũrĩa thiaga ndiĩhithaga. Kawaigua nĩ ndĩhithaga? Ndũĩ nĩ tondũ nĩwekĩra nganja harĩ niĩ. Acha, ndinekĩra nganja. Karibu sana. Ndauga. Cio mũheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri ndona Professor. nginya andeheire nginya nyamwanga ciĩ gũkũ cia CDF na kĩ ningĩ ngakĩnyita ũgeni mũthuri ti Professor Peter Kagwanja. Karibu sana. Asante Nĩguo sana. ndakuongerera mũthuri. Ĩĩ mũthuri ti. Ĩĩ nĩ hau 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 hau. Ndũkanarege mĩaka yaku. Yakinya nĩ yakinya. Wanjia akĩmenya e62. Ũyũ rĩu. Tũtirĩ kũnene nake nĩguo ndamenya. kũnene. Ũyũ nĩ ndamũhe gĩtĩo. Ĩni ndũĩ tũkĩririkana Uhuru. Kwĩnyihia nyihia. No nĩ ũhũthũ hihi ndũĩ aya nĩ mandĩkaga kĩbandĩ ũkongerera mĩaka nĩgetha wone wĩra. Na ũikie kura. Na ũikie kura. Koguo ngwĩciria. Tondũ gũikia kura kwarĩ bata mũno in the 70s. Yes, yes. No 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 ndarĩkia kũmenya Professor matigawe ũnjũĩ. Ndarĩkia kũmenya ona thũ ciakwa ikoragwo gũkũ nyarĩrĩ-inĩ rĩu no aigua andũ. Ũngĩaga Rĩu nginya mĩaka kwanja nĩ Kamau wa Kang'ethe atĩ augire na 60. Ũngĩrora Kamau guo nĩ mũndũ ona mĩri yake nĩ mũndũ wa 60. Ti 60. Kĩara kĩu nĩ kĩa family. Ngwĩciria. Okay. Good. No gĩa Kagwanja ũngĩrora rĩ. No gĩkĩ nĩ kĩa gũkoragwo mĩaka. kũrĩ andũ ta Kamau rĩ njĩragwo mĩhĩrĩga yao rĩ kũrĩ handũ mareinkanĩtaga. Wakinya handũ rĩu wakora mũndũ ũgakorwo wĩ mwĩthĩ. Anyway, karibu sana bro. Ĩĩ niĩ no ngeithi ndĩrerwo ngũrehere. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Duati. Ũrĩa Kangarĩ mamwĩtaga Shata. Nĩ aratũhostĩte wega mũno kũrĩa Kangarĩ. Agatũtwara kanitha wa Kĩangũrwe hau hau nĩho athomaga. Nĩ tũragĩteithĩrĩria harĩa tũkũhota kanitha-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Kũrarĩ athuri kũu gwĩtwo Ambrose na atumia a bata mũno nginya ũmwe arutĩte ĩka yake ng'ima akahe kanitha. That's good. You know, mũgũnda wake akaruta akahe kanitha. Ĩ ũguo gatũra. Mũrang'a. Ĩni na nĩ Mũrang'a. Can you imagine Mũrang'a? You know, ũguo nĩ kwenda Ngai na nĩngũgĩte kũria ka Ndĩritũ nĩ kĩrĩa nake akauga nĩ mũrata wa Ngai. Rĩu ũcio nĩwe mũrata wa Ngai. Okay. Ũcio rĩu nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Shata. Mararĩ na mũthuri ũgwĩtwo wa Grace. Wa Grace nĩwe chair wa Murang'a Council of Elders. A kĩama kĩama na Kikuyu Council of Elders kũu nĩ twanyitanire nĩ ũndũ wa kũnyihia haro na kũrehe maendeleo. Rĩu tũgagĩcoka mũthuri ũgwĩtwo wa Kahiga arutaga State House communication mena Njirũ athuri acio nake rĩu akĩritaĩte kũu na akoragwo arĩ convener wa kĩama kĩama na Kikuyu Council. Marakĩrĩ aingĩ harĩ mũthuri ũgwĩtwo chairman nĩwe chairman wa Unitas nake ararĩ o kũu na nĩ araheirwo gaturwa national level nĩ ũndũ wa progress yake na kũrĩa macinani. Ndũgecirie wĩna kũrĩa macinani ndũrarecognize na gũkũ igũrũ. Gatogo koima ka white smoke ta kau ka pop atĩ ũndoke no nginya wambate. Rĩu andũ acio nĩ magĩkũgeithirie. Maranjĩra ndikariganĩrwo na maranjĩra nĩ magũthikagĩrĩria mũno. Ta rĩu wakorwo nĩ megũtua thara rũhiũ rwĩthĩ rĩu. Nĩ mathikĩrĩirie. Seriously. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ tũcokagia ngatho mũno na tũtioyaga ũndũ ũcio for granted atĩ mũndũ ta hena mũndũ wangorire anjĩra we nĩ wanjereria ndoima haha angora handũ anjĩra atĩ we nĩwe wanjereria no nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa kũnjereria nĩ na by the way no igua ũrĩa maramĩta. I was shocked Mheshimiwa Kimani maranjĩrire nĩ tũgũthikagĩrĩria nĩ ta kwĩrorera university. Ni original ndio mararia ũhoro wa University of Nairobi. Ndarigwo ngĩthomithia university makoragwo ha tondu ĩno ĩkĩrĩ university kaindira ndũĩ ndirahĩngĩcanĩirwo hau reke twĩtĩkanĩria ranjĩre tũkuonaga university o university o ya Inoro o Kĩmũrĩ. No ndendaga kũmenya rĩrĩ na no ũgĩcoka hihi ũnjĩre thutha-inĩ. Ndaiguire kĩama kĩama mwerwo Kamanda rĩ nĩwe mũnene wanyu Murang'a. No in the country kĩama kĩama mũnene wanyu nĩ Kamanda. Nĩguo ndĩraiguire handũ aheo authority. Rĩu ngwenda gwĩka ũguo ngwenda gwĩka ũguo cira ũcio ndigĩra Michael Njenga na tondũ nĩ acokire rĩ. O nĩ acokire na ndĩronire ahũrire mbica ndanga ndaiguaga wega. No rĩu ndaigua wega. Egũkũ tũraitie nake mũthenya wa ira. Oh, that's good. Tũkũmũhoera. Tondũ egũkũ rĩ mũnjĩtĩkĩrie tu cia kĩama kĩama na ũndũire. Nĩ arĩkĩria kĩu Friday na tondũ nĩ arikĩire mũno rĩ nĩ akameta tondũ niĩ ndahota hihi kũhong'oka. Ndũkĩwe ndũkinyĩte ũthuri kwa gũtuĩka kĩrĩa. The only thing ingĩenda kwĩra athuri acio no kaũndũ oro kamwe nĩ atĩ ndeto icio itigatuĩke no kahiũ na mwaki. Nĩma ikiekĩrĩra mũgeta ndagĩtarĩ kamera ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre ngucia anake anyinyi maraikara na ũhoro wĩgiĩ anake na andũ matige kũrũgio ta rĩu gũtikahanyũkio atĩ mũndũ atĩ akahorie na ndarĩmbĩte kũrĩkania na thĩ na maũndũ ma mathiĩ marutaga rĩrĩ arutaga mbũri ithatũ no hahe na tofauti harĩ ũhoro wa kĩama kĩama na harĩ athuri a kĩama arĩa marutaga igongona. You know there are two different things. Na andũ matangĩmenya different things. Ũcio ũnjĩtĩkĩrie tondũ no tondũ nĩ ũkwambĩrĩirie nĩ akũrĩtie kĩũria rĩ no kũrĩ mũndũ wĩna kũrĩa kĩanda rĩ reke tuge atĩrĩrĩ nĩ kwĩyetha tũreyetha ta Gĩkũyũ na kwĩyetha nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũringithanĩtio na kabira iria ingĩ ciothe rĩ ithuĩ nĩ tuorĩte mũno. Culture tukora tukoya maũndũ ma mũthũngũ nginya wakorwo nĩ kũrĩa ũgate you know atĩ nĩwethambaga moko ũrĩe mbaru rĩu ũgatuĩka nginya ithagu rĩa ngũkũ ũrarĩa na hũma na gĩciko na rwamenya ndũngĩhota ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa ithagu rĩa ngũkũ tondũ guo thũngũ ũreka atĩa ũroiga tũrakinyĩte hau no nĩ tũgwĩtigĩra. No ngwĩciria ũrĩa Waihũra arauga rĩ Njenga oka rĩ nĩngwenda ndĩna interest na ngũmwĩra njũĩ tondũ nĩaratwĩrorera rĩ na tũkĩona my brother haha tondũ nĩaratwĩrorera rĩ eke tu mũnjĩtĩkĩrie nĩ ndĩ maũndũ fundamental ngoragwo na nganja namo harĩ mĩkĩre ya maũndũ macio well ideological mamwe ona ndũgũka wĩ mwena witũ mũndũ ũrĩa mwega ũkora ndeto icio rĩ nĩ Njenga Maina Njenga Michael Njenga pole sana Maina Michael Njenga nĩ twakũhoera na mwathani agũteithie tũkũmicĩte mũno na mũgethe thenge na mũgethe ya thubu ndĩngĩaga ya thubu ndĩngĩaga kĩ ya thubu yakĩaga na kĩndũ kĩngĩ Njenga ũngĩkorwo ũrahũthĩra aca tauga kindu kingi ona kone miti ya gutherukia we ni urathire the devil is in the details. Riu ri hena ngathĩti ĩno no amiona muthenya wa umuthi ndona ndeithie Kamau to nyonire no guthoma athomire riu tondu ĩno nĩ university ri niĩ ndĩrenda gũteithia Kamau nĩ atĩa kugaga muthuri wĩtagwo NIS kana NIS director muthuri wĩtagwo Nurdin Haji nyararĩ mbunge mũthenya wa ira na aracora bũrũri witũ ũrĩa wĩna mĩkoro ũrĩa bũrũri witũ wĩna wĩ mũrigicĩrie. Professor tanyita ngathĩti tondũ rĩu ũkoragwo thĩinĩ wa Africa Policy Institute maraugaga ũhoro ĩgiĩ rĩrĩ mbeca iria National Intelligence Service maraheo rĩ matingĩhota kũgitĩra bũrũri ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩciria nĩ merĩga gũkanjĩrwo kũrengerwo budget nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩ kuga atĩa threat ĩno rĩ kũratuĩka atĩ mabũrũri marĩa tũrigainie matitwendete na threat atĩ ĩraga kuma o bũrũri oro ũmwe tu bũrũri wa Tanzania. Ĩ tondũ nĩ university ta andũ arĩa kĩrathi kukiuga atĩrĩrĩ, no tũkũiguĩka ĩhĩ nĩ tũrathiĩ Haiti na no wega tũkaiguĩka, ningĩ nĩ tũrageria kũramata thayũ bũrũri wa kũrĩa DRC Congo, nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe mũthuri ti Uhuru Kenyatta arĩ kuo. Nĩ ithuĩ agreement ciĩgiĩ thayũ wa Sudan hĩndĩ ya Kibaki ciĩkĩirwo gũkũ, nĩ kũririkana. Ndiũĩ kana nĩ mwahũ ũmwe wa Sudan ya rũgongo mararĩ gũkũ KICC magĩthondeka thirikari. Ta tũtorere, ta tũcorere na tondũ nĩ university rĩ, nĩma twĩna threat thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Onake nguo ngongerere andũ arĩa ũrona gũkũ marendia na tũnyamũ rĩ, nĩ tũnyamũ tũtome. Ĩ, tũtome. Kĩbũyũ kĩnene. Kĩbũyũ kĩnene rĩ. Na manda. I think they are Burundians. Nĩ othe nĩ Burundians, yes. Na no Ũngĩthiĩ marĩ matũũra maingĩ rĩ, nĩo no maratwenja. marĩ manyũmba maingĩ gũkũ airĩtu ao ta house helps. Na gwatuĩka atĩ no ningĩ maratwenja, ndiũĩ kũrĩa wenjagĩrwo we. Na hoka na hoka onayo. Ona ona inyuthi. Hawking rĩ, hawking nao nĩ mareka mũno, ona harĩa ũranyendeirie kĩndũ. Ta iratũ. Wathiĩ handũ Iratũ kwenjwo rĩ, ngũrũ. ũkaigua mũndũ ũcio rĩ, ona gĩthweri ndararia, aria kĩogomano. Ta twakinyire haha rĩ, prof? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, harĩa ithuĩ twaigirwo nĩ Ngai, na nĩ nyendaga gũkũririkania ndĩri tuika ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe atĩ niĩ ndahaicire ndege London, ndathiaga South Africa, Johannesburg, na tondũ ndaikaraga South Africa hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgĩikarania na mũthũngũ haha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kĩũngano kĩrĩa ndarutaga wĩra nakĩo, ndathiaga business wega itarĩ na thĩna. Rĩu tũgĩikarĩte na gĩtonga handũ harĩkũ haha, no ndaranjarĩria tondũ areciria ndĩ mũndũ mũirũ wa South Africa. Twathianga ngĩruta ibuku rĩandĩkĩtwo rĩtagwo Hope and Despair, rĩaragia ũhoro wa hĩndĩ ya Kibaki, nĩrĩo ndĩrathoma. Ona ibuku rĩrĩa ndĩrathoma akĩnjũria, "Where are you from?" Ngĩmuonia, ngĩmwĩra, "I'm from Kenya." Oh, already agĩthera akĩmenya Akĩhingũka. Ndirĩ mũndũ mũirũ wa South Africa. Nĩ ũndũ ũcio rĩu akĩambĩrĩria, tũkĩambia kwaria, na nĩ mũndũ mwaria mũno. Akĩnjĩra, niĩ ndutaga wĩra wa gũthondeka meri. My family ĩripĩaga meri kũrĩa Cape Town, na tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio for a long while. Ona ngũkĩte business gũkũ London nĩ ũndũ wa meri cigana ũna cihodetwo ehe, no I am very fond of Kenya. Ngĩmũria nĩkĩ wendeire Kenya, akĩnjĩra, "Let me tell you, let me tell you, kengwĩre, angĩkorwo harĩ bũrũri ũngĩ Ngai ombire ta Kenya, he kept it for himself, nĩwe weigĩire, ndatũheire." Ũhoro ũcio nĩ wahutirie mũno na njĩra nene Tacokera mũno. Statement ĩyo. Atĩ if nyambĩrĩrie na gĩthũngũ, if there is any other country that God created like Kenya, he kept it for himself. Angĩkorwo harĩ bũrũri ũngĩ Ngai ombĩte ta Kenya, nĩwe weigĩire na nĩ mũndũ aheire, na gũtirĩ mũndũ ũikaraga kũu. Mũndũ ũcio angĩnjĩra aciarĩirwo gũkũ na nĩ aiguaga arĩ pained atĩ aciari ake nĩ metĩkĩrie kuma gũkũ, tondũ nĩ angĩendire gũikara bũrũri ũrĩkũ ũcio. So it is my country of birth. No ithuĩ twĩ gũkũ rĩ, nĩ tũthakaga na bũrũri ũrĩkũ ũyũ ũguo. By the virtue of that kaũndũ kau ndakwĩra, nĩ waigua Pope agĩtuĩka Pope araumĩte gũkũ? Githĩ tiguo? Nĩgetha atuĩke Pope araumĩte gũkũ, ndarĩ bũrũri ũngĩ acerete tiga Kenya nĩgetha agatuĩke Pope. Queen Elizabeth nĩgetha agatuĩke queen oimĩte kũ? Gũkũ. Auheirwo Kenya. Tiguhuhĩrwo. Aye. Okĩte gũkenerio Kenya. Thutha wa kĩhiko. Ĩhĩ, ĩ thutha wa kĩhiko na magatiga ciana Ndakĩũrĩrio magatigĩra kũrĩa. nyina. Oka gũkũ. Rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa Queen Elizabeth ũrĩa Ĩĩ, ndamenya. mũtigairĩ ũrĩa twetaga mũka mũgeni na tiwe mwene bũrũri ũyũ wa Nĩwe moinagĩra. Queen Elizabeth oima ahika. Itiharĩa Treetops. Ahika okire harĩa Nyĩrĩ Treetops. Ĩni. Hau nĩho akenagĩrio nĩ kĩmwana gĩake. Kiumĩte Baranja ka kiumĩte kũ? Kiumĩte Greece. Greece ya. Ĩ, kiumĩte Greece. Kiumĩte Greece. Rĩu kĩmwana gĩkĩ gĩake Greece kĩraihu mũno, kiuma gũkũ mũriũ son ya Charles ĩrĩa rĩu ũgũtuĩka King William. Gacũkũrũ rĩu gake. Ĩ, gacũkũrũ gake na koimĩte kũ? And you can count President Obama. President ũrĩa ũĩkaine mũno America wĩtagwo Roosevelt okire gũkũ gũcera game nĩgetha agatuĩke kĩ president. Bũrũri ũyũ nĩ wa kĩrathimo na njĩra nene. Na Obama mũthenya ũngĩ. Na Obama Agoka nake akĩetha. Obama ithe oima gũkũ athiĩ ahura mbeũ acoka acoka kĩmwana kĩauga niĩ akorwo njiarĩtwo Kenya nĩkuo gũcoka, na hĩndĩ ĩyo nyina ahikĩtio kĩ Indonesia, nyina nĩ mũhiku. Ubathe ta njĩra atĩrĩrĩ, tutigathiĩ mũno tondũ harĩ kĩũria wanjũria. Prime Minister ũyũ ũracokire kuma wĩra Ngeretha rĩ, ĩraciarirwo Kenya. Ici aciarirwo haha Parklands. Ona minister, nginya minister wake wa immigration nake athomeire haha Parkland, Visha Osho othe haha. No, This nĩ way president nĩ wa Malawi ka nĩ wathomithagia ngana haha South B college ya hunjia. Othe nginya Obote athomithĩtio haha, ona maikarĩtio haha Eastlands. Obote Ati Wanyita? M7 nake atũraga haha Mountain View. We, atũra Mountain View rĩu ũmũthĩ Ona Kagame kahikanĩtie kũgĩte haha South B. Ĩni. South Wacoka B, ume ah. King Kigeli ũrĩa warutirwo Rwanda nĩgetha ehere atũrĩte gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kabaka Musembi Mutembi wa Uganda ehera Buganda atũire haha University way nginya tondũ akĩrĩ mwanake mũnini nĩ ekwenda gũikara hakuhĩ na andũ a Na university. athuri a. Na kũrĩ na andũ aingĩ kuwa nginya airĩtu athaka. Atũire handũ harĩkũ? Na njĩra nguhĩ, Kenya position itũ nĩ strategic. Nĩ ndutaga wĩra na andũ megwĩtwo Chinese na njĩra nene mũno from a knowledge perspective. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra nao nĩ ngeragia gwĩciria kĩrĩa kĩratũmire macagũre Kenya atĩ nĩyo entry point yao gũkũ. Makĩambĩrĩria nyamũ ĩtagwo Belt and Road Initiative ĩna trillion dollars, tũtirari ũhoro wa million, trillion dollars, itakĩrĩte itanyihĩire ithatũ, 3 point something trillion dollars. Magathondeka atĩ nĩ megũthondeka reri na nĩ megũthondeka njĩra ya maĩ-inĩ na ũrĩa wothe mekũhota. Macagũrire Port of Mombasa nĩyo entry point yao to the heart of Africa. Nĩkĩo ona SGR rĩu ĩgĩnwo gĩũka ithuĩ gũkũ tuga SGR ndĩratũteithia, ti ithuĩ tũrareherwo, nĩ ũrĩa Ngai atũmbire na harĩa atũigire hatũhete advantage tũtangĩ resist. Harĩa harĩ na thĩna na maũndũ ta macio mega rĩ, noho hokaga abatari. Ũmũthĩ ona Haji nĩ ũgũcia ndikoria nĩ augire ũguo, nĩ ithuĩ the leading nation in the trafficking in organs, mahũri, mani, kidneys. Andũ maragathimwo gũkũ nja. Gũkũ rĩu gũkũ nokuo bũrũri ũngĩikara gũkũ mũika mũcemanio wa biacara ũria ũrenda ihũri rĩa, I mean, ini rĩa mĩaka igana, tondũ marĩa ndĩ namo nĩ ma kuma mĩaka 18 na nginya 27 gũkũ, you know, mwĩ metha-inĩ a serious business talk. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ we are approximate to the Middle East. Na Middle East nĩ marĩ serious problem ya sugar kuma tene. Ũraria ũhoro wĩgiĩ organ harvesting. Tũraria ũhoro ti organ harvest, trafficking. Ci harvestirwo tene. So you, oh, what are you saying? Yes, ci harvestagwo kairĩtu gakaheo date gagatwarwo mũkawa, gakarutwo kũu atĩ nĩ karakuire kararingĩka gatirĩ na thĩna tondũ ndagĩtarĩ okire na akaruta higo cierĩ gacoka gakatĩ gatuĩka ũguo. Ithuĩ ndũiguĩte tũ disappearance tũire tũrora andũ ciothe gũkũ kũretwo Shakahora. Ndũgatinde ũkĩhenio nĩ andũ. Let Haji and others tell us the truth. Shakahora nĩ ciana ikarutwo kũrĩa ciarutagwo tondũ gũtirĩ mũndũ mũkũrũ waiguire ĩkuĩte hau. Shakahora ũheo figures, ũheo figures cia andũ arĩa matuĩkire metwarire matu-inĩ kuma Shakahora. Nĩ ciana cia kuma 18 years ciambatĩte na rũgongo nginya 25 igacoka ikahũtithio tondũ wahũtithia mũndũ organs ciothe ituĩkaga pure, gũtirĩ ona akorana na germs ciothe igathira. Starvation nĩ one of the devices cia nĩgetha ĩkorwo kũ purify mwĩrĩ. Githĩ tikĩo tũkoragwo na ithĩra mathiaga kĩrĩa ĩno Fasting. Fasting, Fasting, fasting. Fasting purpose ya fasting nĩ gũtheria organs. Ũguo nĩkĩo kuona andũ a Shakahora mekũhũtithio nĩgetha organs cikĩharvestwo cikorwo ciĩ njega. I am putting this on a public media and I'm doing this for the 5th time. Na ndirĩ mũndũ ũkĩte aka challenge that what I'm saying is wrong. Tondũ nĩ ngũkũhe nginya statistics cia the volume of trade in Middle East Eritreans ciao itira harvestirwo gũkũ mĩkawa, ira harvestirwo Sinai Peninsula, magĩthiĩ ti mathiĩ gwetha mawĩra Europe. Rĩu kũu kwĩ mĩkora ĩkoragwo ĩkĩrĩte hood, agakũnyita ndakũruta ciere kũrutwo ĩno higo, agacoka Ũrĩa agũtiga. ũtigĩrie ĩmwe. Ĩĩ, ũkiuma Egypt ũrarĩ na higo igĩrĩ, na higo ĩmwe. Rĩu ndĩrakwĩra what am I trying to do, tondũ ndĩrakũhe in a dramatic way nĩgetha ũ understand wega witũ noguo mũtino witũ, tondũ tũrigicĩirio nĩ mabũrũri marĩ na mathĩna maingĩ mũno. South Sudan mena civil war, Congo mena civil war, Somalia mena civil war. Kwanza ya wega ti igakira civil war igoka criminality nĩ ũndũ wa Al-Shabaab, but they are still in civil war. Ona mũkiuga nĩ mamuvĩte ũguo bũrũri ũrĩa tũriganĩtie naguo ũtarĩ na civil war no Tanzania. Uganda nayo ĩgatuĩka conduit ya mĩkora ĩrĩa ĩroima na kũrĩa kũngĩ. Tugacoka tugakorwo twĩna thĩna na boundaries okorwo nĩ ya South Sudan, harĩa Eremi Triangle. Twĩna thĩna na Ethiopia nĩ ũndũ border itũ na Ethiopia nĩ community imwe na itũraga ciyanaga ng'ombe, na tondũ nĩ magĩire arms nginya hihi itarĩ na jeshi imwe. Bara yao is not the normal raiding, tondũ ĩrahũthĩra very very sophisticated arms, kĩndũ hihi matarĩ no choppers kana gunship. Ũguo Haji akiuga tũrigĩrĩirio nĩ mathĩna maya, he is making a point nĩ tũkwenda budget ya kwĩ protect. No orĩ a Haji na Ruto na acio angĩ nĩo matũmecete, tondũ we are not a hard power nation. Tũtikoretwo tũrĩ andũ a ngundi, tũkoretwo andũ a rũrĩmĩ rwega rwa kwarĩria andũ na kũiguithania andũ. This is what we are good at. Nĩ ũndũ wa gweta oiga Museveni makĩrũa na Tito Okello mokire gũkũ, andũ arĩa angĩ Sudan mambĩrĩria kũrũa mokire gũkũ, aya mũhuro mambĩrĩria kũrũa mokire gũkũ, Cumarĩ ona matũmenete hĩndĩ ĩrĩa meciria nĩ mekwarĩ mokire Mbagathi, tũkĩmagĩikara tũkĩmũkawa 680 maikarage kuo. Nĩwona? No ũmũthĩ jeshi itũ ĩ Darfur, tiga rĩu kĩrĩa United Nations peacekeeping, gũtirĩ handũ tũtarĩ either as technical people or peacekeepers. Haiti noho tũrarũgire na njĩra ĩtarĩ njega, na no ũkorwo no ngũkorwo tũngĩrĩ o kuo, but technical advisors, no ti gũtwara jeshi ici thigari citũ, tondũ ithuĩ tũtitwaraga thigari, nĩ tũgayanĩte. Bwana Kimani nĩ akoretwo mbunge, ũkamenya bũrũri witũ ũrĩa ũgayanĩtio. We have home affairs na foreign affairs. Jeshi nĩyo ya foreign affairs, thigari nĩ cia home affairs. Affairs. Ũguo when you take the police out, no mathire ta technical kana metio nĩ UN ma support a peacekeeping ya jeshi, nĩ tondũ mekwenda police services. Nĩ ũndũ ũcio rĩu ũrĩa Haji aroiga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ciongererwo cia NIS, na that is justified. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ NIS no ĩgĩkorwo na soft power ya kũmenya nũ ĩgũ support in peacekeeping. Budget ĩyo no mangĩkorwo nayo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ithuĩ as a nation, mabũrũri marĩa metagwo regional powers kana anchor states, ithuĩ no ithuĩ tũtarĩ agency ya kũbandi maũndũ marĩkũ, maũndũ macio, tondũ British me F, D, F, F, D, I mean FID, waigua US, United States marĩ na ĩno ĩrahũragwo nĩ Trump ĩgwĩtwo USAID. Bũrũri tũnini mũno twa Europe, tũnini gũkĩra Kenya, ta Denmark, so Denmark ĩkoragwo na milioni 5, so we are almost 10 times larger than them in terms of people. Marĩ Danida, acio angĩ makoragwo Norwegian agency, no ithuĩ tũtirĩ Kenya Aid, na Kenya Aid nĩyo ĩngĩratũteithia maũndũ marĩkũ ma kũ make peace na gũ support groups iria ireka peace. Ũrakuga atĩ gũthondeka thayũ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Ĩĩ, ni ta South Africa mena kĩrĩa, mena agency yao. Ndonaga nginya ũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa M23. Rĩu M23 ndĩngĩrokire ĩgenete tarĩ Kenya yoka, ĩngĩrarehirwo nĩ kĩũngano kĩrĩkũ? Na tondũ kĩrutaga wĩra mũno closely na intelligence, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkamenya to solve problem ya Sudan as it is, no tũmĩsolve ũrĩa tũkwenda na ũrĩa gũcaba wa national interest, tondũ na ithuĩ twĩ bũrũri wĩna interest. Wenda desired outcome. Ĩĩ, iria desired outcome kũrĩ ithuĩ tũci solve without necessarily being detected, gũtarĩ mũndũ ũratuona. Rĩu na njĩra nguhĩ, niĩ Nĩguo ũrĩa tũtirihe ingĩario nĩ ndeto icio. atĩrĩrĩ, ngĩtiriha ndeto icio, tumenye ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhana mũtĩ wĩna matunda, tũtingĩaga gũikĩrio mahiga. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũkorwo rungu witũ, tondũ twĩna kĩru na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩkwendekana. Naho hau noho andũ matũnganagĩra Ega na oru rungu wa mũtĩ ũcio. Na nĩkĩo kuona andũ aya othe marũaga mokaga gũkũ finally marĩũka kũndũ kũrĩkũ? Na ciana ciao ithomagĩra gũkũ. Na ciana ciao ciothe ciĩ mathukuru marĩkũ? Na Gũtirĩ atumia. Minister wa Cumarĩ njũĩ ciana ciake itarathomera kũ? Gũkũ. Wakorwo itarathomera gũkũ, irathomera America. Those are the two countries. Okay, thank you. Rĩu rĩ, no igua mũthuri ũyũ igua nĩ university kwĩna kiugo ũkuongerera kana ngũtware kwanyu Rift Valley? Well, no nyongerere ũguo professor uga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ very important bũrũri witũ gũkorwo tũgĩciria maũndũ maya anjia arauga, no tũtige gũkorwo no siasa na thũ itũthiũrũrũkĩirie ciothe, na ithuĩ no siasa internal cia tũũndũ tũnini petty, ũhoro wa ciama, ũhoro wa region, ũhoro wa ũkabira. Nĩ twagĩrĩire mũno kũ focus on the border rĩ, nĩgetha tũgĩkorwo tũreka rĩ, bũrũri nĩ tũramenya atĩ we are secure surrounding us, maũndũ mothe nĩ kĩ nĩ mega. No rĩu rĩ, harĩ o ũndũ wa magegania ũkũ. Okay, changes no njega, tondũ ta rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ onawe ndigwĩciria nĩ woĩ Kanyotu nũ, no ndigwĩciria nĩ woĩ Kanyotu nũ. Maũndũ maya mamwe rĩ, nĩ maũndũ magĩrĩire gũkorwo me internal, thirikari ĩmoete very seriously. Special branch. Yes, ndũngĩamuonire, ndũngĩamenyire, ona aumire andũ matekũmenya arĩa marĩ kuo angĩ mokaga mageka atĩa. Sure, arĩ ũrĩkũ? Show ũcio arĩ wa ũhoro wa arĩ wa borithi wa security show. Oh, okay. Arĩ ũhoro wa security. Mũthũngũ. Mũthũngũ arĩ ũhoro wa security. No ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ũhoro very important, na I think also nĩ wega ũguo araumĩrire, but also it's risky for us. It's also risky kumĩra na Ndio kwara. Athiĩte mbunge Yes. kũ justify budget yake. No kũ justify, but you see, Tũtaugaga mbeca iria mũrahe rĩ ti njiganu, tondũ ngwĩciria ona nginya Akoragwo PSS onao na nĩ akoragwo mathiaga. na kamera. Yes. Okay. There is a camera in parliament. Yes. Andũ karuta evidence imwe, but it doesn't get to the public. To the public. Ũguo nĩguo ndageria kuga atĩrĩrĩ, it is not bad, no he mũndũ ũngĩra present ũhoro ũcio ta minister kana somebody else, tondũ rĩu kwĩyara ũpiũ na kuonania ũpiũ rĩ, nĩ wega na no risk. Na rĩu ndwĩ nao acio menja nao nĩ mamenya nĩ maramũrĩkwo na nĩ magwetwo haha na haha na haha na haha, nĩ magwetwo. Nĩ mekĩrwo hinya. Nĩ mekĩrwo hinya, mamenya Atĩ atĩrĩ, bũrũri ũrĩa rĩ, nĩ tũroneka, nĩ tũroneka. Nĩ tũronekana. You get it? So nĩ njega na also is risk in one way or the other. No ndĩramĩ support kũringana na ũguo professor uga na ũrĩa ndĩmĩũĩ naniĩ rĩ, nĩ tũkwenda tondũ tũtũraga o siasa ici, professor, siasa loko na tũ budget loko, tondũ ona tũngĩtiga gwaka bara na kĩ na tũsecure bũrũri witũ rĩ, I think it's also better for that. Koguo it's so risk, na nĩ njũĩ the information of these people, they should be everywhere, everywhere, ona ta gũkũ gwaku nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ karĩa kũngĩ kũrĩa kũngĩ, nĩgetha rĩrĩa nayo ũratwendia tũkamenya haha ũratũtwara na mwena ũrĩkũ. No tige kũndora ũguo Na ũrandora. na watũria kiuria tũkamenya kana kĩu nĩ gĩaku kana Ndũĩ ũkoretwo wĩ mũndũ wĩna hathara mũno harĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Acha, nĩ ũhoro wa ma. Ndũĩ rĩu we ndwĩyonaga hinya waku nĩ mũnene mũno, hota Acha, gũtwĩtana na professor. Kwanja ũguo ũragweta, ndũĩ ũragweta no ũkĩndoraga na maitho matarĩ mega. Niĩ wa mbere, niĩ wĩra wakwa ũrĩkoragwo ũrĩ gũtuĩria tondũ nĩ university. Ndirarega, no ũrega atĩrĩrĩ, no ũkorwo no just by the way, Well, no thiĩ na mbere. ũtũmĩrwo ũtuĩte haha na professor, Yes. no ũtũmĩtwo ũtũ interview maũndũ marĩa marenda kũmenyekana maikarĩte atĩa. Nĩgetha Koguo rĩ, Teke nĩkĩo andũ aya nguge nĩ atĩrĩrĩ, mekwendekana rĩrĩ, nĩ mekwendekana actually that budget nĩgetha makorwo everywhere ũrĩa kũrathiĩ rĩu, tondũ kũringana na professor ũguo auga rĩ, noguo nake Hajira augire rĩ, if these people is true ũguo professor auga, and I agree with him, they are here ciana ciao na kĩ na karagaca na kĩ na kĩ, noguo tũkwenda intelligent aingĩ makorwo macukuru-inĩ, makorwo mekũ guothe cai-inĩ, tondũ rĩu nĩwathiĩ ũgakora andũ, ndĩrakorire handũ, ndikwenda kũgwetanĩa, no nĩ andũ acio akuma na kũu nja, handũ matindaga no karata, handũ hakuhĩ ta 20 no karata marathaka. Ona niĩ njĩrĩga kũria Karata mũndũ- tu. njĩrĩga kũria mũndũ atĩrĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩ, nĩ ũrĩ kĩbandĩ? Akĩnjĩra cai, nĩ njetereire tondũ ndĩrenda gũthiĩ anga Norway. Yes. Mũndũ ũcio rĩ, Yes. nĩ arakwenja. Yes. Nĩ ararara professor na andũ arĩa angĩ. Yes. Arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ akomborete oro gũkũ. Ĩĩ. No menye Samson rĩ, nĩ kwenjwo enjirwo, nĩ ti kwenjwo enjirwo, aikarĩirio ciero igũrũ, akĩhũrwo kanyũi. Koguo ngũragwetanga kĩnyũthi-rĩ na kĩrĩ is also very dangerous, mũndũ wakũhambata mwĩrĩ rĩ. Ndũĩ mũndũ ũcio, ndũĩ ĩyo nĩ intimacy. I'm telling you. Ũcio ti mũndũ atĩ Na oro rĩu ningĩ rĩ, ũguo professor auga rĩ, I add something. Andũ acio, professor, moka gũkũ rĩ, marauma nja rĩ, tondũ me kwao matingĩhota gũthiĩ nja rĩ, mabũrũri ma nja rĩ, entry yao marokĩra gũkũ, makahakana gũkũ tondũ nĩ so corrupt bũrũri witũ, makoya ibandĩ, makoya passport, makahamba cua. Rĩu rĩ, no megũtũthũkĩria bũrũri witũ ningĩ mauma nja na kĩ. Tondũ ona mathiĩ na kũrĩa rĩ, marathiĩ tarĩ a Kenya. Ĩni, tondũ mokire mathiĩ kũrĩa ikamba-inĩ. I had that story someplace. Athiĩ atuĩka adopted nĩ mũtumia. Aheo kĩbandĩ. Tondũ nĩ wa mũciĩ ũrĩkũ. Ona nĩ waiguire gavana rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ wa Tana River, ndiũĩ kana nĩ waiguire ũhoro ũcio, professor, akiuga atĩ andũ marauma na gũkũ Somalia magathiĩ Tana River na kwa ũingĩ mũno, nginya magakinya kũheo cibũ. Nĩ waiguire ũhoro ũcio? Ĩĩ, Gachil. Yes. Makaheo It's a whole cibũ. clan, makaheo cibũ. Makaheo cibũ. Nĩ ũrĩa mokĩte. Cibũ ũtarĩ wa gũkũ, makaheo cibũ. Rĩu rĩ, it's a big threat, ũguo auga. Na nĩyo hihi anjia rĩu, it's a big threat. How do the people come from outside, manyitane na macoka maheo cibũ wao? Ĩyo githĩ ti entry rĩu ya gwĩka atĩa? Nĩ ya gũkũ rĩu. It's so dangerous. Na nĩ ũĩ kĩmbu gĩtigathirwo nĩ mũgũkũ kwake. Ona mathiĩ nja. Noguo kana ona mangĩthiĩ magere ngero mabũrũri marĩa mangĩ. No na kĩo Kenya. ũrona na ngwĩciria, professor, nĩ njũĩ kũrĩ ona mũthenya onakorwo nĩ ngũkenda twarie maũndũ mangĩ handũ mararakario mũno nĩ Trump, no ngwĩciria ona kwĩna kaũndũ kamwe ka ũmũthĩ nyonire ekire. Immigrants arĩa me America na nĩ mehithĩte, mĩcara yao nĩ ĩrarũgamirio. Trump aroiga ndekwenda ageni ataramenya nĩ tondũ wa ũhoro wĩngĩ. No rĩu professor, ta njĩra atĩrĩrĩ, na mwagĩrio Njenga nĩ akena mũno. No acoka uga tondũ maita maingĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ciendaga gũkindĩrwo rĩ, atĩ twarĩkania rĩ, uge ngoima tũgatwara rĩ. No okay. Tũkĩrĩ na professor, hatirĩ na thĩna. Tondũ wa kũrũgamĩrĩra ũthuri handũ-inĩ, tondũ nĩ ndambĩrĩria idea ĩyo nĩguo Njenga njĩra. Ndũngĩkĩoya keki na ũtuĩke nowe ũkũmĩrĩa at the same time. Ta njĩra atĩrĩrĩ, professor, ũngĩcoka itũ twakiuga nĩ university kũndũ gũkũ, ndĩaria Kamau atĩrĩrĩ, rĩu mĩaka ĩrĩa twakinya no twĩkĩririe ũtuĩria, no twaheana ndiro na ng'ano ciana gũkũ, nĩ tũgũrĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ. Mũno. Mũno. It is Ũngĩrora true. kĩama I gĩkĩ agree. gĩa CCM, ĩtũgerie nĩguo tũcoke twĩkĩrie rĩu siasa iria twerekeire, tũkwa twĩka atĩ siasa iria tũrathiĩ cia 2027 rĩ, ti hohi ici mwĩ nacio cia marori igũrũ, eke ndũmĩra karaini. Ũngĩrora Tanzania rĩ, nĩ heagwo mũno maũndũ macio nĩ Njenga rĩmwe, nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba kumi. Na nĩkĩo twaigua Haji akiuga atĩrĩrĩ, threat itũ ndĩrauma kũndũ kũrĩkũ, atĩ tondũ wacera itũra o rĩothe rĩ, no nginya uge thĩinĩ wa that cell ya nyũmba, no nginya uge wĩũ ũraikara ihinda rĩigana atĩa, ũrokire gwĩka atĩa na ũgathiĩ. Kĩama gĩa CCM gĩthuranaga nginya nyũmba kumi. Nĩ ũguo koguo nĩ ta mĩena ĩrĩ, mwena wa thirikari na mwena wa kĩama, ciothe igakorwo atĩ Ciĩ macinani. ciĩ kũrĩa. Ciĩ macinani. Na nĩkĩo iguaga Kenya magĩthiĩ makauga atĩ mararorwo ũru, tondũ kũrĩ rĩngĩ maita maingĩ ũkwenda gũthiĩ gwĩka ũrĩa mataikaraga. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, professor, tũkĩhũra ciaca ici tũrahũra, andũ mareĩkĩrĩra gũkũ rĩ, ĩ that's a factor kana tiguo? Kĩrĩa tugaga kĩrĩa bũrũri rĩ, na nĩ haha nĩho twateire mbaũ tene. Na nginya tũgacoka hau, tondũ ũndũ ũngĩtũra ũthiaga na mũtwe, no specialize gũthiĩ na mũtwe, no nginya mũthenya ũmwe ũgacoka harĩa wombĩtwo nĩ Ngai, ũthiaga na magũrũ, never mind how specialist you are na gũthiĩ na mũtwe kana na mũndũ. Ũrakua ndũngĩthiĩ na kĩongo. Atĩ ũtwarĩte magũrũ igũrũ. Ĩ, woe magũrũ igũrũ ũthiĩ. No ũtuĩke specialist na tũkũheaga gĩtĩo nginya ũtuĩke ũingĩre Guinness Book of Record atĩ mũndũ ũrĩa wathire kilomita nyingĩ mũno na mũtwe, no ũtuĩkĩte ũguo, no nginya ũgathiĩ na magũrũ, tondũ ũrĩa kwagĩrĩirwo gũikara nĩguo kwagĩrĩirwo gũikara. Science nayo noguo, science na history, na science ĩrakwĩra atĩ, na history ĩrakwĩra atĩ science, atĩ bũrũri wakagwo nĩ kĩama, tondũ kĩama nokĩo kĩnyitithanagia andũ for a long time, tondũ thirikari ũingĩraga mĩaka igana 5, na within 5 years no nginya ume Kũringana kĩwatho. Yes. Na kĩama nĩkĩo gĩtonyagia andũ different offices iria ikirĩtĩtwo nĩkĩ. Rĩu Tanzanians, South Africans, Chinese na Indians na Americans, they follow that principle to the letter. Gũtirĩ mũndũ ũtonyaga handũ ataumĩte kĩama. Na twe tondũ Ũga nginya ona thĩinĩ wa thirikari. Ĩ nginya rĩu thirikari no nginya ũkorwo wĩ associated na kĩama, ona wĩ mũthomi taniĩ ndingĩkorwo ngĩ-serve government ya Republican, ndingĩkorwo ndirĩ scholar wa Republicans. Tondũ ndonaga ta kũrĩa Tanzania regional commissioner. Yes. Ũkaigua nĩwe warĩ anga mkuu wa anga wa mkoa kĩama kĩa CCM. Yes. Rĩu ũkaigua atĩ kana kata fulani. Yes, rĩu rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, ũngĩnyita principle ĩyo atĩ KANU yajenga nchi, KANU yajenga nchi, ũcio ti ũrimũ warĩ hau, that KANU makes the nation. That was the principle. No tondũ twakĩtĩire maĩ na kana bath water na kana tũgĩteanĩria hamwe, rĩu tũtiahotire kũ distill the principles. Ũmũthĩ ciama citũ ikoragwo special purpose vehicles. Yes. So Gachagua aratwĩra tweterere kĩama gĩake nĩ ara announce. Ũkagĩa na kĩmundi kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩrorega thenema gĩtagwo High Noon. Tondũ kũrĩ mũndũ ũgũkua. High Noon, you know. Atĩ mũndũ arekeire gũtũhatithia. You know. Ta gĩa Kĩmani kĩretwo future. Rĩu rĩ the problem ndi party tondũ gũtirĩ mũgĩkũyũ wĩ kanyamũ gake ũtarĩ kĩama gĩake. Tondũ kĩama nĩ kagui gaku kaihĩta. Na ndũngĩkorwo ndũrĩ ngui ndũheagwo nyama. No ũheirwo nĩ ũrĩa wĩna kagui aheo akũgaire. This is the truth of the matter. Andũ hĩndĩ ĩrĩa twahĩtaga. Ũguo ciama ti KANU ĩrĩa yajengaga nchi. Yes. Kĩama ti CCM ĩyo ya Tanzania, which is building and building, yes, and surviving the nation. Kĩama ti gĩkĩ Communist Party of China, which is transforming a poor country, third world country, into a superpower. Kĩu nĩ kĩama. That's the party that did that. No no fundamental. Ĩni no ngĩrora kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa kĩama na miracle na good performance ikoragwo ihũthagĩra kiugo gĩkĩ kĩama. It's the same word. Tondũ nĩyo kĩama gĩa ũteti, kĩama gĩa ũteti, kĩama Ngai nĩ araringire kĩama. It is atĩ kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Those are good deeds. Kĩama ndũngĩthaka nakĩo. Gũkũ tũrerĩanĩria ũguo tũrerĩanĩria tondũ nĩ ũramenya UDA nĩ ya Ruto na nyũmba yake, Jubilee nĩ ya Uhuru wa Kenyatta na nyũmba yake, Future Party nĩ ya Ngũnjiri na nyũmba yake, na nyũmba yake. Rĩu kĩrĩa Gachagua gwaka nĩ yake na nyũmba yake. Yakwa nĩ ndarega professor. No tũkwaria haha kamweke, nĩ kũheo kamweke. Ona acio angĩ no mekũrega, ona acio mangĩũka haha harĩa mwena kũndonyia na ihũra. Ũyũ ũkaga anjĩra atĩrĩrĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ nĩ ngakũnominate we. Nĩ ndanominate kĩrĩ kĩama gĩake. Ta igua tũthiĩ. Rĩu rĩ, no ithuothe nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, ona acio rĩu othe ndĩragweta atĩ kĩama ti gĩaku. Tondũ kĩama is constitutionally constituted. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, tondũ wĩna hinya na wĩna indo rĩ, ũkagarũra maũndũ makahana ũrĩa megwĩka atĩa, mekwenda kũhana. Na njĩra nguhĩ ngoiga atĩrĩrĩ, Tanzania kĩrĩa kĩratũma ĩtuĩke stable, ĩkaga maũndũ macio Nurdin Haji aragweta, na ĩgatuĩka ti threat kũrĩ ithuĩ, nĩ ũndũ they have kept their, put their house in order. Gũkũ thĩna ũrĩa twĩ naguo, we have not put our house in order. Okay, thank you, thank you. That is the point. Tũkũrĩkagia na kuga atĩrĩrĩ, koguo wĩna andũ undocumented, wĩna andũ documented, na o ũkiuga ũhoro wĩgiĩ ciama iria mũrauga ũhoro rĩ, nĩ kuga hihi nĩ gĩthurano gĩgũkorwo kĩna gĩtagũkorwo kĩrĩ ta ithurano iria ciothe twaneka, ta gĩgũkorwo kĩna other factors, na njũĩ kwĩna mũthenya tũrĩetha mweke ũcio wa kũnyihia hwaĩ, kuga hihi tũgaikia mbũgũ, kuga atĩ hena mũndũ ũranyenja na ndiũĩ nũ rĩ, nĩ kuga atĩa harĩ maũndũ matiganĩte. No rĩrĩ, ndona wĩna kĩama gĩkĩ gĩaku, reke ngũrie Kĩmani. Kĩmani, nĩwe president nĩ acera Rift Valley? Nĩ ũiguĩte? Well, ndigwĩte, no no kũria koguo maybe ũgĩkoragwo ũkĩrĩ mũtongoria wa Rift Valley. Ndũ wĩna linki mũno, nĩkĩo professor augire atĩrĩrĩ, we must be careful sometimes because of you. Tondũ nĩwona nĩwamenya ũhoro wa thirikari mũno thĩiniĩ. Atĩrĩrĩ. Niĩ itoĩ. Atĩrĩrĩ. Na agacoka agakũhĩngĩca. Nĩarakũhĩngĩca meciria haha. Tondũ arakũria president nĩaracera Rift Valley. Na mĩciĩ yake yothe ĩrĩa tũĩ Rift Valley. Ĩ Rift Valley. Kwa mũndũ aceraga gwake Nĩwamenya nyũmba. gũkũ nĩ gũkoragwo na newsroom. Nĩ ũguo. Newsroom nĩ rĩrĩ nĩ tũikagĩrio. No ona ndiuma hau. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ Kĩmani. Ndĩritũ mũno mũhĩngĩce. Kĩama gĩkĩ gĩaku rĩ. By the way, nĩ wethaga president? Nyambe gũ correct rĩrĩ, kĩama gĩkĩ ti gĩakwa. Kĩama gĩkĩ rĩ nĩ kĩa andũ. Ũcio nĩ Kagwanja ũkugĩte koguo. Na tondũ niĩ chairman rĩ, ndikugĩte ũguo nĩguo. Noguo. Koguo nĩ kĩa andũ. Ũhoro wa kũrũga nĩ ũĩ mũno na kũigĩrĩra arĩa angĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ rĩ ti gĩakwa. Kĩama gĩkĩ rĩ niĩ ndĩ haha gũkorwo ndĩ mũthuri na ikĩona future party. Na nĩwaiguire nginya secretary general wakwa nĩ wa mĩaka 29 the youth. So it's just like now gũkũ nyamũ ĩno yothe rĩ nĩ ya Macharia. But he has given you to benefit on it and to work on it. It's just the same with the party. You got to have opportunity. Opportunity. Mũkahe opportunity. No rĩu rĩ he kĩũria woria Kagwanja na Kagwanja acoka. Na nĩkĩo ndĩrenda ũrani rĩu njũrie Kagwanja nake andeithie. Ũhoro wa kuga ũhoro wa kĩama rĩ nĩ very important tondũ nĩkĩo KANU yathire mĩaka ĩrĩa yathire. Nĩ gũkorwo ĩna kĩ? Ĩna kĩama. KANU ya Jenga Nchi ũguo ũrauga na nyĩmbo cia kũnyitithania bũrũri iria ciainagwa. Atĩ ona ũngĩina athamu ĩyo wega rĩ nĩ yatũcokanĩrĩria ũrĩa yugĩte. No rĩu rĩ tweka ũguo rĩ tũgacoka ningĩ tũkauga atĩrĩrĩ atĩ warĩkia gũthurwo ta Tanzania na ũthondeke kĩama ũguo rĩ ningĩ ũcoke ũgĩre andũ nja angĩ arĩa matarĩ na ideology ĩrĩa wĩnayo ũmagĩre ningĩ ũmatonyie thĩiniĩ. Are we really going to be stable na gũkorwo kwĩna kĩama gĩgwaka na gĩake andũ anyinyi kĩrehe andũ anyinyi ũndũ mangĩtuĩka rũciũ nĩ magakorwo mekĩ? Tondũ I can see what you are saying Kagwanja, we are mixing ourselves mũno. Tondũ ta rĩu rĩ ciama iria ciĩkũ registered rĩ, I don't know but I think I had something like that. Nĩ ciama 90. Nĩ kenda, you are right. Nĩ 90. Ciama iria ciĩkĩ? Ciama iria ciĩkuo. Rĩu ciatuĩka 90 rĩ, ciama ici rĩ tikĩo gĩgũtongoria. Rĩu nĩ tũcokanĩrĩre, tũcoke tũnyitane, tũcoke tuge atĩrĩrĩ rĩu andũ marabaitia atĩ after kĩama ta gĩa Tanzania gĩacinda rĩ gũkũ gwitũ kĩngĩcinda gũgacoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ no makore face of Kenya. Rĩu ningĩ rĩu rĩ tũgatukania. Rĩu ũgatukania no makore face of Kenya. Rĩu face of Kenya rĩ andũ arĩa matiarĩ na nĩo makũhũraga ũinũke. Ideology yao tiyo yaku. Rĩu ningĩ nĩ wamarehe. No igũrũ andũ icio ciatukana igakorwo rĩu nĩ ta ũrĩa rĩu rĩrahana. UDA nĩyo ĩkĩ ĩ thirikari-inĩ. Arehwo oka rĩ thĩiniĩ rĩ atĩ nĩgetha bũrũri ũtuĩke kĩ ũtuĩke stable rĩ arahũra thirikari e thĩiniĩ na andũ ake makamĩhũra. Na andũ ake makamĩhũra. Koguo we shall never o makĩrĩaga. O makĩrĩaga na makiuga atĩ ithuĩ no tũkarũgama 2027 makahenia Kenyans atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo wĩ opposition na ũkorwo wĩ thirikari-inĩ. It is not possible. That's lying. Kenyans. No mwaka ũkorwo wĩ mwena ũmwe. And we need a very strong opposition and a very strong government. Tondũ ta rĩu maũndũ maya tũraria gũkũ maya tũraria tũgetua nĩ ta tũrĩ ithuĩ rĩu nĩ ta ithuĩ opposition rĩ tũratĩkĩta andũ opposition ndĩrĩ kĩ. Rĩu nĩwe kĩrauga atĩrĩrĩ SHA ndĩraruta wĩra na njĩra ĩno babababa kĩna gĩtiraruta wĩra kakakakaka. No rĩu metukanirie me bedroom ĩmwe na andũ me bedroom ĩmwe rĩ matingĩcoka maume bedroom ĩyo mamwĩre ũrĩa megwĩkaga automatically nĩ ũrĩa megwĩkaga makĩrĩ bedroom ĩmwe. Koguo rĩ gũtirĩ hingo megũtũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire wa gũtũtongoria bũrũri ũrũgame wega. And I think Professor, there is an issue here. It's a very serious and there is a discussion here. Na ikĩo ũrona andũ ta ithuĩ rĩa mweri tũkĩũra. No rĩu we tũkauma UDA. Rĩu kwĩ njĩra igĩrĩ. Ta rĩu we mũngĩcemania na president rĩ na kĩama gĩake rĩ ndigũtinda ngĩaria ũhoro wa itinga. Tondũ we no ũrage future party ũsupport UDA. Nĩguo ndekire rĩrĩa ndarĩ na kĩama gĩakwa ngĩrwo nĩ Uhuru njũrage kĩama kĩrĩa ndarĩ nakĩo Mzalendo jirani ndonye kĩ ndonye Jubilee ndatonya ũrĩa ndonire rĩ Tauga atĩrĩrĩ, we ũrĩ mũtongoria na nĩkĩo gĩotũma ngona ngoro wa Rift Valley na mwacemania nake ĩto mũrata waku. Yeah, of course. Na no There's kuona no rĩngĩ na grudge. mũraria uruga atĩrĩrĩ mũgĩcemania rĩ ĩtondũ twerekeire rĩrĩ tũngĩrora conversation ĩrathiĩ na mbere nĩ kuga atĩrĩ hĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgũtigwo kũna. Yes. Ĩhĩ andũ nĩ moragĩire ingĩ nĩguo atĩ tũgĩe na kĩama kĩmwe strong. Rĩu nawe wĩrwo atĩrĩrĩ Kĩmani ũka ũraga Future Party ũtonya UDA. Ndingĩũraga, ndanoraga nyingĩ na ngakorwo ndĩ thĩna-inĩ mũnene mũno, koguo ndingĩũraga. Musalia akĩoragire gĩake. Ũrĩkũ? Musalia. Musalia nĩ mũndũ wa gũkuo na nĩ amenyete atĩ capacity yake no akuirwo na akuirwo nĩ Moi kuma e university. Koguo rĩ hau hau nĩ mũhũrire mũno kuga Ĩhĩ, atĩrĩrĩ aca, nĩ kwa- kana tiguo? aingĩ tarĩ thĩinĩ wa thirikari. Yes. Anominatirwo minister ithe akua. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na maũndũ ma kũmenya maũndũ maingĩ. Akua ithe rĩ, tondũ nĩ endetwo nĩ Moi mũno rĩ, na andũ aingĩ nĩ mariwandagwo ũguo politically rĩ, akĩriwandwo university atuĩke minister. Ndĩ mũnini nĩ njũĩ. Akĩheo- Etagwo Moses Mudavadi. Yes, akĩnomine akĩheo gĩtĩ kĩu kĩa minister. Koguo rĩ, we nĩ amenyire gũkuo ndarĩ akorwo mũno e grassroot. No. Ndũkĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo nĩ rĩ, ta rĩu ũngĩrora coalition ici rĩ, ta rĩu ta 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 rĩu ta Kenya Kwanza rĩ, ĩndarĩ na ciama icio ciothe ciĩ hamwe nĩ UDA na ici ingĩ ciothe. Nĩguo nani ngũkũragia atĩ na ndakũria ta Kĩmani ndũrĩ ũhoro wa ciama ici ingĩ ndakwĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngũrie. To ũguo tondũ wĩ mũtũme rĩu rĩ, ũria ũria ũrĩa wagĩrĩire kũũria. Ndirĩ na thĩna. Woka gũkũ ũmenye nĩ university ũroka. Aya. Harĩ gatagatĩ-inĩ ga ũkĩngũrĩra cai na gũkũ ũkĩngũha na gũka gũkũ. Harĩ mũndũ wanjĩrire ũmũthĩ nĩ nguona ũhoro. Hata no kũrĩa ndagĩrĩire gũkũria atĩ tondũ rĩu ciaca ici ũngĩrora rĩ kũrerwo atĩrĩrĩ ĩhĩ ũragai ciama cianyu kandũ aigua ũguo ĩhĩ ũraga ciama ici cianyu thondeke kĩama kĩmwe strong no Kagwanja atwĩra atĩrĩrĩ ciama ici rĩ nĩ kambuni cia arũme cia gũthũkũma o ta gĩaku Future Party. Tiga kũribana gĩakwa Future Party. Ndũĩ ndũĩ haha. Uga ciama. Reke tuge atĩrĩ, harĩ na ciama mĩthemba ĩrĩ. Yes. Niĩ rĩ ta uwe ũrĩ wa kĩrĩkũ? No niĩ ndĩra let me tell you the truth. Niĩ ndathiĩte ndĩrakaga kĩama nĩ kũrakara nĩ ũndũ kaũndũ ndekirwo na harĩa. Exactly. No ngĩciria gũcoka Democratic Party na kĩama gĩa Kibaki wambĩrĩrie kĩa Kibaki tondũ kuo mũciĩ mũndũ maũndũ matura Nairobi mũndũ acokaga kwao gĩcagi gĩcoka gĩcagi rĩu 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 twĩ haha ũguo rĩ Ona ũnĩharĩirie mũno gĩcagi. ndingĩaga kaũndũ ndĩreka nĩ ũndũ wa future yakwa ĩ tondũ nani bũrũri ũyũ no twende ona ithuĩ No tuĩke mũhaka korwo andũ ma-president. areka nĩ ũndũ wa Future Party. No no ngwendaga atĩrĩ Ũyũ ũrona, ngwendaga ũnyite atĩrĩrĩ. arĩmĩte thamaki nginya tuna. Ũ nĩ njũĩ professor umĩte kũnene ti haha no ũrĩa ndĩrakua nĩ atĩrĩrĩ professor na mũthuri ũyũ athikĩrĩrie andũ aitũ makua Yes. nginya matiba witũ Yes. agĩa na problem nene mũno makĩria andũ makĩrũĩra multi-party. Yes. Ĩtiguo rĩu mũndũ ũreciria onokorwo nĩ president kana Gachagua atĩ rĩu tũcoke kĩama kĩmwe, it is not possible. Gĩkanu. Gĩkanu, it is not Hatirĩ possible. ũndũ Na mũndũ ũcio. ndakarote angĩciria atĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩo No gĩgũkua. rĩu mũngĩrutithania wĩra atĩa? Ti ũhoro nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ Twenda kũhingia andũ atĩa tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ũguo mwagweta ciama 90 nĩ hĩndĩ irarĩnjĩstwo ona ithuĩ nĩ harĩa Njenga aracereirwo rũraya nĩ tũngĩarĩnjĩstĩte gitũ ona ithuĩ kana ithuĩ tũkaigĩrĩra gitũ. Kĩmũrĩ Party. Kĩmũrĩ Party of Kenya. Ndũngĩhota, Kenya mũno ndũngĩhota. Atĩ university ya future rĩu na ithuĩ tũiyĩre rĩtwa rĩaku We tũngĩra harĩa ndũngĩhota gũthondeka kĩama. Kĩama ti easy gũthondeka ũguo. Capacity yaku ndĩgwĩtĩkĩrĩtie ũkorwo atĩ no ũthondeke kĩama. Rĩu we no ũcuhĩrĩire ũke Future Party kana ũthiĩ democracy ũkaria ũgũtonya Yes. na nĩtũgũkũhe bathi. Ta rĩu niĩ ngĩrwo atĩ nominate tondũ ndĩna powers ndagĩkorwo ndĩ kĩama-inĩ rĩ, no njuge nĩ ũndũ wa kĩrũgamo gĩaku. Kĩama gĩkĩ kĩendaga maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kĩrũgamo na ngari ĩyo twaraga. Ũrenda kũhũthia Na ngari ĩyo twaraga. Ndikani wa maũndũ marĩa atĩ tondũ rĩu ũngĩrora kwĩna formations iroka tondũ rĩu argument ĩrĩa ĩtagwo kũkĩrĩma rĩ ĩtũcoke rĩu na mũciĩ kwa mũhiano rĩ reke tuge rĩu president na ciama ciake ĩ tondũ kũu nĩkuo warĩ. By the way ngari ĩrĩa yarĩ nene mũno nĩ ũrĩhe ũhoro wayo. Ĩrĩ oho? Ametaga Munyama atwarire president Munyama etagwo Munyama nona Land Cruiser iria nene ciakuaga iria tene ĩyo nĩ atwarĩte kũu. Rĩu rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ hena Kenya Kwanza na ciama nyingĩ ĩtiguo iria ciarĩ kuo. Rĩu rĩ kwĩna ciaca iria iroka kĩrĩma-inĩ gũkorio atĩrĩrĩ kwĩna ciama ithatũ ciana rehe president kĩmwe nĩ DP nĩ ũndũ wa 2002. Yes. Two. Nĩ kĩama gĩa PNU. Nĩ ũndũ wa 2000 Nĩ ũndũ wa 2007. Yes. 3, Jubilee Party. Jubilee Party. Yarehe Uhuru wa Nĩ ũndũ wa Kenyatta. 2013. Ya 2013. Na Rĩu gũkorio 2017. atĩrĩrĩ, he bata na kĩngĩ ndũkariganĩrwo NARC Party, NARC Kenya, tondũ yarĩ na presidential candidate na kĩarĩ gĩa kĩama gĩa Kibaki nĩ wathondekete ona Nĩ wathondeke. Rĩu gũkorio atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ciama ici ciothe tondũ ĩtondũ tugire kĩama kĩrathondekwo gĩtũtware thingira iregi, kana tiguo? Ona gĩkĩ gĩaku ici ndũrathiĩ atĩ kũrĩma mbembe Rift Valley. Yeah, ona ndĩna presidential. Ĩĩ, presidential candidate. Yes. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno ĩkũ-ensure atĩ kũgĩe na democracy? Harĩ Harĩ maũndũ macio ndanyita atĩrĩ ndĩritũ tũgũcoka o harĩa twambĩrĩirie kohoro atĩ kĩama nĩkĩo gĩakaga bũrũri. Ũguo ona mwathũkia ciama na mũciũni ituĩke your personal property na mwĩke ũrĩa mũgeka, finally no nginya kĩama gĩgaciara kĩ? Thirikari. Thirikari. There is no choice. No nginya gĩgaciara kĩ? Thirikari, tondũ nĩguo kũhana atĩ bunda yumaga bunda-inĩ na mbarathi yumaga kĩ? Mbarathi-inĩ. Mbarathi-inĩ. Ũguo thirikari yumaga kĩama-inĩ. Ndũngĩhanda kĩndũ kĩngĩ tiga kĩama nĩgetha wone kĩ? Thirikari. That's given. Tigana na kĩama gĩa mheshimiwa, tondũ kĩama kĩa mheshimiwa ni from my own perspective nĩ kĩama kĩa resistance, tondũ nĩoĩ ũguo ndĩroiga kĩama nĩkĩo gĩthondekaga kĩ? O, athondekete nĩ mbara no ena. No, ti mbara. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩka we ũrĩnjĩraga ũrĩa ngwĩka, tondũ kĩama kĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩho tũikaraga tũgacira na tũkaiguitha. Tũkaiguithania. Gũtirĩ andũ mangĩkorwo kĩama kĩmwe magĩcira makĩiguithania mangĩremanwo. Korwo wakorwo Gachagua nĩ ekuoya kĩama gĩake, for example, tondũ nĩwe ũkĩrĩ agenda now, na ndĩrahope ndegũtake personal, tondũ ti personal, twĩ haha tũraria ũhoro wa wa bũrũri. Angĩikara athane na rũrĩmĩ rwa kũhorohia na rwa gũcokanĩrĩria aiguithanie, tiguo rũrĩmĩ ti njũgũma, rũrĩmĩ athane na rũrĩmĩ rũgũcokanĩrĩria, rũkũhorohia, rũkũiguithania andũ. Ndakwĩra ciama ici ingĩ ciothe ikamerwo ticingĩre kĩama kĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkerwo na gũtirĩ mũndũ ũkahũrwo athiĩ kũndũ kũrĩkũ. Ona mũndũ wĩna gĩake ũkoiga reke nake ndĩkĩpaki tũthiĩ na mbathi ĩno ĩrĩkũ, tondũ ĩno nĩwe ĩrathiĩ kũndũ kũna. Ithuĩ tũtipakaga ngari citũ nĩgetha twaithe mbathi ĩrĩa ĩrathiĩ Kasarani hĩndĩ ya magongona, ũgatiga yaku Safari Park, ũgakĩrwo ũkahaica mbathi ĩrĩa ĩrathiĩ kĩ kũrĩa thĩinĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩka atĩa ũguo. Ũguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo first nĩ atĩ ũrĩa Ngai atũmbire, njoke harĩa kĩambĩrĩria, gũtirĩ tribe in Kenya ĩngĩathana ĩiki. Nĩ ithuĩ aingĩ mũno Agĩkũyũ, na tũtarĩtwo mũno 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 mũno, tũingĩhĩtio, tũkoragwo twĩ 17% ya bũrũri ũrĩkũ ũrĩa Ũraria Agĩkũyũ? Agĩkũyũ rĩu. Kana ũraria Agĩkũyũ. Gema? Ndĩraria ũhoro wa Gĩkũyũ. Wekĩra gema watwarithio ũguo rĩ, at maximum tũkaga 26% ya bũrũri, which is a third. Ũguo ũnindaga o kĩndũ kĩnini mũno nĩgetha wathane. No rĩu rĩ, no nginya kũngĩkagĩa na coalition. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, tondũ gũtirĩ tribe ĩngĩthondeka kĩama ĩhotane. Wenda kuga gũtirĩ kĩama kĩmwe gĩgathondeka thirikari gĩ giki? Tiguo tũrakiuga ko kĩama gĩaku gĩthondekete na tribe kana na county ta Murang'a, kana ũgĩthondekete na wodi, o ũrĩa ũgĩthondekete na mĩcingi yakĩo, kĩama kĩu no nginya gĩkanyitana na iria ingĩ. Coalition. Wakorwo nĩ gĩgatonya kĩ? Thirikari. Thirikari, tondũ thirikari itũ ndĩngĩthondekwo nĩ tribe ĩmwe, tondũ population ndĩgwĩtĩkĩrĩtie. Na tribe icio cina ciama Na ciao. tribe icio cina ciama ciao. So that's point one. Point two, kĩama kĩu gĩaku rĩ gĩkaingĩra ta coalition, na tondũ coalition nĩ providĩtwo nĩ constitution itũ, na rĩu coalition iria ciretĩkĩrĩka njega rĩ, nĩgetha njoke harĩ kĩũria ũkũrĩtie hau mbere, kĩgiĩ mongrel government, coalition icio rĩ nĩ before the election, tondũ mwana ndangĩheo rĩtwa atarĩ mũciare. Wambe mũgĩe na coalition nĩgetha tũmenye coalition ihana atĩa. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ rĩrĩ, twathondeka coalition before the election na hena cost to them, mũndũ ũngĩ nake agoka ũkambĩrĩria kũform post election coalition. Yes. Na constitution itũ nĩ yugĩte we have two governments, the government in power nĩyo twĩtaga thirikari rĩu, na government in waiting nĩyo twĩtaga opposition, arĩa marebanga nĩgetha magathana rũciũ, nao nĩ marecognizĩtwo nĩ constitution itũ, magetwo minority kũrĩa kĩ bunge, na makaheo nginya mbeca na mĩcara. Tondũ mwĩ minority. Constitution itũ ĩbangĩtwo atĩa? Ũguo. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ aya mararũga mbanya. Ũgoka nĩ wahotirwo na harĩa, ũgacoka ũgoka haha na mbere, ũgathondeka coalition ta magui mangĩ makoragwo kũrĩa gĩcagi-inĩ ũkũmenya we nĩwe wendete icio maũndũ macio ma tũgui. Rĩu gĩaciarirwo ndwamenya nĩ kĩa mũthemba mũrĩkũ tondũ haha ũguo nĩ kĩirũ, ritho rĩothe nĩ kĩirũ na kanyamũ kerũ haha na ti maitho merĩ, ritho kĩ rĩmwe. Rĩu karigwo ũgĩta atĩa gĩkĩ? Atĩ ĩhana nyameni. Ĩ haha ũguo. Ũgĩcoka kĩgui nĩ kĩa mbura. Kũrĩ koragwo atĩ ti ta German Shepherd. Ĩmwe nĩ hĩngĩ na ti ta fox. Na kũgũrũ kũmwe kwĩ gũthiĩte ũguo na kũrĩa kũngĩ na ti kwonja. Ĩgacoka na mũting'oe. Rĩu ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa tũrakorwo nayo, nĩ tũramĩta na gĩthũngũ, arĩa marathikĩrĩria gĩthũngũ. Mongrel government. Ta nyitĩrwo hau rĩ, mongrel government nĩ kuga atĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie Mheshimiwa Kimani wa Ngũnji tũranie atĩrĩrĩ, atĩ twĩna siasa iretwo nĩ siasa deceit, siasa cia maheni. Yes. Rĩngĩ nĩ ũrahenia mwena Rigathĩ kwa mũhiano, kana ũkahenania mwena Wiper, kana ngakũhenia atĩ ngoragwo na Future Party. No roho yakwa nĩ yathamire ĩgĩũka kwa njĩra ĩngĩ. Tauga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ arĩa hihi mangĩkorwo makiuga ĩhĩtwo andũ a kĩama gĩa Kĩrĩma kana Jubilee, no ĩhĩ, no atĩ already rĩ nĩmajoinĩte thirikari. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ndeto icio. Rĩu Kimani kũrorio atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũrũgĩte ndume uge. Yes, exactly. Ndũĩ nĩ iraheanwo gũkũ? Nĩ iraheanwo mũno. Iraheanwo mũno ndeto icio atĩ siasa iria atĩ twerekeire rĩ, ona gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩ nĩ gũkorwo ciĩ cia betrayal. Kwa mũhiano ta kũrĩa Mbeere North, kwa mũhiano ĩgũtigakorwo kwĩna gĩthurano nĩ ũndũ wa Rũkũ gũgĩtuĩka minister. Now nĩguoka kĩama either ta kĩu kĩa Mũturi, gĩa Kagwanja kana Jubilee nĩ njũĩ nĩ gakĩrũgamia mũndũ. Thirikari nĩ njũĩ nĩ gakĩrũgamia, ĩ mwena wa UDA nĩ njũĩ makarũgamia Future mũndũ. Party. Ona Future Party nĩ ũgakorwo ho. Yes. Rĩu gũkorio atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũkoragwo ũrĩ wa UDA rĩ, na nĩ ũra subscribe kũrĩ kĩama kĩngĩ rĩ, nĩ ũgathiĩ gwĩkĩra candidate ũcio wa Mbeere North wĩyeheretie kũrĩ kĩama. Two, akorwo ideals, akorwo twĩna ideology kana twĩ ideological rĩ, nĩ tũkwenda kuona andũ magĩtiga itĩ. Wanyita? Makauga ĩhĩ, nĩ ũrĩa ndĩ popular rĩ, ngarũgama na kĩama kĩa Future Party. Kana kĩama kana kĩrĩa kĩngĩ kĩa Jubilee, kana kĩama rĩu ta kĩrĩa kĩa Mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua, cia gũkorwo ngakĩrugũria wakorwo ndirahĩtia. Ũcio nĩ mũthenya wa Thursday. No nĩ njũĩ nĩ megũgĩtũmenyithia ihinda rĩu rĩa ikinya. Siasa cia marĩ na cia maheni rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩciona. Nĩma. Tũikĩrie twĩna Professor Peter Kagwanja na mũthuri wĩna kĩama gĩake. Gĩake na aranjĩra ti Ũkoretwo na gĩake, kĩama. nĩ kĩama kĩa bũrũri. Kĩo tũ Future Party, mũthuri ti Kimani wa Ngũnjiri. Rĩu naniĩ haha, niĩ ndirĩ kĩama, niĩ wĩra wakwa tu no wa kwaria. Tũrarĩ tũ register kĩama na Njenga atĩ Kĩmũrĩu Party. Njenga araikara rũraya mũno, rĩu tũrahĩtũkwo nĩ ihinda. Tũikĩrie, tũgĩcokerie kahinda gatarĩ haraya na mwĩre Kimani atige kũndora ũru. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa gatatũ tarĩki ikũmi na inya wetano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa igĩrĩ na nuthu nginya thaa ithatũ cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Paul Waiganjo CEO Brico Homes Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare Nĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Gen Z he kindu tuta kenjuge ni ta patience tutakoragwo nayo na ni twendete kuona right itu. Andu aya marenda umahe wira muiguanire na wira uria ndiraruta. For them they are for the quality. Nuona na mathaa maria marahuthira turabatara kugia na understanding na andu aya twina miaka miingi tugie na kindu gigwitwo open minded, tukorwo twi open minded ati technology ni icenjetie. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ, Skuma India son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matura ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩni tũgĩcokerera ikereka ritũ rĩa kerĩ na andũ nĩ marakena nĩ university. Na professor nĩ ngũte atĩ mũthenya ũmwe nĩ atuĩte kĩrathi agĩthomithia tũthiĩ tũrore kana ikĩro cia kĩrathi nĩ cia cia ciĩmbĩra gwĩ kĩrathi tondũ kĩrathi no nginya ũrũmĩrĩre kaũndũ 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 na itirĩ na application tondũ nĩ kĩgeranio ũrĩa ũgekithia. Ta ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩthomithia hwaĩ-inĩ. Ti ũrĩa ndĩrathomithia rĩu. Rĩu haha nĩ tofauti. Haha nĩ tofauti. Rĩu tauga ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa political party tũgĩka kaũthuthuria kanene rĩrĩa waragia atĩrĩrĩ woiga ũrage Democratic Party ĩna mũjumbe ũmwe ona akorwo nĩ agĩtuĩkire minister na senator. Na senator, eh. Okay. Jubilee Ũgekue ĩtuko ĩna andũ 30 28 ũgucia maheagwo mbeca iria maheagwo kana any other political party ona kana ta kĩa rĩrĩ gĩa kĩũnjũrĩ. I think ena ambunge ndiũĩ nĩ kana nĩ erĩ na MCA ĩkĩhĩri. Rĩu gũkũria atĩrĩrĩ, kana uge ũngĩrora kwĩna kĩndũ twĩtaga balkanization. Balkanization kuga atĩrĩ, ũgakora ciama iria ciĩ Mĩrũ rĩ ciũĩkaine Mbas na PNU ya Mwenya ĩgakorwo ĩna hau ũguo, woka na haha Wiper nĩ Wiper nĩ Ikamba, wathiĩ kũrĩa mũno kwa Jaruo na kũrĩa kũngĩ ũgakora mũno nĩ ODM. O kũndũ ũgakora kwĩna matũra na ũhoro wĩgiĩ ciama. Ĩtikuonania ũhoro wa kũrehe ũrũmwe kana kwaga ũrũmwe ta twĩ handũ horu mũno, na ũgacoka ũkarora kuma 2007 professor bũrũri nĩ to ũgayũkanaga maita merĩ, ũngora mwena ũrĩa warĩ wa Raila Odinga, mwena wa Kibaki, ona 2013 mwena wa Odinga, mwena wa Uhuru, ũthiĩ 2017 the same, ũrore nginya gĩkĩ tũrarĩ nakĩo 2022 atĩ ta bũrũri ũyũ rĩ, reke ũigua andũ amwe magĩtia secession, wanaigua ndeto ta icio cikĩario atĩ ehe rĩu rĩ gwakorwo ti ũguo, gwakorwo tũtikũingĩra secession, ithuĩ nĩ tũkũrega matũra maya nĩ maitũ, kamũrehe inclusivity. Rĩu rĩu eke ngwĩte Professor Kimani Ngunjiri, ũrona atĩa ũhoro ũcio wĩna solution kana nayo kuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Bahati onawe Future Party, Future Party ti kana kĩama kĩa Naikuru, Future Party ti ya Bahati na Future Party ti yakwa. I'm just there as one of them. Ndĩ mũthuri gũteithia advice igota kũmateithia tondũ nĩ future, magĩe na future yao ya kĩama kĩega mangĩka atĩa. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, Kĩnyanjui nĩ gĩtũraga Ubuntu. Rĩu ndũkanjũrie ũhoro wa kĩama kĩa mũndũ ũngĩ, njũria gĩkĩ kĩ metha-inĩ yakwa, gĩkĩ kĩretwo The Future Party na slogan yao nĩ kĩ? Tuvuke pamoja. Nĩũrona ndeka guoko? Tuvuke pamoja, tuvuke pamoja. You see, because rĩu tũngĩaria ũhoro wa ma na professor haha rĩ, rĩu nĩ tũthiĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa tuombirwo andũ a Nyĩrĩ, andũ a Mũrang'a, andũ a kũrĩa kũngĩ. It's about the interest. Siasa nĩ interest. No makamũrora interest rĩ, nĩgetha raia gũthure nĩ interest ĩkũramerĩra atĩ nĩ ũkũhota kũmarehera. Na ithuĩ itũ rĩ, ĩrĩa nene mũno makĩria rĩ, niĩ nyumĩte Rift Valley ndĩ Mũgĩkũyũ rĩ, itũ mũno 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 makĩria ti kahũa kana majani kana kĩ, nĩ peace. When we have peace in Rift Valley, we are very much okay. Reka nguhe mũhano ũmwe nĩkĩ gĩatũma andũ mathiĩ ciama tofauti na magĩcaria njĩra ya gũkinyĩra harĩa mbere harĩa mangĩnyitana na arĩa angĩ. No hinga. Nĩ kũhe ũhoro wa rĩrĩ, ũguo auga ũhinga, nĩ kũhe ũhoro wa Kajiado. Professor, I did analysis, data zirĩ nacio kuma polling station yothe gũthiĩ nginya mũico. Gĩkũyũ they are 46%. 46%. No nĩ ũndũ wa ũkabira rĩ, na ũrĩa ũrenda kũneneha harĩa nĩ aracaria ũkabira rĩ, ũtongoria wothe rĩ ũneagwo ũkabi kũu, kana nĩ hingo ya KANU nĩyo nĩyo matiarora 46% makanengerwo. Kana nĩ rĩu tũrarĩ thirikari ĩno ya UDA rĩ, andũ arĩa mavutire Kajiado rĩ makĩvutĩra thirikari ĩno rĩ nĩ Gĩkũyũ 46%, ta andũ aya angĩ rĩ marĩ ODM, marĩ ODM, no matianeirwo ũtongoria. Ũtongoria wa kĩama wanengerirwo o acio me opposite, nĩo maneirwo ũtongoria. Maneo ũtongoria rĩ makanyanyasa aya angĩ, no aya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kũrĩa Gĩkũyũ marorete rĩ magĩikĩria kĩ, magĩikĩria UDA kura. So you can see the difference which is there ya andũ acio orona rĩu ona gĩkĩ kĩroka nĩ ũndũ wa gũcaria balance gĩa Gachagua rĩ marathiĩ kũrũnjĩra Kajiado, nĩkuo ndĩraigua marathiĩ kũrũnjĩra Kajiado tondũ ararora balancing ya kabira no ndararora figures cia andũ arĩa me kũu arĩa momagĩra 46% matikũrorwo, koguo no mwaka methe handũ. Gachagua nĩ agwĩtĩte kũrugũria kĩama gĩake? Aca. Okay. No kwĩna ihinda. Ĩĩ, na no ndĩramũhoera arũnji kĩama gĩake na njĩra njega. No angĩgwĩta no ũthiĩ. Go. Rĩu nĩ tũtige gũthiĩ hau in details tondũ rĩrĩ We hau nĩ willing ya mũndũ ũrĩa angĩciria. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, the problem ĩrĩa ĩna Gachagua na nĩngũmĩgweta rĩ, nĩ atige kũhũra ciama. Tondũ tũingĩcoka section 2A tũmĩcokie tũtuĩke atĩ twĩna kĩama gĩkĩ, atige kũhũra ciama. Tondũ ciama ici Kagwanja na tũra wega mũno makĩria. No cio igeka kũrĩ? Collision. Rĩu akĩambĩrĩria kũmahũra rĩ, to ũrĩa arũire na Njumbe agĩikĩrwo mũtego agĩthiĩ kũrĩa impeachment, ajumbe othe nĩ mathiĩte mwena ũngĩ nĩ ũndũ wa kũrũa nao. Don't fight with anybody. No. Reka andũ othe amahe gĩtĩo na ethe ciama icio kũrĩa irĩ. Kũrĩa kũgĩa na democracy ya ciama. Yes, tau nĩ koretwo ndĩ very close. Ndakoretwo very close to him. Why should he fight my party? Uga ati kwĩna hurumbarũ ya blue, anga kwĩna kĩ. Why should he fight me and fight my party? Na hihi harĩa mbere tũgeka atĩa? Nĩ tũgacemania. Rĩu tũngĩgacemania mũndũ wĩna ngoro nditũ rĩ, nginya yakwa hena kĩ? Hena thĩna. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, it is so important. Na Kagwanja he ngendo auga kĩnene mũno haha. Na auga rĩu rĩ, gũtikonekane ta tũrahũrana na mũndũ. Nĩguo auga haha. No twarie ta twĩ haha gĩcirĩro. It's very good kũgĩa na rũrĩmĩ rwega. Rũrĩmĩ rwega is very important. Na ningĩ rĩ tũkinya na andũ aingĩ makanjia, akorwo nĩ ũkinyagĩra mũthuri ũcio rĩ, mwĩre amenyerere mĩario. Athiĩ kahora amenyerere kĩ? Mĩario. Ta rĩu haha rĩ, araheania mũhano auga atĩrĩrĩ, Ruto ndakamake nĩ kũgwetwo mũno. Tondũ na kanitha-inĩ rĩ, ngoma akoragwo akĩgwetwo mũno tondũ nĩwe ũthũkagia makanitha. Koguo nake rĩ, kũgwetwo mũno rĩ, you see those statements are not good. They are not good statement. Tondũ andũ arĩa mena ũrĩa nake rĩ, ona andũ ake rĩ, mekũigua atĩa, na ndĩraigua rĩu nao makĩaria, tondũ nĩ moĩ Gĩkũyũ. Makĩnjĩra ũguo nĩguo mwatwĩta. Rĩu nĩwona no atũrehere pressure nĩ ũndũ wa kanua gake tarĩ njega na kũrĩa kũrĩa tũikara na andũ arĩa angĩ. So I think he need to be humble. Akorwo humble gũcokanĩrĩria na atige kũhũra ciama. Tondũ ciama icio nocio igacoka ciĩke atĩa? Icokanĩrĩre hamwe. Are you getting it? Ndanyita. No menye atĩrĩrĩ, it is so important. Ta rĩu niĩ ndarĩ hau wa mbere nginya kũrĩra maithori. Nginya rĩrĩa thibitarĩ. No ndiamenyaga nĩ ũhoro wake wa nja. Ngĩrĩra maithori. Ndeciragia something genuine. No arĩ ũhoro wake wa nja. Niĩ ndiamenyaga. Haya, ume hau. Nĩ ndakiumire. Rĩu rĩ, ithuĩ twathondekire ũhoro ũyũ wa kũmũtonyia hau twĩna Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro nĩ athire. Haya, Ngũnjiri rĩ, ũrĩa mũkuhĩ wa Njĩrĩ rĩ, nĩ ũrarĩ advisor and strategist wake. Nĩ araumire. Ngũnjiri rĩ, Theuri, nĩ ũrarĩ mũtongoria wa youth, ũrarĩ MP. Nĩ arekire atĩa? Nĩ araumire. Haya, mũtumia ũyũ wa Kiambu rĩ, wa Mũcomba rĩ, marainaga ndaci hamwe. Nĩ araumire. So nĩ agĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ. Gathoni ĩkayo ona ũmenyaga maũndũ maingĩ atĩa? Makĩrĩ ngathĩti. Yes, makĩrĩ ngathĩti na twathoma ngathĩti-inĩ. So nĩ agĩrĩire kwambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, na andũ aya maramũ advise, geria gũcokanĩrĩria kĩ? Andũ. A maua gwitũ. A maua nĩ arathire. Geria nĩkĩ ambunge nĩ mathire arĩa makoretwo macagũrĩtwo kuma Central. Hatirĩ mũndũ ũngĩ mũ-advise amwĩre atĩrĩ, geria gũcokanĩrĩria kĩ? Okay. Na ndĩmũ-advise Kanu nĩguo, rĩrĩa ndarĩ Kanu, nginya ndĩ chairman, nĩguo yathirire. Rĩrĩa twambĩrĩria kũigĩnwo andũ na kũhũra andũ, kũhũra andũ, kũhũra andũ, kũhũra andũ rĩ, twatigirwo twĩ ithuiki, andũ magĩthiĩ kĩ? Thank you, thank you, thank you. So it is so important tũgĩe na thayũ. Na tũgĩe gũcoka, na tũgakorwo twĩna ngoro nditũ na mũndũ. Ũguo andũ maikare makĩaranagĩria. Makĩaranagĩria. Thank you. Tamba rũgamĩra hau. Atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Professor Kagwanja rĩ, kũratuĩka andũ aingĩ nĩ athamu ta ũguo wagweta, tondũ ngathĩti nĩ ikĩandĩkĩte. No rĩrĩ, Kagwanja, matiraumĩra kwaria kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ warũgire, no makirĩte ũguo ta igana rĩa mbũgũ. Nĩ igana rĩa mbũgũ? Nĩ gĩkũyũ kĩu? Kĩu nĩ kĩa gĩkinyu metũ. Metumi. Ndũĩ, kĩu gĩtingĩkinya rũgũrũ. Kĩu rũgũrũ rwa mbathi. Ndauga atĩ ũhingo ũcio wa rĩrĩ, nĩ ndona ta njĩra ĩno ya mũthuri ũtetarathera, no ndirenda kumĩra kwaria ma, no nĩ ndathamire. Na ona kũrĩa ndĩrĩ ndirauga. Ndĩ kana wanyita. Tondũ rĩu conversation imwe ĩrathiĩ na mbere nĩ kuga kũraurio atĩrĩrĩ, okay, nĩ makiugire mũthuri ũcio nĩ akĩehere nĩ sawa. No inyuĩ na inyuĩ mũrandeithia atĩa? Ĩ kwendia policy cia kwao so. So na inyuĩ mwĩkũ kana hihi na inyuĩ mũretigĩra kwaga gũthurwo. Nĩ rĩ tũkuga atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩki na ũma atĩ mũndũ akarorwo akauga atĩrĩrĩ, nĩ ararũgire, nĩ aroigire ararũgire nĩkĩ, gũkũ nĩkĩ, Ũhoro wĩgiĩ gũthera, kwaria ũhoro wĩgiĩ ma. Nĩ rĩ rita rĩa mbere tũgũkorwo tũgĩetha andũ mararia ũhoro wa matu atĩ korokoro ici ciothe cia ciama ici cia Kĩmani ciothe na nyingĩ na nyingĩ rĩ, nĩ rĩ tũkuga atĩrĩrĩ, Kĩmani ũrĩa rĩ nĩ ma ndarahotaga gũcira mbunge, no ũrĩa tũracenjania nake rĩ nĩoĩ ũyũ rĩ Rĩu nĩ ĩgoka nĩ nĩ gavana ĩ, no no rĩtwa no tũkũmũcenjania na gavana ũngĩhota wĩra. Wĩra. Nĩ rĩ tũkuga atĩrĩ, ti ũhoro wa kũrũmĩrĩra mũndũ kana kĩama, no gũthukia mũndũ. We ũrĩ wagũra ndũrũme? Rĩu tũkĩgũra ndoba rĩ, ĩragwo nĩ umio, nĩ umio, nĩ umio gĩcego, ĩthukio tuone na ũgakĩrora gwa Na kũrĩ andũ mekuga atĩrĩrĩ, Kwanja kwa kiro rĩ ciao breed. amĩthukio ũguo rĩ, kũrĩ mũndũ kũ estimate auge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ya kiro cigana ũna. Tũmĩroraga gĩciaro, ũkauga nĩ mahiga, tũkamba kuga atĩ ĩno rĩ ĩrĩ breeder rĩ, ĩno nĩ njega, kana ũguo wagweta atĩ ĩirĩte mwena ũyũ no mwena ũngĩ nĩ wa white, ũkauga ĩno ĩherie ĩno. Nĩ rĩ tũkwaũra atĩ nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa mũingĩ, kagwanja ũka haha, kagwanja nũ capacity yaku ĩhana atĩa? Ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩguo ndaragia Sunday na mũthuri ũgwĩtwo Macharia wa Kamau, nĩwe ũrarĩ PS wa Foreign Affairs. Aranyandĩkĩra message ira, ndio ndĩramĩthomaga Hawaii, message nene mũno, na argument ĩrĩa tũrarĩ nayo kana ũrĩa tũroigaga nĩ atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte no nginya tũ recognize atĩ aciari nĩ marutire mbeca, makĩendia mĩgũnda yao, magĩka maũndũ marĩa mekire nĩgetha mathomithie ciana, na magĩthomithie ciana marũmĩrĩre njĩra ya Jomo Kenyatta, tweherie kĩrĩa ignorance, tũtige kwĩta ũrimũ but kũrigwo na gĩthũngũ kĩega nĩ illiteracy. Ũguo ndũngĩcoka ũtuĩke atĩ twĩkĩte investment ĩyo yothe, ũcoke ũrehe ũtongoria-inĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Areka ũguo. Ũtongoria ũringithanio na ũhoti wa mũndũ, wa mũndũ, tondũ rĩu ũngĩoire thirikari ya Kibaki rĩ, ya nĩmwo 203, hĩndĩ ya nĩmire thirikari, ndũngĩothire gwetha dictionary ũrore ũyũ nĩ minister nũ, rĩtwa rĩagwetwo nĩ wamenya ũcio nũ. Atĩ Rĩrĩ agweta Amos Kimunya. Wauga Amos Kimunya nĩ wamenya ũcio nũ. Wagweta nginya Maitha the late, ukamenya Maitha nũ. Karisa Maitha. Karisa Maitha. Kwagwetwo Maina wa Kamanda, ukamenya nake ũcio nũ. Kwagwetwo ũrĩa wothe wagwetwo, everybody was a name you knew, right? Tũrakiuga atĩrĩrĩ, first nĩ wari ũhoro wa defection, atĩ atongoria a Gachagua. This is normal in politics, by the way. Andũ matikahũrĩre Gachagua tũhũ, tondũ ahũrwo page ya ngathĩti nĩ atĩ ya defections. Hatirĩ Gachagua ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo. He's mobilizing for two things. One, his political survival, tondũ oimĩte handũ horu mũno. It is not very easy to be impeached, na ti ũndũ mũthaka mũno tũngĩkũngũĩra. Na nĩ painful. Na nĩ very painful. Ũguo onire bwana Kimani agĩita rĩithori, it is as painful as such, tondũ first nĩ betrayal ya bũrũri na rũrĩrĩ rwitũ, tondũ nĩ twaikirie kura 47% ũkĩhe mũndũ na agĩthondeka thirikari, acoka athondeka thirikari ya gũikia nja. It's a very painful thing. It's not just betrayal. Ĩtagwo gunboat diplomacy na gĩthũngũ, gunboat diplomacy, atĩ waringio harĩa mũthuru wa rũĩ, na rũĩ nĩwona nĩ rũiyũru nginya sewage ciothe ciĩ hau, mũndũ akwĩra ũkũhe twendi ũigĩrĩre mũgogoteni ũyũ wakwa ngũringia, akũkinyia harĩa gatagatĩ akwĩra rĩu anga nĩ ũkuma wakorwo ndũkuongerera mbeca, nĩ wĩ gatagatĩ ka rũĩ. Na ndũĩ gũtubĩra. Na ndũĩ gũtubĩra, na nĩ ũrona ũrĩa yathiĩ nginya sewage yothe harũkĩire ha, ũgakiuga atĩ nguongerere kĩigana kĩoe tu ũkamũhe, tondũ ndũkwenda gũkuĩra handũ handũ harĩkũ. No kũrĩ andũ mangĩteithĩka ta ũyũ, tondũ ũyũ rĩ ndangĩthi maĩ-inĩ, ekũfruit. Icio nĩ mbara cianyu. Ndĩrĩ no igua, so tũtige gwĩkĩra ngeneia kana kũnoria ũhoro ũyũ wa defections kuma gwa Gachagua, tondũ Gachagua ndarĩ arathondeka movement yake. Niĩ ndĩa twanaria nake, tondũ ndingiuga tũtiaragia nake, ndamwĩrire, "You have a movement." Na mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene mũno nginya ya mabũrũri marĩa mangĩ, it is transforming a movement to a governing party. Ĩyo nĩ mbara nene mũno. Mũno, South mũno. Sudan have failed to transform themselves from a liberation party, SPLA na SPLM. They have failed to convert themselves into a governing party. It is true. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrarũĩra haki kana kĩhoto, Inyuothe mũkoragwo mwĩho. I can tell you for sure. Tau wĩyathi na ithaka. Na ithaka. Mau mau. Mau mau. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrarũrĩra maũndũ macio mũkoragwo mũnyitanĩte ũguo. Kaba ũcio kagwa thĩ mũkenyũra, mũkenyũrana. Thĩna ũkaga mwambĩrĩria gũikarĩra itĩ cia wathani. Power. Power. Rĩu ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ agathiĩ na tio metagwo nĩ Kamaru Nding'ũri, mũkambĩrĩria gũthiĩ na Mercedes na Toyota. Kĩmathi arĩ oku, arĩ o kũrĩa. Rĩu Gachagua thĩna wake, you can now listen to this. It is transforming the 75% to 80% support ĩrĩa arĩ nayo Mount Kenya into a governing party. Na ĩtuĩkaga difficult nĩ ũndũ wa skills cia leadership. Everybody must feel included. Weka nomination, andũ arĩa mararũaga marĩ ana kana marĩ atano, gĩtĩ kĩu gĩkuoywo nĩ mũndũ ũmwe. Andũ aya matigara ana rĩ, ũgwĩka atĩa nao? You must decide what you are going to do with them. Tondũ ndũkũmathamia mĩciĩ yao, na ndũkũgiria matuĩke andũ a siasa. Ũngĩrega gwĩka ũndũ nao, acio ana nĩ megũkũhũra na mahũre ũyũ ũmwe ũheirwo kĩ? Ũheirwo tigiti. So nĩkĩo tũkwaragia ũhoro wa rũrĩmĩ, ti haro twĩ nayo. Tũkaria ũhoro wa rũrĩmĩ. Na gũtirĩ mũndũ rebellious. Tondũ ithuĩ Gĩkũyũ, no ithuĩ tũtarĩ twakorwo na athamaki, kana andũ makuhĩrĩirie athamaki. Njaruo wona magĩthiĩ ũrĩa mathiaga, nĩ makoragwo na mũndũ wĩtagwo Ruth. Ruth auga nĩ oiga. Rĩu Raila athanaga na power ya Ruth. Ithuĩ tũti, ithuĩ tũkoragwo na Ruth nĩ kanjũ yao. Hihi mũtongoria ũrĩa ũikaraga harĩa na kĩrĩa etagwo Teko. Aikarĩte hau ũguo na Teko. Na power yake. Nĩ king wa community. Nĩ ta king wa community. Na no Kabaka Mutesa. Ĩni, no iga nĩ oiga. Rĩu acio nĩkĩo kuona makoragwo na ũrũmĩrĩri wa kĩ? Ithuĩ twathanaga na mũthuri. No arĩcoka kuo? Odinga no arĩcoka kũrĩ o. Odinga arĩcoka kũrĩ o, aikarĩra gĩtĩ ũguo. Acoke mamwĩre. Eke ũguo, mamwĩre, acoke nake eke ũguo, eke ũguo. Mahũre raini. Ithuĩ twathanaga na mũthĩgi. Na tũtiendaga kũmenya ũrĩa ũnyitĩte mũthĩgi kana nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ. Kĩrĩa twendaga nĩ atĩ nĩegũcokanĩrĩria kĩ? Andũ. Rĩu na message ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa defection arĩa mara defect na arĩa marata defect, that's not important. The most important ni quality of leadership that Gachagua is bringing onto the table. Ma defect ni matiabatiĩ kwaria. Tondũ ma defect ni ũndũ wa gũthiĩ gwetha. Tondũ mũndũ nĩ aragetha. Yeah, rĩu na mĩaka ĩrĩ na nuthu. For example, ta rĩu gwaku kũrĩa gwitũ wa Maragwa rĩ, I know, and I can speak this for truth. Nĩ mũrata wakwa at a very personal level, Mary wa Maua. Mary wa Maua is a Maragwa nationalist. Niĩ personally, ndatuirwo chairman wa board ya Murang'a Technical Training Institute. Tũtarĩ na mũndũ ona ũmwe. Niĩ ndathĩnĩka biũ, ndathire kwa Maua ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngwenda hostel nĩgetha hote kũiga ciana cukuru ĩno na nĩgetha hote kũrikuruti ciana kũndũ kũrĩkũ. Ndĩrakwĩra thire CDF yake kĩhe mirioni 10 na tũgĩthondeka ũmũthĩ twĩna ciana 2,000 in that school. Okay. Ndĩramwĩra nĩ twĩna mbeca ici na ici na ici na tũrenda mbathi ya gũkuaga ciana irĩkũ. O ũrĩa arekire arathiĩ aratũrehere mbeca cigana ũna. Tũragũra mbathi ya 67 seaters which is 16.3 million shillings. Thukuru ĩrĩkũ ĩyo? Ciana icio rĩu na thukuru wa ũroro na ũrĩa ũikarĩte na transformer ũkona nĩ mwega. Wa Maua ndangĩikara hau. Angĩkorwo kagwanja gũthiĩ akamwĩra njĩkĩrwo akauga ndingĩhota tondũ ndirĩ thirikari-inĩ. Wa Maua gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa indo irĩ. Kũrĩa indo irĩ. Na I cannot blame her for a minute. Tondũ siasa ciake nĩ cia kũproduce ũrĩa ũrĩa kũrekwo. So rĩu ũrĩa ũgĩcoka uge atĩ nĩ arareganire na Gachagua, ndanaregana na Gachagua, arareganire na environment ĩramwĩkĩra ĩramuoha moko. Ũrauga nĩ interest. Yes, interest. Na icio nĩ national Ahote interest. gwĩka maũndũ mau. Maũndũ marĩa erire andũ a Maragwa mekũmwĩkĩra. Egwĩka. Tondũ nĩmo mangĩteithia andũ acio. Yes, tondũ oka atekĩte maũndũ macio andũ nao no makamũria waregire gwĩka ũũ nĩ ũndũ wa kĩ. Rĩu rĩ ũngĩriganĩrwo nĩ ũguo nĩ tondũ korwo nĩ kũmwetha o kũrĩa arĩ ingĩcoka thiĩ niĩ ndĩmwethe ndĩmũrehe kũndũ kũrĩkũ ingĩmũhũra atĩ nĩ wandiganĩirie. Ingĩrĩkia nĩ ngũmũganĩra karũgano ga kang'aurũ na kĩũra. Kĩng'aurũ, kang'aurũ na kĩũra. Nĩguo nĩ nyendaga gũthomithia Kĩmani wa Ngũnjiri ndũĩ acio nĩ Agĩkũyũ a mbathi. Twenda andũ arĩa mena gũkũ tũkamaruta Gĩkũyũ. Kang'aurũ na kang'aurũ na kĩũra. Atĩ mũtumia mũgĩ Kĩmani ndathamaga rĩrĩa indo Hĩndĩ ya magetha atĩ kana indo cihũire ikũmbĩ. Hĩndĩ ĩrĩa indo ciihũra ikũmbĩ nĩguo ũrora atĩ mũtumia mũgĩ ndathamaga. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rika rĩrĩ ritũ rĩ, atumia mena makũmbĩ kana matirĩ? Tũikĩrie tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa mũthia na Njenga arauga twaruta wĩra mwega mũno. He mũndũ wĩtagwo ningĩ Peter Njau Mũchirũ, nĩ akenete mũno. Hena mwanake ũratũthikĩria kuma Nelson Mandela University kuma kũrĩa South Africa, wĩtagwo Ayahudi, tũmwĩtaga Mũyahudi Ndĩritũ, arauga nĩ twaruta wĩra mwega mũno. Ona ningĩ hena mũthuri wĩtagwo rĩrĩ MCA Majipia. Majipia. Majipia rĩ akoragwo Huruma kũrĩa Uasin Gishu. Andũ a kũrĩa nginya mwena arĩa makĩte mũhurunjũko nĩ maratũthikĩrĩria. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital nao atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Musa oririo wĩnaki onawe ũkana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantabu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kangundo Road na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩatige kũhoya. Angĩ nĩmakuonaga makona tondũ wĩna wathe rĩ anga nduĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndũkanamene na ndũkanetĩkĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eĩtĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Rĩu twerekeire gũthiĩ gũtiriha gĩtũke Nairobi. Nairobi ĩrĩkũ? Ĩno ĩ haha. Woiga Kajiado angĩkorwo nĩ 40k 6%. Eke tuge for purposes cia discussion 40% nĩ wa Gĩkũyũ gũkũ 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 town Nairobi county. Tũthurani ta maica mau. Rora kĩa cia itanaganda. Kidero, Sonko na Sakaja. Na gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ndĩrona ta kĩrĩ interesting tondũ kĩrarĩ na rĩrĩ. Mbaru nĩ mahotire gũthura Mbaruya erĩ kĩndũ kĩa governor na senator. Na senator. Na ciama itiganĩte. Magĩthura senator na kĩama kĩa ODM nake governor makĩmũthura na UDA. No koguo harĩ itĩ icio ciothe rĩ no anga hena Mũgĩkũyũ wega. Haya. Gĩtũke rĩu cia sub county ici 17. Nĩ itĩ icio tondũ karaũrire kĩrĩ mũmĩo. Ici ingĩ ithathatũ itocio cia Gĩkũyũ. Ici ingĩ ciothe rĩ nĩ ciao. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ there is a possibility maybe no korwo 2027 ona gũkinyia andũ erĩ ĩno taũni ĩno tugaga nĩ ithuĩ aingĩ Kĩmani ĩno taũni ĩno atĩ nĩ kũhonoka wa mũru. Nĩ kũhonoka wa mũru ũrĩ kuga atĩa? Yes. Atĩ tu nĩ ta gĩki. Nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩama. Gĩtagwo ũhoro wa kĩama. Atĩ kĩama tu. Rĩu twĩke atĩa? Na nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma atĩ tondũ tugaga tũrĩ aingĩ tũkĩaga gĩtĩ kĩa gavana nĩkĩ? Ona wakorwo nĩ ta gĩtĩ ta kĩa Uhuru e president ũgakora atĩ Kidero nĩ nĩaingĩra ona na tiga ũguo State House rĩ ĩ thĩinĩ wa ĩkũ ĩ thĩinĩ wa Nairobi county. Ũgakora gavana waku rĩ ona ti wa kĩama gĩaku. Nĩ lessons irĩkũ ici hihi tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthoma ona ta ũũ kũretwo atĩ nyũmba gũkũ Kagwanja matindaga thĩinĩ wa ciama ciama. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkĩ kĩbatiĩ tũbatiĩ gũthoma? You see, he kĩrĩra kĩmwe na professor no agweta haha. Angĩkorwo nĩ mũndũ rĩu ta Gachagua na nĩwe Gachagua for now ena rũhuho rwa maũndũ merĩ he kĩrĩma tu sympathy vote na ũkabira tu ciĩtagwo njogoma igĩrĩ. Yes, icio nĩcio imũkuĩte na nĩcio kũgwetete haha wauga atĩrĩrĩ owe nĩkĩ tũngĩka na professor support tucagure andu aria leaders mangika ki mangihota gwika undu ungithie kuri andu riu ri abunge aria mari ho umuthi marerwo atiriri andu mauga atiriri ithuĩ tutingicagũra Njũgũna ũyũ tutikwenda mukwenda u mundu ungi wothe no ngwetagwo mundu ungi wothe ni acio murauga useless people moka magatonya rũrĩrĩ rũgatigwo ningĩ tũgĩka atĩa nĩgĩthĩnĩka magatigwo magĩthĩnĩka to macagũrĩrwo mundu ti ũndũ wa ciĩko ciake ũguo auga ti ũndũ wa rekondi yake nĩ rũhuho tu nĩ rũhuho tu na rũhuho rũu nĩ rũthũkĩtie bũrũri ũyũ rũhuho kwanja gwitũ harĩa he mũndũ wĩtĩtwo mũgĩkũyũ rũhuho na ngwĩra atĩrĩrĩ ũheage gĩtĩo na njĩra ĩmwe. Yes. Rũhuho rũu rũkĩte rĩ niĩ ngĩregana na rũhuho na ndĩ mũgĩkũyũ ngaregana na ruo rĩ ngarũgama na fact rĩ is not easy na no ngathurwo nĩ ũndũ wa wĩra wakwa tokorwo nĩ marakara ti marakara niĩ ndĩ marakara macio angĩkorwo niĩ nĩndekeire Ruto na maũndũ marĩa njĩkĩte rĩ ngatigana na ũhoro ũcio wothe niĩ rĩ ngauga atĩrĩrĩ maica makwa membe na maica makwa mena Ngai niĩ gũtirĩ mũndũ itangĩrekera tondũ nĩ nginya handũ ngauga atĩrĩrĩ professor ĩ ndĩ mwana nginya ngĩhikia mũtumia wakwa na ciana na ndĩ na wajukuu rĩ ndarĩ na andũ aya kana ndarĩ na Ngai. Okay. Ndarĩ na Ngai. You get it? So there is a problem ũguo auga ta rĩu ũngĩrora gũkũ rĩ indo cia andũ a Murang'a nĩo mambĩrĩirie hingo ya ũrĩa warĩ minister Kĩano. Dr. Gĩkonyo Kĩano. Kĩano. Bethe tahe karũgano ka mũthuri ũrĩa ũrakorirwo Murang'a nĩguo andũ aitũ mamenye. Yes. Ũhe karũgano kau na kagwanja he karũgano kake. Yes. Rĩu rĩ nĩ inyuĩ mwambĩrĩirie gũkomberwo na sacco. Gĩkũyũ nĩkĩo kĩambĩrĩirie ũhoro ũcio wa sacco. Sacco sacco sacco. Mũgĩaka mũkĩgũra indo mũgĩaka gũkũ. Gũkũ rĩ indo cia Murang'a iria ciĩ gũkũ rĩ ũcoke wongerere ici ingĩ tũnini tũnini rĩ gĩkũyũ kĩna 70%. Yes. No nyũmba icio cianyu no ũtonga wanyu mũkoya mũkanengera mũndũ wa gũcinyarira nĩ ũndũ wakwa wa gwĩka atĩa reka ngũhe rũgano rũmwe haha South B na ndaigua tondũ hihi ũyũ nĩ mũthuri professor nĩ wa Murang'a na nĩ Murang'a ti andũ a gũthaka gũthũkũma kana kũnengerana indo cia oro ũguo rĩ ti easy no he mũthuri ũretĩkĩria kũ give in nyũmba yake South B yakomborithagia ngiri 50 mwari arona haha nĩyo very prime gwaka nyũmba cia koroba buroka ikamũtwara buroka nĩ buroka itiendaga gũtwara mũndũ direct nĩguo ikũhatithie nĩguo ikũhatithie na no njega tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩakorwo ĩtarĩ na buroka ona siasa-inĩ brokers no cikoragwo na irĩaga thabarĩ ĩmwe mĩaka igana koguo nĩ andũ hatarĩ nĩ mekwĩyũmia waria acaria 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 mũthuri ũyũ nginya ona mũndũ ũkũmwĩra ndwĩ nake waria nĩ kũheana mbeca nginya ona mũndũ ũkũmwĩra mũthuri ũyũ nĩ wa Murang'a handũ hana na ĩndĩ kũrĩa kanyamũ kau ndere mũthuri ũyũ arore wega tondũ nĩ waku na ũyũ nĩ mũtongoria wa Murang'a waria ararora aramenya rĩu rĩ ũyũ mũthuri nĩ ngũthiĩ kũrĩ we acaria mũndũ aramũtũma nginya kũu athiĩ ara mũthuri ũcio he waria wĩna interest ũhoro wa nyũmba yaku na ena ndiru njega mũno makĩria arakĩmũhe athuri a Murang'a rĩ nĩ agũthikĩrĩria akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre agoka mũthenya mũna nake mũthuri ũyũ rĩ ena ciana ena na wakiri mwana wake akĩra mwana wake atĩrĩrĩ na ciana ciake mũke ũhoro ũyũ rĩ ũrĩa ndaigua rĩ nĩ mwega ĩ no ndirĩ na ma ndĩrenda mũke mũigue ũhoro ũrĩkũ tondũ kanyũmba gaka rĩ gakoniĩ ithuo gĩũka waria agĩũka rĩu waria agĩũka oka na indo nyingĩ irio na kĩ na kĩ na kĩ nĩ moĩ gwaka maguta kora mũthuri kĩmwe niĩ ndĩrenda nyũmba plot yaku rĩ tũnyitane joint venture twake hamwe kana ũnyenderie mũthuri akĩmwĩra ta he ũhoro wa ũrĩa tũngĩnyitana ũtige kwamba andũ a Murang'a nĩ akũrũmia ũtige kũnjĩra ũhoro wa kwendia njĩra rĩrĩ joint venture tũngĩmĩka atĩa akĩmwangĩ ndũkomborithagia ngiri mĩrongo ĩyo ĩtano atuĩrĩtie akamenya oi mũno rĩu rĩ niĩ ngwaka ngoroba 12 na niĩ nĩ ngũkũhe buro cigana ithatũ buro ithatũ buro icio ithatũ igũkorwo na nyũmba cigana apartment cigana apartment cigana ũrĩkoragwo ndũrĩkoragwo na thutha wa ngiri magana maigana matano o mweri hau nĩho kaki mũthuri nĩ ndatonga ngiri magana maigana ngiri magana matano na igũrũ wa ũguo rĩ mĩaka ĩrĩa ngwaka niĩ gwaka na mĩaka ĩno ĩrĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ rent ĩno yaku ya 50,000 rĩ nĩ ngũkũrĩha mĩaka ĩyo ĩrĩ in advance Wĩikaraga na mbeca icio. Icio. Wĩikaraga na mbeca icio. Ehe. Eh? Akarĩhwo rĩ? Eh? Au. Egũcoka mbuti? Ĩĩ. Mũthuri akona hĩ ũhoro nĩ ũcamire. Akĩra ciana twambe tũtonye na hau thutha. Magĩtonya makiuga mũraigua atĩa? Na rĩu ndũkĩũĩ nĩ mũthuri nĩ mũkũrũ. Na ai ndĩrĩ ona ndona njega. Angĩkorwo nĩ 40,000 tũkomborithagia na mĩaka ĩyo tũgũkorwo tũkĩona 500,000 rĩ. Ona ingĩmũgaĩra rĩ. Tũrĩhwo advance yothe. Ĩĩ, na tũkũrĩhwo advance rĩ. Ũhoro ũyũ rĩ, we wakiri we mwana thiĩ ũgũre ibuku. Andĩka andĩka. Kĩandĩkwo kĩandĩkwa makĩandĩka waria akĩmwĩra atĩrĩrĩ na icio cia mĩaka ĩrĩ gũkombora rĩ ndĩ nacio ci habuti. Mũthuri nĩ atonge mũkũrũ. Mũthuri akambĩrĩria gũthigina. Akĩiga mwendia njũa thĩ. Yes, rĩu akambĩrĩria kũrora ciana nĩ mwana. Kũhanda mbere rĩ. Atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ. Ũrĩaga wĩ thĩ. Ũmũthĩ Ngai nĩ atũkĩra. Makĩandĩkanĩra. Mũthuri waria agĩthiĩ ngari-inĩ mbuti akĩmũrĩha mĩaka ĩrĩ 50,000 icio. Agĩcoka akĩmwĩra ta andũ nĩ ndona wĩ mũthuri mwega mũno twaiguithania maũndũ macio mothe rĩ 1 million nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ngatho nĩyo ngũtũmĩte njũke gũkũ ngũnengere nayo ona korwo ndũnandĩkĩre no ingĩakũnengera. Mũthuri akĩnengerwo. Mũthuri akĩra ciana nĩ muona rĩu haha rĩu haha tũbange na tũgae na mũhandage mbere tondũ nĩ muona kũreka atĩa kũrathiĩ. Rĩu mũndũ makiuga atĩrĩrĩ waria ũraheaga rũgano rũu rĩ tũgĩcemania na akĩnjĩra atĩrĩrĩ sisi napenda Wakikuyu kwa sababu Wakikuyu hamwezi kupigana sana, mtakubaliana nila uongeze pesa kama ni kitu ama akatae, hakuna vita mingi. Lakini watu wengine vita ambaye haiwezi kukwisha. Tũrekere gũturia harĩ atĩrĩrĩ na tũkwenda kũhatithia ũhoro wĩgiĩ indo nĩ njũĩ tũkwarĩ twendia maũndũ maingĩ mũno we na hena karũgano ũrĩa ona kaigi ũhoro wĩgiĩ indo tondũ nguo hihi tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ kũrathiĩ atĩa we na he karũgano kũhete mũciĩ twambe twĩkĩre ũgĩthiĩ gũtirĩ ũngĩaga hinya wa gĩciaca nĩ ũkaremwo nĩ kũrangĩra indo ciaku. Ũguo wakorwo nĩ ũrendia kĩndũ toguo tũrahũra biacara na waria ũguo bwana Kĩmani atarĩria na ithuĩ tũmenye Nairobi twĩbange. Yes. Nĩgetha ũtongoria wa Nairobi tũkanate rĩngĩ tondũ watũire na mũndũ gwĩtwo Rũbia ũgĩũka nginya hĩndĩ ya Maina wa Kamanda tũga control Nairobi na njĩra ũkuona na control tondũ ũngĩendire kũmenya ũrĩa kũrathiĩ Nairobi hĩndĩ ya mĩcuki ũkore mĩcuki ũkore mũndũ gwĩtwo Kamanda ũkore Jim na Mbaru na arĩa angĩ nĩmegũkwĩra Nairobi ũrĩa ĩikai ĩikai tondũ ithuĩ twĩna indo. Ũguo mbere mbere nyũmba itũ ya siasa twambe tũmĩbange na ũguo tũkwĩrĩte mũthuri ũgwĩtwo Gachagua arĩa maramũnyitĩrĩra. By the way ndoiga ũguo nĩ mũndũ wa mwarimũ mũrata wakwa wĩtagwo Karen Wanjiru nĩ wathomithirie gĩthũngũ ũigua kĩaria gĩthũngũ kĩega ũguo rĩ nĩwe wathomithirie gĩthũngũ. Hĩndĩ ĩno twĩrĩga haha rĩ gwatuĩkire anga nĩ tũrahũra Gachagua anga nĩ tũraregana na Gachagua nĩaiguire arĩ very concerned tondũ nĩoĩ ũrĩa athomithĩtie na nĩoĩ ndĩ mũndũ atĩ ndĩ mũndũ mũgĩ ũguo ngũgera harĩa hekĩte atĩa ti kũhũrana tũroiga atĩrĩrĩ Gachagua rũrĩmĩ rwake rwake kĩ bũrũri aige njũgũma thĩ oe kĩ acoke gũcokanĩrĩria oe njũgũma ya rũrĩmĩ oe njũgũma ya rũrĩmĩ ĩtagwo soft power. Soft power nĩguo tũmĩtaga hard power ndũrĩ gũtũtwa na gũtirĩ rũrigi rwĩ nja rwagaga gĩakuo mũndũ wothe wĩ mũgĩkũyũ ena value kũrĩ Gachagua. Everybody is valuable ndũkauge ũyũ tiwe tondũ Gachagua no nginya angĩtũruta harĩa tũtigĩtwo nĩ arĩa twarĩ mbere. Hĩndĩ ya Moi andũ gĩkũyũ gĩkĩhũrwo tondũ kĩarĩ kĩa Moi. Hĩndĩ ya Kibaki makĩhũra gĩkũyũ tondũ kĩarĩ kĩa Moi aya na arĩa angĩ magĩikio nja. Hĩndĩ ya Kibaki ehera andũ a Uhuru makiugaga nĩ a Kibaki othe magĩikio nja. Hĩndĩ ya Uhuru ehera rĩu UDA ingĩra kũratuĩka gĩkĩ nĩ ya Jubilee nĩ ya Uhuru ũguo tũgũtũra tũhũranaga nginya rĩ Gachagua no nginya nginina mbara ĩrĩkũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere kaũndũ kau nĩ kauma ka bata mũno tondũ nĩguo tũgwaka bũrũri. Gachagua tũninire mbara ya mĩhĩrĩga gĩkũyũ-inĩ ĩyo nĩ yathira. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa biacara iria irahũrwo. Nĩ ndĩramenya twĩna siasa nyingĩ mũno siasa waria nĩ maroya indo. Mũthuri mũrata wakwa nĩ kũmweta rĩtwa haha tondũ nĩona nĩ athikĩrĩirio harĩa arĩ rĩ arĩ mũrwaru eraga kani akĩnjĩra na tondũ rĩu nĩ gũthiĩ ndĩraigua ta ngũthiĩ na ndiraigua wega mwĩrĩ wakwa rĩ na ndĩna anake akwa na mahota kũrũa rĩ oya kanyamũ gaka ũnyenderie wĩkĩre indo icio bengi nĩgetha makagayana indo matigagaitane kĩ thakame. Rĩu rĩ niĩ ndathiĩ ũrĩa ndagĩthiĩ ndakorire waria akoragwo na Development Bank mũthuri ũcio Ngĩmũrehera mũndũ ũcio, akĩmwĩra tũgũkorwo na joint venture, a joint venture. Rĩu maka nyũmba ya ngoroba 15, nĩ first story, first maka nyũmba ya 15, na we nĩ ngũtwarĩte ho kona. Ĩ, ndĩmũĩ mũthuri ũcio. Nĩ mũĩ. Watawa. Nyũmba ya 15 floor rĩ, mũthuri ũcio araheirwo unit ũtangĩhota over 40, na rĩu haha ground floor mena pharmacy, mena supermarket, mena andũ ciothe, na tondũ kamũgũnda gake karĩ kandũ karĩ kuo ta ĩka. Rĩu ũmũthĩ mũthuri ũcio nĩ millionaire on that account of that building, na ciana ciake ciothe iria ci America na iria ci gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũkarũĩra nyũmba irĩkũ. Twĩna makĩria ya unit 42, unit 42, gũtirĩ mũndũ ũtangĩona cia ciake. Andũ marore ũhoro na ũrĩa ũhana, tondũ mũgĩkũyũ arĩ na kĩndũ gĩtagwo means of production, nĩ mĩgũnda na indo iria ingĩ. Nake waria na Chinese na arĩa angĩ mena kĩndũ gĩtagwo capital. Capital nĩ cianyitana nĩcio ithondekaga Thank you. ũtonga. Thank you, thank you, thank you. Tuma na Professor Peter Kagwaja, Africa Policy Institute, na ningĩ mũthuri Chikamani wa Ngũnjiri akĩnjĩra ũrĩa arakĩendia kĩama gĩtagwo Future Party. Na nginyagia mũthenya wa rũciũ kwa wendi wa Ngai, tũgagĩkorwo haha kuma thaa 3 nginya thaa 5, ningĩ ũtukũ kuma thaa 4 nginya thaa 6. Nguga twĩna ndagĩka Thĩinĩ wa citũ tabarĩra 10. itũ, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndagĩka Gũkea. 10 citũ cia. Kiugo kĩa Mwathani, Mathayo 5:44 na 45, rauga, no niĩ ngũmwĩra, mwendage thũ cianyu na mũhoyage arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ciana cia ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa othe arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩa ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Mũgĩe na mũthenya mwega. Athuri aya nĩ njũĩ no ndĩkĩmeta mũthenya ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngakĩmeta mũkandirikania ndĩmaganĩre ũhoro wĩgiĩ kang'aurũ na kĩũra. Na kĩũra. Ngamũganĩra karũgano kau, kang'aurũ na kĩũra. Na kĩũra. No ũmenye kaũndũ oro kamwe, atĩ kang'aurũ gatũmagĩra mũguĩ tu o ũguo tu, tondũ gatingĩrigĩrĩria kũtheca tondũ wa kĩonoho. Rĩu we wĩ kang'aurũ ĩ ka wĩ kĩũra? Ngakũgania karũgano kau. Mũthenya na mũthenya mwega. Ngũtware thĩinĩ wa studio ĩ kũrĩa kwĩna uge waku. Mũthenya mwega. Thank you. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Kigathi Kionywe, Director, Hosteps Hold Limited. We bring to you a new project located in Kikuyu Kamango, going for 990,000. I'm Bernard from Golden Green Properties Limited. Currently, we are selling land at Nanyuki at 575,000. Make sure before you purchase a plot, you verify if that company is our member. You can go to our website www.realtorsolutions.org. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi, ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Ĩroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe cia gaidi ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia kuma Osho Chemicals Limited. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetheras1.co.ke. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mĩrimũ mĩingĩ ya magego ĩrehagwo nĩ kũgonderera harĩ ũtheru ũrĩa wagĩrĩire wa kanua. Mũthenya wa kana tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Joseph Karanja agĩtũtarĩria mĩrimũ ngũrani ya magego na ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Kwĩgĩra thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 279 hash. X-ray nĩ ta ritho, wĩra wacio nĩ gũthuthuria mũrimũ, cigateithĩrĩria ndagĩtarĩ kũ make decision. No rĩu tondũ nĩ twarĩkia no tũthiĩ na tuktuk. No rĩu tũrathiĩ nakũ? Ĩ tũtirĩ Mumbai, nĩ tũthiĩ beach. Atĩ beach? Ũtũrara ta mbica. Ndĩrakũria ũyũ nũ? Na niĩ ndĩrakũria ũyũ nũ? Nĩkĩ areka haha na nĩkĩ aratũria? Okay, mũrenda njĩke atĩa? Nĩ mwĩra kũririkane? Ndĩmwĩra. Mahoya macio magĩkinya mũico gĩkĩ kĩririkane. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ nĩmakuonaga makona tondũ wĩna wathe rĩ, anga nduĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku, mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ, ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie, tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndũkanamene na ndũkanetĩkĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eĩtĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ tarĩki 13 mweri wa gatano mwaka nĩ wa 2025 ngĩkĩhoka atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩambĩrĩirie wega na ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria biacara oro hamwe na ũrĩmi. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere nĩ ndereti ĩkoretwo ĩrĩ na ciũria nyingĩ kũrĩ akenya, makĩria mũno ahũri biacara, nĩ tondũ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ rĩera rĩa biacara, tũkĩririkana atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkoretwo tukiona biacara nyingĩ igĩkĩhinga mĩrango gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩnina aruti a wĩra. Oho tũgakorwo tũkĩona biacara ingĩ ikĩbuta andũ a wĩra na igakorwo igĩtigia oro anini tu kumana na maũndũ matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũmũthĩ na ageni aitũ arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Kũhingwo kwa biacara toguo Wambui aragweta kũhutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra rĩrĩa kambuni imwe cianyihia aruti a wĩra, iria ingĩ ikahinga na ingĩ ikauma gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa maranyitĩrĩire mawĩra thĩinĩ wa kambuni ici nĩ kũrwo moragwo nĩ mawĩra, ũndũ ũrĩa ningĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wambatagĩria ikĩro cia ũkĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩhonia kĩa igũrũ rĩa ndeto ĩno yothe nĩ tũkũgeria gwetha kĩhonia kĩu thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku, na no twĩrorere kũhĩtũkĩra YouTube na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na ningĩ no tũrore kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 22488. Makĩria ũguo ningĩ andĩki aitũ a mohoro megũkorwo matũra-inĩ matiganĩte, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona we wĩ mũhũri biacara kũu matũra-inĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera biacara-inĩ yaku. Noho gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩtũtarĩria kana hihi wĩna mwĩhoko atĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ kĩrĩa kana kĩrĩa ndereti ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtwarithio na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ mũcoki ambia tũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo na njĩra nguhĩ, tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũcoke tũrikĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro nĩ ahinyĩrĩirie atĩ no nginya mũingĩ wa kũrĩa ambunge akuo maranyita mbaru thirikari makorwo magĩkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia thirikari nene, amu nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ wa matũũra macio. Arĩtio akĩhingũra ũtambia wa thitima mĩena ya Gatitũ na Mũtũngũrũ, kũrĩa atetetie ikinya rĩa maabitha a thirikari rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka gũkorwo magĩkanja icera rĩao hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ. Amu thitima icio ikinyanĩirio rungu rwa ũnyitanĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF hamwe na ministry ya hinya wa kũhũthĩka. Kũrĩ aikari makinya 400 matũũra-inĩ ma Gĩtitũ, Mũthithi na Mũtũngũrũ. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro arauga meta ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president wa nahau kabere Rigathĩ Gachagua no nginya mathiĩ na mbere na kũheo tabarĩra cia ũthii wa na mbere amu nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa marũgamagĩrĩra. Na niĩ ndĩroiga angĩkorwo gũtetera andũ aitũ nĩkuo gũgũtũma twĩrwo thirikari nĩ ĩratũtiganĩria, ithuĩ tũtikũria tondũ nĩ tũkagĩa gĩthurano mwaka wa 2027 na tũtirenda kwenderio guoya kana gũtuĩke tũgũturia maru nĩgetha tũrutĩrwo wĩra. Arĩtie ũũ kumana na ikinya rĩa maabitha a thirikari rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka gũkanja icera rĩao hĩndĩ ya ũhingũri ũyũ, amu kũringana na Munyoro ũtambia wa thitima icio ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ wa nuthu kwa nuthu gatagatĩ ga kĩgĩna kĩa NGCDF na ministry ya hinya wa kũhũthĩka. Tuma tũke na andũ a REREC tondũ nyamũ ĩno tũramĩkĩte matching fund, mbeca cia CDF ngaheana ciringi mirioni 5 nao makamatch na 5, no ndakĩrwo mahũrĩirwo thimũ merwo matigoke, no ithuĩ ũndũ ũrĩa watũkenia nĩ atĩ thitima no ciakio. Na andũ a Kenya Power ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩmetĩkĩrĩtie gũka twĩna tokeni, kwĩna mĩciĩ ĩtarĩ ĩrakinya na tokeni na nĩ ĩkũgĩa. Mũingĩ mĩena ĩno ũkĩnyita mbaru uge ũyũ ũkĩhinyĩrĩria gũkinyĩrio tabarĩra ona makĩria gũtekũmakania mwena ũrĩa mũmbunge wao anyitaga mbaru. Haha magĩtũgĩria thitima ici iria marauga ikũmahingũrĩra matũũra mao na njĩra nene. Nĩ tũkwambia kũrĩithia ngũkũ, twambie kũgũra machafkata na nĩ tũgwĩka maũndũ manene, ona nĩ tũkwenja marima ma maĩ. Airĩtu nao nĩ mekũiga saruni arĩa marĩ gũkũ, anake maige inyuthi na angĩ maige ũhoro wa gũcinĩrĩra. Ta niĩ ngoragwo ndĩ mũthuri wa matũũra na nĩ njũĩ atĩ ona wĩra nĩ ũkũhũtha nĩ ũndũ wa mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo ĩna ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Egi Wachira nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nĩkuo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ hamwe na rũhonge rwa borithi a traffic nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri ũranyitanĩra na thĩ ng'ima harĩ gwĩcũrania ciĩgiĩ kiumia kĩa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Theuri wa Mbogo ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Nĩ maabitha a rũhonge rwa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA magĩthiĩ na mbere na kũhe mathomo matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Nyĩrĩ arĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Arĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, rũhonge rwa NTSA nĩ rũthingatĩte matereba gwĩkagwo ithimi ngũrani cia ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona mĩtino ĩmwe ĩhanĩkaga rĩrĩa ndereba atorio nĩ mũrimũ ũrĩa ataramenya arĩ naguo. It affects drivers because when they are driving, when they are sick, they will not be able to drive. And this can be related to some auto fatalities. When they are driving and then they are not healthy, it is a risk to our roads. So we came here to sensitize about road safety, the issue of drunk driving, speeding, carrying of excess passengers, and also the condition of the vehicles, where the vehicles has to be inspected. Mĩtino ya barabara thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩikũrũkĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ ta rĩrĩ, gũkũ matereba makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũhũthĩri wothe barabara-inĩ kũigĩrĩrĩka. Fatalities are really reduced in Nyeri County by half. So this is as a result of this sensitization, enforcement, and also check of motor vehicles. So we can say that it has really reduced. Gũthiĩ kũrĩra irima rĩrĩa ũrakorwo ũngĩ ũrauga we arĩ raini yake nĩoĩ na nĩ irima ũthire kũrĩra o ũguo arũgamĩte na no mũndũ ũcio wa personal mũgakora nĩ mwakose accident. No mwena wa traffic nĩ mararuta wĩra mwega, no nĩ tũkwenda magarũrĩre matige kũrorwo ngari ya matatũ, nĩ marore nginya personal icio na kahaya icio. Ũguo ithuĩ matereba a matatũ tũkorwo na thĩna mũingĩ biũ rĩrĩa twĩ bara, no mũrigo maita maingĩ twĩragwo nĩ ithuĩ careless, ona kaũndũ gekĩka twĩragwo nĩ ndereba cia matatũ, no ithuĩ tũkorwo twĩ very careful nĩ gũkorio tũkoragio maũndũ maingĩ, nĩ gũkorio tũkoragio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thengio Theuri. Nao arĩmi a ngano kaunti-inĩ cia Naikuru, Laikipia o ũndũ ũmwe na nginya Narok nĩ marũrũnganĩte nginya kĩhingo-inĩ kĩa makũmbĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa mahingire kĩhingo kĩu na gũkorwo makĩrũgamia mĩhang'o kwa ihinda magĩtetia thirikari nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi mao ma ngano ĩrĩa maitire makũmbĩ-inĩ maya mĩeri 2 mĩhĩtũku. Arĩmi aya rĩu nĩ maratetia thirikari kũgerera minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe makiuga gũcerithĩrio kwa mbeca ciao nĩ kũmaunĩte moko na matikoretwo makĩhota gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao. Tuiko hapa si wange basi wange exchange atupe nini mbolea kidogo na wakati pesa yetu huko kwa hiyo ngada yenye iko kwa sairo. Muciĩ-inĩ wa Naikuru makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ nĩkuo arĩmi aya matũnganire na kũhinga rĩingĩrĩro na ngari ciao magĩtetia mathirĩ ma mamirioni ma mbeca marĩa thirikari ĩrĩ namo thutha wa kuohwo mendie ngano yao mĩeri 2 mĩhĩtũku na kwĩrĩrwo kũrĩhwo rungu rwa ciumia 2 ndeto ĩrĩa ĩtaigana gũkinyanĩra. Tũkĩte haha tondũ nĩtwarehire ngano itũ gũkũ Sirio tukerwo nĩ minister turehe ngano na twarehe tweritwo tũkũrĩhwo na wiki ĩmwe na rĩu nĩthiĩte mĩeri 2. Twarehire ngano itũ gũkũ tũĩ nĩ tũkendia tũrĩhwo mbia tũcoke mĩgũnda rĩngĩ no ihinda rĩrĩa kinya rĩu rĩa kũhanda tũtirĩ twarĩhwo mĩeri 2 na kĩndũ nĩ yathira. Kĩhingo-inĩ gĩkĩ njemanĩtie na arĩmi aya magĩtarĩria ũrĩa mĩgathĩ ya mathirĩ ĩtarauma ngingo-inĩ ciao kuma kũrĩa magũraga bataraitha na ndawa cia kũhanda mbegũ na mĩgũnda ya gũkombora ndeto ĩrĩa ĩmaigĩte ũgwati-inĩ wa gũtahwo. Rĩu nginya indo citũ cirorete ku auctionwo na twetereire mbeca ici nĩ tũrĩte thĩna nginya arĩmi angĩ makaremwo nginya nĩ kũrĩma. Sisi tumeisha, mimi lori yangu imechotwa, sina lori, sina shamba, sina nini, nimeisha kabisa kwa sababu ati tunalima kwa ngano na hukuuliza Ruta before uchukue ngano. Kama mahindi au kuuliza Ruta before uchukue. Sasa time ya kulipwa ndio inafaa niulize Ruto. Nĩ thĩna ũrĩa ũkĩte kuona arĩmi aya makombeire thirikari magetha mao ma ngano thengia wa gũkorwo thumu wa kũhanda magũrĩte mbeca baribari. Rĩu makiuga ũyũ nĩ thĩna ũkũnyihia magetha ma ngano mwaka ũyũ amu matirĩ marahũndũka kũrĩma. Rĩu tũroria thirikari atĩrĩrĩ, ketangĩiguĩra tha arĩmi aya ĩmarĩhe mbia ciao tondũ andũ nĩ aingĩ maretia na gũtirĩ andũ marĩhĩtwo gũkũ na twerĩtwo within 2 weeks nĩ tũgũkorwo tũrĩhĩtwo mbia citũ. Nĩ tũrona maturera maranda gũbokera mĩrigo gũkũ serious board na gũtigĩkorwo atĩ turera ici ciĩha irabokera mũrigo na thirĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twendirie mũrigo na thirĩ, turera ciĩha nĩ irabokera mũrigo mbembe na kĩ na kĩ na kĩ. Rĩu tũrahoya minister arĩ kũringana na ahadi iria tũhete marĩkie gũtũrĩha mbeca citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na mũthia gĩkundi kĩa andũ akũrũ kĩrahinyĩrĩria thirikari hamwe na nginya mũingĩ kũmarũmbũiya nĩguo mahote gũkorwo magĩtiria moritũ marĩa maracemania namo o gwakĩa. Marauga aingĩ ao matirĩ na ũhoti ona wa kwĩrutĩra wĩra, ũndũ ũrĩa ũracangĩra o kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ng'aragu na nginya wagi wa mbeca cia mahũthĩro ma o mũthenya. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa athomi na arĩa maciarĩirwo na makarererwo mwena ũyũ wa Gathanjĩ nĩ matabanĩtie kĩgomano kĩa andũ akũrũ mwena wa Boiman na kũgĩa na kanya ga kwaranĩria nao na thutha ũcio makamatuga na indo itiganĩte cia mahũthĩro. Tũkĩte itũra rĩrĩ gũkũ nĩkuo ndaciarĩirwo na cukuru ĩno ĩ haha nĩyo ndathomeire Muungano Primary na mũndũ athiaga agatahĩria ciana agacokia na mũciĩ. Nĩwe tuonetie ũheani na nikio twĩ gũkũ Boimani Nyahururu tũkĩte gũcokia kwĩ mũingĩ. Kwĩna bata wa gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na mahinya tondũ ona kĩu kĩnini wĩnakĩo rĩ ũngĩgayana na ũrĩa ũngĩ mathĩna nĩ manyihanyihaga tondũ kwaria ma kwĩna mathĩna. Nĩ ũhoro-inĩ thĩinĩ wa nginya Biblia nĩ yugĩte atĩ watuĩka wa gũteithĩka nĩ wega tũgacoka na thutha na tũgatuĩka a gũteithĩrĩria nginya kũrĩa tumĩte macinani. Atabania hamwe nao David Wambũgũ na Grace Wanjikũ maugĩte bata wa mũcemanio ũyũ nĩ gũteithia andũ aya akũrũ kũgĩa na kanya ga gũcemania na arunao kwaranĩria o ũndũ ũmwe na gũcenjania meciria igũrũ rĩa maũndũ marĩa mamagũmĩire. Kũrerĩkana atĩ aingĩ ao nĩ matiganĩirio nĩ ciana ciao iria ciumagarĩte mataũni-inĩ gwetha mawĩra na mĩaramano, ũndũ ũrĩa ũratiga akũrũ ao na kĩgirĩko kĩnene. Challenge iria ciĩ gũkũ mũno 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 gũkũ nĩ andũ nĩ merĩmagĩra mũno No ũgakorwo na marĩma bara ti njega, tondũ bara ciothe na tũrĩu tũgĩũka kuma Nyahururu gũka haha Boimani kwĩna pothole nyingĩ mũno, na ũgakora andũ nĩ mararĩma na iria rĩgathũkĩra mũgũnda. Matũra-inĩ tondũ nĩ tũgĩthiangĩte ũguo matũra-inĩ, ndĩrakwĩra kwĩna mũndũ nginya ũtaramenya kĩrĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ, kĩrĩa akarĩa rũciũ, koguo nda nĩyo kĩndũ kĩa mbere. Macio makũrũ magũmĩire wa mbere kũrĩ matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, kũrĩ kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra, ona akumagarĩra rĩ gũtirĩ, tondũ arĩa marĩ nao rĩ nĩ mamatiganĩirie, na rĩu megũtiganĩrio rĩ matangĩteithio mangĩka atĩa? Nĩ tũkwenda yethere andũ anake aitũ mawĩra, tondũ nĩ mamathoma maracoka gũikara o ũguo, ũkona mwanake nĩ athomire agacoka akaga wĩra, ũkona nĩ aingĩrĩra ũnyui-inĩ wa njohi, aratinda gũkũ akĩũrũra mĩrainĩ, no ũndũ ũcio tũkaigua ndũratũkenia. Kũrĩ na gĩkundi kĩnene kĩa andũ akũrũ arĩa matakoretwo makĩamũkĩra mbeca cia akũrũ iria maheagwo nĩ thirikari, rĩu rĩtana rĩgĩikio nĩguo mateithĩrĩrio. Kũringana na athomi aya nĩ atĩ wagi wa mbeca kũrĩ andũ akũrũ nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna maingĩ marĩa mamagũmĩire, amu aingĩ ao matingĩhota kwĩrutĩra wĩra nĩguo gwĩteithia. Ngiribota Inooro TV kuma Boiman Gathanjĩ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljoro, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengi mũno Peter Mwangi, nayo nĩyo riboti ĩrĩa tũgũkinyia mũthia nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, nĩgetha tũkũre kana twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui atũkũrithie na ageni arĩa arĩ nao, tũgũcoka tũcoke mũkĩra ũyũ ũngĩ. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na tũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo, noho kana hihi tũkorwo tũkĩmenya kana kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ onjoria makĩria mũno mahinda-inĩ maya andũ aingĩ makoretwo makiuga matirĩ na wĩki o tiga kũhinga mĩrango ya biacara ciao. Na thĩinĩ wa ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia ndĩ wika, nĩ tondũ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Ann Zachary. Ũyũ nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Nyamakima, noho no tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Richard Kĩbũi, nake nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Gĩthurai, na magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno. Ririkana we mwĩroreri wa Inooro TV, onao andĩkĩtwo a mohoro marĩ matũra-inĩ matiganĩte, nĩgetha onawe tũkorwo tũgĩkũhe kanya ga gũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ndereti ĩno. Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ. Ngĩambĩrĩria nawe Bwana Kĩbũi, hihi no nyende ũtũtarĩrie ũrĩa biacara ĩrĩa ũkoretwo ũkĩruta, noho ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana. Kwambia na kũmageithia, ndĩmere ngeithie eroreri aitũ a Inooro TV gũkũ ndĩ mũciĩ, na mũikare o hau nĩ tũmũharĩrie ndeto njega. Rĩera rĩa biacara, wĩra ũrĩa ndutaga, ke njuge ti kwega mũno, no ningĩ ti kũru mũno, tondũ ndũngĩkiuga nĩ kũru na no ũraruta, ũkĩbatarĩte ũkiuga ndĩ kũru na ndĩwehutĩire. Njuge rĩera rĩa biacara nĩ rĩkoretwo rĩkĩritũhaga o rĩkĩritũhaga. Wa mbere, ũrutaga biacara ĩrĩkũ? Ndutaga wĩra wa furnitures. Nduka yakwa ĩtagwo Rings Furniture and Home Decor. Koguo tũndiraga na furnitures, all the furnitures, wenda gĩtanda, wenda gĩtĩ, wenda metha, TV stand, maũndũ macio mothe, ona cuma nĩ njĩkĩraga. Yani warĩkia gwaka nyũmba, warĩkia gwaka nyũmba, yarĩkia kũhakwo rangi, njũkaga kuo ngekĩra rodi, ngekĩra curtains, ngekĩra furnitures cia mĩthemba yo, handũ ha ũgetha bundi ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ rĩ, woka Rings Furniture, mawĩra macio mothe nĩmo tũrutaga. Nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ, tondũ tene ũrakoraga mĩethere ya indo ĩtarĩ mĩritũ, na ũgakora ona igoti rĩtarĩ inene. Tuge ta thitima, ta rĩu thitima nĩ kĩndũ kĩagĩire goro mũno. Thitima ta rĩu ũngĩrora thitima itũ ya Kenya, ĩroka 0.26, na ũngĩthiĩ ta Tanzania ĩroka 0.09. Koguo no wone investor mara prefer kũrutĩra wĩra nja, tondũ ũmenya kĩndũ gĩkĩ, product ĩno no ĩmwe, ndingĩkorwo kĩndũ kĩrĩa ndĩra productĩra Tanzania na kĩrĩa kĩra productĩrwo Kenya, ũrakora gĩa Kenya nĩ gĩgũka goro mũno kũrĩ kĩrĩa kĩrathondekerwo Tanzania nĩ ũndũ wa thitima. Koguo no kũritũ, no tũraruta, no tũraruta. Ĩĩ, no nginya tũmahe mwĩhoko, tondũ no nginya, no nginya twĩrutanĩrie. Madam Ann, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Thank you mũno. Na no nyende hihi ũtũhutĩrie wĩra ũrĩa ũrutaga na ũtwĩre kana hihi mathĩna no ta marĩa twatwarĩrio nĩ Kĩbũyũ. O toguo Wambui waiga, thengio mũno. Njĩtagwo Anwa Zakari, ndĩ mwonjoria mũnini kũrĩa Nyamakĩma. Nyendagia indo cia thitima na maĩ ciothe, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga kũrĩa Nyamakĩma. Na toguo my friend aiga haha, nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno, Wambui. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ mũno. Rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa tweyugithagia atĩ biacara nĩ nditũ. Tene nĩ tuoragio nĩ andũ kũhana atĩa, tũkamera biacara nĩ nditũ. Rĩu ti kwĩyugithia, rĩu hau nĩho tũrĩ. Nĩ kũritũ mũno, no nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho tondũ tũtiraga kĩndũ gĩa kũrĩa. No ngwĩciria biacara thaa ici ĩrĩa tũraruta nĩ hand to mouth. Gũtirĩ ũndũ mũnene mũndũ angĩhota gũkorwo agĩka, tondũ ta ithuĩ andũ a thitima, ta niĩ ũguo nyendagia indo cia thitima na maĩ, ũmenye majorly ngoragwo ngĩ target andũ a mĩako, na nĩ ũrona mĩako mĩingĩ andũ nĩ mararemererwo nĩ ũndũ wa mĩako, nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte. Thaa ici andũ mambĩte kũiga mĩako kando, rĩngĩ mũndũ rĩngĩ akona ona mbeca cia mĩako itironeka. Koguo ũkona rĩu angĩkorwo andũ a mĩako matiraruta wĩra, koguo na ithuĩ tũgatuĩka affected. Koguo biacara nĩ ĩkoretwo ĩ nditũ mũno kwanja kuma March. Biacara Mwaka nĩ ũyũ. ĩritũhĩte mwaka ũyũ, biacara nĩ ĩritũhĩte mũno. Yeah. Bwana Kĩbũi, nĩ rĩ ũngĩtwĩra biacara yaku harĩ mwaka ũrĩa ũngĩtwĩra nĩ yarĩ njega makĩria? Biacara ona ndĩrarĩ njũru, tiga nĩ atĩ ĩthiĩte o ĩkĩritũhaga. Ta rĩu ona last year ndĩrarĩ njũru ningĩ kũrĩ ũrĩa rĩ ĩrĩ ũmũthĩ. Koguo ĩthiĩte o ĩgĩthũkaga, o ĩkĩritũhaga, o ĩkĩritũhaga. No tuge ĩrarĩ njega, biacara ndĩrarĩ njũru. Na ningĩ tuge nĩ ũndũ wa gũkorwo mawĩra gũtirĩ, tondũ thirikari nayo nĩ yaremirwo gũ create mawĩra maingĩ ĩ ma andũ arĩa mararĩkia thukuru, youth. Koguo o mũndũ wothe arageria, rĩngĩ waigua furnitures nĩ iroka wega, mũndũ mũndũ wothe akahingũra furnitures. Waigua wĩra ta wa nguo nĩ ũroka wega, ũgateng'era nguo-inĩ tondũ no nginya ũrĩe. Koguo ũgakora biacara andũ othe nĩkuo marĩ, ona gũtuĩka nĩ ĩritũhĩte mũno. Ta rĩu mũndũ ũrambia biacara thaa ici nĩ arakora ihinda rĩrĩ iritũ mũno, ũgakora kaba mũndũ ũrĩa wambĩtie mbere, tondũ mũndũ ũrĩa wambĩtie mbere nĩ ũrakora nĩ ekinyĩire hanini. Ta rĩu o ũguo werwo tũraruta wĩra wa hand to mouth, ũgakora akorwo ũraikara rento, mbeca iria wona no kũrĩha ũrarĩha nduka, ũkarĩha rento, ũkarĩha kũrĩa ũraikara, ndũrĩ kaũndũ kangĩ ũngĩka. Biacara ĩkoragwo ĩrĩ njega rĩrĩa andũ maratigaria mbeca. Ta rĩu nĩ tuge production-inĩ rĩ, kana tuge mũrĩmi kana mũndũ mwandĩke nĩ thirikari, tondũ ona mũndũ mwandĩke nĩ thirikari nĩ ũrakora nĩ ataxirwo mũno. Kĩrĩa kĩratigara moko-inĩ rĩ, no maũndũ marĩa basic. Ta rĩu ũngĩkora wĩra ũrĩa ũraruta, mbeca iria ironeka no maũndũ marĩa basic, ta rĩu kũrĩa no nginya. Koguo ũgakora mũndũ uma acenjie gĩtĩ, no ũraikarĩra gĩtĩ ũkaigua gakũconi kau nĩ kahũthire. Gathirire. Nĩ gathirire. No rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ angĩkorwo ndũrĩ na mbeca iratigara, tondũ rĩrĩa gũtarĩ na circulation ya mbeca, gũtirĩ na wonjoria mũnene. Ũkoraga mũndũ aragũra o kĩndũ kĩrĩa basic, tondũ maũndũ manaritũha. Biacara nĩ ũkoraga ĩrĩ nditũ, ũgakora mũndũ rĩngĩ ũrarĩ na cati ĩmwe kana ũrarĩ na cati 2, nĩ ũgũthiĩ nginya mĩeri 6 ona nguo ĩrĩkũ o ĩyo, tondũ rĩu maũndũ nĩ maritũhire. Yeah. Nĩ wagweta ũhoro wa magoti marĩa mũrakorwo mũkĩrĩhio na Githurai-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ twĩrĩga kũigua gavana wa kaunti ĩyo akiuga nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire, hihi nĩ mũrakorwo mũkĩhũthahũthĩrio mũrigo ũcio wa mbeca iria mũrĩhagĩra mawĩra manyu. Hihi no nyende ũtũcorere mbica ya magoti marĩa we ũkoragwo ũkĩrĩha? Okay, wa mbere hau no njuge no njokie ngatho. Last year rĩ, is it last year? Man, last year but one, wakoraga ũrarĩha ũrarĩhĩra mwaki kando, ũkarĩha 4,500, na ũgacoka ũkarĩha nduka 6,000, 7 kana 10, depending na harĩa ũrĩ. No rĩu by last year nĩ matuĩkire unified. Koguo rĩu ndũrĩhaga mwaki, ndũrĩhaga fire kando na kĩrĩa na license kando, nĩ unified. Ta rĩu ndarĩhire last year, ndarĩhire 75. Ngiri 75? Aca, 7,500. 7,500. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩhĩte 70, ndarĩhĩte 7,000 kando, na ĩno ĩngĩ nayo ngĩrĩha 45 fire. Nĩwona rĩu nĩ ciatuĩkire unified. Koguo hau rĩ, hau no njuge nĩ twanyihĩirio, tondũ rĩu tũtirarĩha kando kando, twarĩhire hamwe, nĩ unified. Kaunti ya Rĩu Nairobi. Nĩ marĩhi nĩ kaunti ya Nairobi kana nĩ Kiambu? Ndĩ kaunti ya Nairobi. O we wĩ Nairobi? Ĩĩ, niĩ ndĩ Nairobi. Ya. Gĩthũrai 45 rĩ, nĩo marĩ kaunti ya O wĩ Kiambu. 44? Ĩĩ, ndĩ Okay, 44. okay, aha. Ya. Ann, Yes. inyuĩ magoti mamũtwarĩte atĩa kaunti-inĩ ya Nairobi? O toguo iga nä tå racokia ngatho tondå å guo tå rarä mwaki kando na fire kando na kå rä hä ra nduka nä å ratå ritå hagä ra må no, na å guo maraiga å guo maratuä kire atä rä u å rarä ha license ĩmwe. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩcokia ngatho, but he ũndũ ũmwe Wambui ngwenda gũkwĩra, ona tũrĩhĩte ũguo nĩ ũrakora marũni nĩmo matuikaragĩra mũno, tondũ ithuĩ andũ a biacara tũtingĩhota kũoperate tũtarĩ na marũni. Koguo nĩ ũrakora ona okorwo license rĩngĩ nĩ yatuĩka ũrarĩha 7500, ona kuona 7500 iyo no ũritũ. Thaa ici Wambui, ona nĩ ũrathiĩ nduka-inĩ na ũkona ona kũ make even sales ya 10,000 nĩ haritũhĩte mũno, na mind you nĩ ũrarĩha rũni, nĩ ũrarĩha rent, na wĩna andũ wandĩkĩte, koguo gũkaritũha mũno. Koguo niĩ no njuge biacara, mĩrutĩre ya biacara thaa ici nĩ ĩritũhĩte mũno mũno makĩria, yeah. Nĩ mũrakorwo mũkiuga atĩ biacara nĩ nditũ. Akenya nĩ kĩ kĩu gĩtũmĩte makorwo makĩaga kũhũthĩra mbeca? Surprisingly Wambui, ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũgia. Ira he ũndũ tũradiscussaga tũkorania, what is going on, ũrĩa wikaraga ũkeyũria nĩkĩ gĩathire na mbere, tondũ ta rĩu Wambui ũngĩrora mwaka wa corona na nĩguo wonekaga ta warĩ mũritũ mũno. Mwaka wa corona nĩguo twarutire biacara, you may not believe it, mwaka wa corona nĩguo twarutire biacara njega biũ, but thaa ici gũkirĩte. Ũthiaga wĩra-inĩ ndũramenya nĩkĩ kũrathiĩ. Actually gũtirĩ mũndũ ũra understand nĩkĩ, what is happening, tondũ wĩna indo nduka-inĩ. Ta rĩu niĩ nyendagia indo cia thitima na cia maĩ wholesale, no nĩ ũrekora atĩ ona nĩ ũrabocwo kwendia nginya kapis kamwe, okorwo nĩ bulb ũrehete ũrabocwo kwendia nginya kũhingũrwo, no okorwo nĩ tap icio wendie kapis kamwe nĩ ũrĩa kũritũhire nĩguo ũkĩhote kũrĩha license ĩyo na ũhote kũrĩha gwĩka maũndũ mangĩ. Koguo niĩ I have no idea nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, no nĩ kũritũ. Aha. Ũguo nĩguo twakorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ageni aitũ na njĩra ĩyo, na ndenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũcoki nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria hihi kana ageni ake marĩ na mauge ngũrani megiĩ ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ona Akenya angĩ magĩteta na angĩ makahinga biacara ciao, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ magĩtũtarĩria moritũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũgerera thĩinĩ wa biacara ciao. Mũcoki, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Wambui, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na ndereti mũkĩro ũyũ wa studio. Ageni arĩa twĩ nao, ũmwe nĩ mũtaaramu wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri, na ũcio ũngĩ onake nĩ mwonjoria, akorwo agĩtũtarĩria rĩera rĩa wonjoria. Karibuni sana. Asante. Thengiũ mũno. Ũrĩa twĩ nake arĩ mũtaaramu witũ wa kĩgĩna nĩ CPA Wangeci wa Rũĩ, karibu sana. Thank you. Na Grace wa Mbere nĩ twanakorwo nake gũkũ studio oro rĩngĩ. Ũkoretwo biacara-inĩ ya wendia wa mũtumba. Biacara ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? He, njĩtagwo Grace Wambere. Kambuni ĩgwĩtwo Mitumba Chap Chap, ngwĩciria nĩ yũĩkaine, na ndamĩanjĩrĩirie mwaka wa 2013. Na yes, kwarĩ gũkĩanjĩrĩria ũrĩa wanjarĩgĩria nĩ akorwo na moritũ, ũkĩanjia ũgoka ũkanyita wĩra, ũkanyita wega, ũkaingĩra online, ũgathiĩ ũgĩtheremaga, hagakinya handũ twarĩ kwa corona. Hĩndĩ ya corona, mũngĩririkana wega, nginya nĩ twahingĩirwo. Kũrĩ hĩndĩ hambanĩtwo mĩtumba at some point, na stock ĩrĩa twarĩ nayo bado no twendirie. No rĩu tũroka tũrakinya last year, gĩtuge last year kwanjĩrĩria August, kũrĩ hĩndĩ waririkana hĩndĩ kũrarĩ na floods, kũuraga mbura ya floods. Hau nĩho maũndũ manjĩrĩirie gũcenjeria. Hagĩũka ndarĩ haha hĩndĩ ĩrĩa kwarehagwo the new bill ya taxation, nĩ ũndũ wa andũ twĩ online, tax nĩ yongereirwo kĩ, hakĩanjia kũritũha. Ũkũ kuma last year July maũndũ matikoretwo marĩ mega. Kũringana na harĩa ndĩ, mĩaka ĩyo ngoretwo biacara-inĩ, ndirĩ ndona mwaka ta ũyũ ũrĩa ũranjĩrĩirie na the half of last year nĩ kũritũ. Yeah. Nginya hĩndĩ ya COVID maũndũ Hĩndĩ ya mahanaga atĩa? Hĩndĩ ya COVID ngĩnegena, hĩndĩ ya COVID kwarĩ sawa. Nĩ kũhiũ gũkĩra hĩndĩ Nĩ ya COVID? Kũhiũ gũkĩra hĩndĩ ya, na ti harĩa twĩragwo atĩ tugaga no kũgeria mani. Aca, ti kũgeria, nĩ kũũru. Ĩ ũhoro wa magoti marĩa mũkoragwo mũkĩrĩha thĩinĩ wa biacara cianyu, makoretwo makĩmũrũmbũiya na njĩra ĩtariĩ atĩa? Magoti nĩ matũhinyĩrĩirie, tondũ ta rĩu mwaririkana kũrĩ twekĩirwo andũ a digital, nĩ ũrakĩona niĩ ndĩ na nduka na bado no ndĩrendia online. Koguo kũrĩa nenda-inĩ rĩ, nĩ twagĩkĩirwo taxation iria twĩkĩrĩirwo, koguo ũrakora no tũrarengwo o tũkĩrengagwo mĩena ĩno ĩngĩ. Tax harĩa ĩroka, magoti harĩa marahinyĩrĩria andũ mũno nĩ mũtũrĩre. Rĩu nĩ tuge tani nyendagia kĩ wholesale, nĩ ngwenderia mũndũ ta bill ũrathiĩ gũtumũra nĩguo nakenderia andũ angĩ. Ũgakora ũrĩa onaga kĩrĩa kanini karĩendia no menya magoti mokaga maka effect nginya mũtũrĩre. Irio nĩ cigĩire goro. Thikũ icio ngiuma na ka paper bag 1000 ũracoka na karĩa karendi. Ti ta tene ũrĩa twathiaga na kĩ paper bag kĩarĩ ho gĩakorwo na karenda. Koguo ũkona ũyũ oya athiĩ endie nĩguo nginya ahote gũcokia stock, no mbeca iria athondeka ciathiĩ kĩinĩ kũrĩha nyũmba na kũrĩ kuru nĩmo macio wagĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ ndawa everywhere, yani twaffectĩtwo kuma ground-inĩ ya mũtũrĩre-inĩ. Ĩ ũhoro wa sales kana ũhoti wa andũ gũkorwo makĩgũra nguo rĩ, nĩ hakoretwo na ũgarũrũku? Ĩĩ, nĩ tondũ mũndũ arauga atĩrĩrĩ, ngwamba kũrĩa kana kwĩhumba. Ya koguo ũgakora mwena wa nguo nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩ tũraikara tũngĩkendia biũ. Na nĩkĩo ũrona nginya nduka nyingĩ ũingĩingĩra Moi Avenue, nduka nyingĩ ũrerwo ta stores to let nĩ hingĩtwo. Mũndũ akĩgakinya handũ akona tondũ kaba ngũre wifi kana ngĩgũre bundles o iria bado cia taxirwo, nyingĩre online TikTok nyenderie gũkũ online handũ ha gwĩka atĩa ngorwo ngĩ cut cost ya gwĩka ya kũrĩha rent, kũrĩha maĩ na thitima cia wĩra-inĩ ya. Asante sana. Tũgĩũka kũrĩ we, CPA wa Ngeci, ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo makĩhinyĩrĩria biacara nĩ ũhoro wĩgiĩ taxation. Na thirikari ĩgũmĩire kana yũkĩte harĩ kuongerera magoti mwena wa informal na informal sector, arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marutaga mawĩra wabici, payslip ciao ikaingĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene. Andũ a informal business ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Grace na kuo magoti magakorwo makĩmagũmĩra na gĩkĩro kĩnene. Nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha hagĩe na ka balance kau between ĩhote kũngania magoti no ningĩ ndĩkahinyĩrĩrie aruti wĩra na biacara nini? Nyambe ngeithie mwĩroreri. CPA wa Ngeci wa Rũĩ, twarĩ nao last Wednesday tukĩ discuss finance bill o haha Inoro. Nyumĩte Mwea, Kirinyaga County, na ũrĩa ingiuga rĩ, kĩũria kĩu woria rĩ, last time nĩ ndamerire atĩrĩrĩ, ndũngĩ overtax andũ kana wongerere magoti ũkĩra nĩguo andũ megũtonga kana nĩguo ũkũrogota mbeca nyingĩ, tondũ o ũrĩa magoti marongererwo noguo maraga kũ reach target yao. Ta rĩu finance bill, last Wednesday nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, finance bill ĩno ĩraumire rita rĩrĩ ĩrĩa yarekereirio tarĩki 30 April, na ndĩrera andũ nyamũ ĩyo nĩ illegal na nĩ unconstitutional. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ watho ugĩte atĩrĩrĩ every year no nginya gũgakoragwo na finance bill. Ũngĩthoma gatiba gaitũ article 220 nĩko gakoragwo gakiuga budget nĩ no nginya ĩgathomwo na ĩna nĩ ĩronania kĩgĩna na ĩkonania mahũthĩro. 221 rĩ ĩkauga gũtĩbwo parliament-inĩ, magĩtĩbwo no nginya magatĩbwo makonania revenue na makonania expenditure. No rĩu ũkoraga rĩrĩ, kĩrĩa kĩratĩbwo rĩ kana kĩrĩa maigagĩrĩra matwaraga mbunge matwaraga mahũthĩro, matiheanaga income. Ngera akenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo, mareka ũguo tondũ nĩ marenda kwanjia gũtuonia mena mahũthĩro maingĩ mũno no matiramenya mbeca ikuma kũ. Nĩguo makanjia gũkomba irigarĩ, makanjia kuga no nginya tũkombe, no nginya twĩke, no nginya tuongerere magoti. No rĩu rĩ, mwĩroreri na arĩa marathikĩrĩria arĩa me thirikari-inĩ, ngauga atĩrĩrĩ, reke tũtige gwĩka maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Reke ongorwo nĩ finance, tondũ finance bill mamĩrehire narĩ gũtirĩ handũ gatiba kaugĩte. No gatiba kaugĩte atĩrĩrĩ, article 220 sub article 1 b nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, budget ĩngĩkorwo na deficit rĩ, no nginya matuonie ũrĩa mabangĩte kũrogota kĩ deficit ĩyo, na nĩkĩo mokire na ũhoro wa finance bill. Rĩu ũgakora finance bill ona nĩ ĩno ndĩnayo haha, na nĩ ngũkorwo ngĩmathathaũrĩra ngamera ũrĩa ĩra affect traders na ũrĩa ĩra affect mũkenya wa kawaida. Rĩu finance bill, ta rĩu reke ngwĩre onawe rĩ, mũico wa mweri nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa ũtarajiĩte ta mũcara waku, na mũcara ũcio nĩguo ũbangagĩra ũrĩa ũkũũhũthĩra. Ũkamenya ongorwo mũcara wakwa nĩ 200 kana nĩ 1,000,000 ngũhũthĩra ũũ no ũũ no ũũ, nĩguo ũngĩona mũcara waku ndũraigana rĩ, ũkamenya ngũruta expense ĩno na ĩno nĩguo ũhote kũiganĩra. No rĩu nĩwona thirikari itũ ĩratũrehera mahũthĩro no ndĩrenda gũtuonia income, nĩguo tũmere strike this out, strike this out, nĩguo tũkorwo na balanced budget. Rĩu Kengũre ngĩ hanini, ũkĩaria ũhoro wa income ũraria ũhoro wĩgiĩ Collection ya igoti nĩ Collection ya KRA. igoti, tondũ ndũngĩũka ũnjĩre wĩna deficit na ndũnamba wanyonia atĩrĩrĩ, income nĩ ĩno na ndĩramĩ elaborate ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, ĩno nĩyo ndĩra expect, no ũũ nĩguo bangĩte kũmĩhũthĩra. Tondũ rĩu ũmenye ũngĩona deficit yũkaga mahũthĩro maingĩha gũkĩra kĩ mĩcara kana kĩgĩna, ũgakora rĩu basi nĩ wagĩa deficit. No ngĩũka wambe kũndehera finance bill ya gũ finance deficit ĩrĩa itoĩ ĩraumana naku, tondũ nĩ wagĩrĩirwo kwamba ũnyonie. Na magĩcoka maugĩte atĩrĩrĩ, magathondekaga zero based budget. Zero based budget nĩ kuga atĩ tũtikũrora last year ũrĩa kwahanaga, tũgũmĩthondeka kuma scratch. No rĩu ũrĩa mareka, maroya last year ĩkongererwo a percentage like 10%. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, Kenya kwĩna maũndũ maingĩ mũno na matiramaid a Kenya enyewe. To ta rĩu rĩ, ona finance bill nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa kanya kangĩ tũmere wone. Rĩu marahenia andũ atĩrĩrĩ, tũtirongerera magoti, no niĩ ta mũtaaramu ndoka ndamĩrora ngera atĩrĩ, magoti nĩ mũrongererwo indirectly, tondũ ũrĩa mareka atĩrĩrĩ, moke kwĩ manufacturers mamongerere 16%. Mongererwo 16%, niĩ ndĩ ta manufacturer ĩ ndingĩtĩkĩra ku absorb, tondũ ndoya 16% ndigũthondeka baita. Koguo 16% ngũmĩcukumĩra Wanjikũ ama the final consumer, na tũmĩtaga na gĩthũngũ tax shifting. Handũ ha gũkarĩ burden ĩyo, ngasukumĩra ũ ngasukumĩra Wanjikũ. Koguo at the end of the day arĩa mekũumizwo nĩ acio. Na tarĩu warora maroka makaingĩra, tarĩu nĩ ngũmũthomera ũrĩa maraingĩra agriculture, magoka makaingĩra transport industry, tourism industry, iria ciothe indo iria maraugĩte nĩ zero rated, maraziruta zero rated magatwara exempt. Na gũtwara exempt nĩ ũrongerera trader kana manufacturer igoti, tondũ rĩu ndangĩhota gũ claim VAT ĩrĩa arainkaĩte. Rĩu ũgakora that 16% wongererwo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthathaũra. Rĩu ngauga atĩrĩ, ũngorwo thirikari nĩ ĩrenda kũrogota igoti ũguo kugĩte nĩ marenda kũrogota mbeca nyingĩ, if you lower the taxes kana wagũithia magoti, nĩguo ũngĩhota kũrogota mũno. No wongerera, nĩguo nginya marakosia andũ maevĩndi. Ta rĩu ndĩna kĩci hakuhĩ na ite igoti-inĩ, tondũ rĩu andũ nĩ marerwo nĩ mwevĩndire, ũgoka ũgatũmĩrwo kĩ assessment. Ta rĩu ũratũmĩrwo, ta rĩu Grace no ũkorwo nake nĩ mũkore kana mũratawe kana mũndũ ũngĩ, ũroka ũkerwo atĩrĩrĩ, tũrenda ũgekĩrwo assessment ya 5 years from now, going back 5 years, na ũraheo 30 days ku object. Rĩu nĩwona ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ arahinyĩrĩrĩka, akona it is either hinge biathara kana punguze ndigĩrwo kanyamũ kanini ngũhota kũmanage. Na ũmenye biathara ciahingwo ĩ, akenya marathiĩ ku amwe makaga wĩra, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga why are they doing that. Tondũ rĩu nĩ ndareherwo ndĩhe tax ta ingĩ ndĩnayo, mũndũ areragwo arĩhe tax ya 435 million. Where will you get that? Biacara ĩrĩkũ? Biacara ĩngĩ no ya mwena ũcio wa Grace. Magoka makaingĩra bengi yaku, na nĩguo finance bill ĩno ĩrenda maheo maheo right ya kũingĩraga makoya your personal data without your consent, kana makaingĩra bengi ciaku, mpesa ciaku, makoya ciothe ona matakũrĩtie. Na Rĩu ti rĩa o mbere, ti rĩa mbere KRA ĩrageria kũrehe rĩendekithia rĩrĩ. Nĩ kaũndũ makoretwo makĩgeria o thutha wa mĩaka igana ũna, makarehe ka proposal kau kana no manyitithanie system ciao na mĩtambo ya biacara nini, kwa mũhiano mũndũ ta Grace. No tondũ nĩ twaragia ũhoro wa deficit o mwaka o mwaka rĩ, na deficit nĩ kuga mĩbango itũ ya mbeca nĩ mĩingĩ gũkĩra mbeca income kana iria magoti twĩna. Marĩa twĩnamo rĩ, no nginya tũkorwo na deficit. Tũtingĩhota kwĩbanga na mbeca iria twĩ nacio tweherie deficit. Ĩyo nĩ thirikari yaku ya Kenya, na nĩguo ndĩraigua ndĩretigĩra ngĩmera ũguo. Mendaga every time gũkeragwo kwĩna deficit nĩguo manjie kuoya illegal debts. Ndikwenda gũ preempt, twĩna petition igoti-inĩ, tondũ nginya debts icio maroya nĩ illegal. Rĩu no nginya mũkerwo every time kwĩna deficit. Onawe reke ngũrie, tondũ nĩ ũramenya mũcara waku waigana, tuge nĩ mbeca cigana ũna ĩ, ndũngĩkĩra mahũthĩro maingĩ marakĩra mbeca iria wĩ nacio. No rĩu tondũ nĩ tũrenda, nĩ marenda gwĩka ũguo na corruption level ci igũrũ mũno ĩ, nĩkĩo maroka makongerera maũndũ. Ũkaiguaga every time twĩna deficit, no nginya tũkorwo na finance bill, no nginya tũkombe, no nginya twĩke atĩ nĩ matũrehere mbeca citũ, matwĩre ĩkĩ nĩkĩo tũra expect nĩguo tũbangĩre kĩrĩa twĩ nakĩo. Tondũ ona ũngĩthiĩ nĩ ũrarora expenditure ingĩ, they are so irrelevant, no no maraciĩkĩra nĩguo mahote gwĩka atĩa, gũtũiya mbeca. Thank you, thank you Yes. muno, asante sana. Tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio, na ũririkane nawe no ũtwĩrore na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra YouTube. Na makĩria ya ũguo, ningĩ tũkĩanjĩrĩria nĩ ũkũririkana nĩ tũkũrire nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara matũra-inĩ matiganĩte, nĩgetha andĩki aitũ a mohoro kũrĩa matũra-inĩ nao makorwo magĩtũmenyithia uge wa mũingĩ kuma matũra-inĩ. Kahinda gatarĩ haraya tũgĩgũtwara kũu matũra-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Nĩ ngatho, Mũcoki, nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega. Ngĩũka harĩa kĩbũi no igua tũkiuma mwena ũrĩa wĩ Mũcoki, makorwo makĩarĩrĩria igũrũ wĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ watho wa kĩgĩna. Na kuma ihinda-inĩ rĩrĩa ũkoretwo biacara-inĩ ĩno rĩ, nĩ ũrona ta thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria ciĩranĩro ciayo cia atĩ nĩ ĩrarora mũhũri biacara mũnini? Tiga nwanga o ũrĩa kwĩragwo na kanua nĩ tũkũrorwo, nĩ tũkũrorwo rĩ, makĩria ma hau gũtirĩ ũndũ nyonete, tondũ o ũguo waigua ta rĩu ona ndĩyũragia atĩrĩrĩ, na CPA nĩ ndaigua ena ũhĩgĩrĩru, nĩ arathiĩ agĩtũtaragĩria. Niĩ ona ndirĩ ndagĩa ũmenyo ta ũcio atĩ o mwaka no nginya tũkagĩa na finance bill. Njũĩ atĩ no nginya, nĩ hĩndĩ ndaigua. Ona ndĩyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo ta rĩu tuge last year financial year twekĩrĩte birioni 400 cia barabara rĩ, mbere ya tũgĩkĩrĩte ingĩ rĩ, kaĩ tũtangĩũkaga tũgakĩonia atĩrĩrĩ, twekĩrĩte, angĩkorwo ici nĩ Mau Mau Road, twatengete birioni 400, birioni ici 400 rĩ, Mau Mau Road nĩ yakirwo? Aca, ciĩho ĩ, tondũ anga ti ta tũthiaga previous twabangĩte atĩa na kwabangĩtwo atĩa, no maũndũ tũthiaga tuongereire. Njuge ũhoro wa magoti, biacara kana maũndũ marĩa matũmĩte biacara ĩkaritũha, thirikari ĩrakomba nginya ta rĩu wathiĩ bengi, thirikari nĩ ĩrakomba, na rĩu mũndũ wa bengi rĩ, ndangĩona kanya ga gũgũkombithia na ndangĩona bata wa gũgũkombithia we ũrĩ mũhũri wa biacara. Na ũmenye tũrutaga wĩra na marũni, tondũ no ũrĩkora rĩngĩ nĩ wetĩrwo mũrigo na ndũkũiganĩtie mbia. Waga kuoya ihinda rĩu, mũrigo ũyũ nĩ ũrĩkora ũrĩ na goro. Koguo ĩkabidi woe karũni nĩgetha mũrigo ũcio ũhote kũũrehe. Ũgakora ona thirikari yo nyene ĩrakomba nginya bengi, koguo ũgakora bengi ithuĩ ta rĩu twathiĩ traders twathiĩ gwĩtia rũni, tũtirenda kũheo mũno, na akorwo nĩ tũkũheo rĩ, rĩngĩ ũrerwo no nginya ũigĩrĩre kĩndũ ta logbook, title. Ti ta tene ũrĩa tuoyaga rũni rĩ, atĩ ũgakora nĩ ũgwĩtia ta 200,000 kĩroko kĩu, na meantime rĩngĩ ta mweri ũmwe kana ona wiki ona ũcokie mbere, kũringana na circulation ya mbeca ũrĩa kũhana, yeah. Ann, yes. Kwanyu kwĩna ngũrani hihi, inyuĩ nĩ mũkĩroretwo? Ndikuona ta hena ngũrani, tondũ wa mbui ndigwĩciria no njũke njuge atĩ nĩ tũroretwo na ritho rĩa tha na andũ nĩ marahinga matuka. Wambui, ũngĩũka Nyamakĩma nĩguo ũngĩona the true picture, wonete atĩ nduka nyingĩ nĩ irahingwo, andũ marendia, mũndũ arokĩra mũthenya ũmwe ũkaritũhĩrwo nĩ mũrigo, ũkahinga, ũkeherera. Koguo na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nginya magĩthiĩ online, ona gũtuĩka ona online no ĩkĩritũhĩte tondũ nĩ yagĩkĩrwo mawatho mangĩ. No ũngĩthiĩ on the ground nĩguo ũngĩmenya biacara ĩhanĩte atĩa, tondũ ta rĩu mwena ũrĩa tũkoragwo nĩ ũrokĩra ũkona mũndũ aroka akarĩha. Ta rĩu Abuyu tũkugaga atĩ license tũrĩhaga ĩmwe. Ũmenye ithuĩ andũ a wholesale nĩ ũkoragwo na nduka na nĩ ũkoragwo na thito, na ti kuga atĩ warĩha nduka ndũkũrĩha thito. Ũkũrĩha nduka na ũrĩhe thito, onokorwo wĩna thito inya. Na Wambui wĩna andũ wandĩkĩte na nĩguo kũritũhire. Koguo niĩ ngiuga ngĩaria haha njuge atĩ nĩ tũroretwo na ritho rĩa tha, no henanirie, nĩ kũritũ mũno. Ndigwĩciria he ũndũ thirikari ĩtũteithĩtie naguo mũnene. Kũu Nyamakĩma rĩ, nĩ watwĩra kũrĩ nduka nyingĩ mũno ihingĩtwo, na nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo makĩrehera mĩrigo kuma nja wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũkoretwo ũhana atĩa, kana hihi kũrehe mũrigo nĩ raithi ũkendia bũrũri-inĩ? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ, nĩguo ũndũ ũrĩa ũritũhĩte. Na Wambui, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũritũhĩte, ngwĩrire atĩ ithuĩ twendagia, tũrehaga mĩrigo tũkendia na wholesale. Kũritũhĩte nginya ũkona akorwo nĩ taniĩ ndarehe indo ciakwa, waritũhĩrwo na wĩna rũni ũrarĩha, ũgwĩka atĩa? Ũkwambia kuoya nginya pieces icio cia tapu na bulb icio, wambie gũtemenga ũrĩa tuigaga gũtemenga mbei. Koguo ũkona gũtirĩ biacara hĩndĩ ĩrĩa ĩragũteithia. In fact, kwĩ hĩndĩ ũrakinya, Wambui, ũkendia cost to cost. Tondu wina rũni ũrenda kũrĩha, wina bills ingĩ ũrenda kũrĩha, koguo ũkũbocwo kĩrĩa wĩna kĩo, indo icio ũrarehire handũ ha igũteithie, ũgũthiĩ wambie gwĩra andũ niĩ ndĩrendia bulb ndĩrokĩte na 50, ngwendia na 52, kana ũgũkora nginya ũkĩendia na 50 nĩguo ĩkweherere ũrĩhe marũni nene. Life moves on. He bwana Kĩboi, harĩ ũndũ ngũgwetete hau kabere, wĩgiĩ gũkorwo atĩ andũ rĩu ũragerio kaũndũ karĩa ũrona hihi rĩngĩ ta mũndũ ũrĩa mũrigainie nake tarĩ kwareka na gakagacĩra. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mateng'erera ũndũ ũyũ rĩ, maumĩrĩra maguo makoragwo marĩ kĩ? Maumĩrĩra ta rĩu no ũririkane hĩndĩ kwĩrwo ciatuĩkaga cienda mbia. Na andũ na makĩingĩrĩra andũ mũno, a mbere magĩteng'era mũno. Andũ a mbere nĩ mendangirie na magĩthũkũma mbeca rĩta, tũgĩcoka tũkĩigua mũndũ wothe rĩ wĩna mbeca rĩ nĩ kwĩrwo arendia. Ithuothe tũgĩkĩgwa kwĩrwo-inĩ. Tũtiagĩcokire kũrĩa mũndũ, ũgagĩkora mũndũ wothe, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe kana hĩndĩ ĩrĩa kwaga wĩra, ta rĩu nĩ tuge angĩkorwo ndĩrandĩkĩte aruti a wĩra 10, ndaika ikũrũkia moka 9, tuge thaa ici ndĩ nana, andũ acio othe gũtirĩ ũndũ mareka, no nda gwakinya thaa 7 nĩ ĩrabatara kũrĩa, na gwakinya hwainĩ mũndũ no arabatara gwĩka atĩa? No arabatara kũrĩa. Koguo ũrakora kanyamũ karĩa kanini karĩ kuo gatigaru rĩ, nĩko tũratharana tũrĩ ithuothe. Ta rĩu nĩ tuge nĩ wĩra wa furnitures rĩngĩ, angĩkorwo nĩ ũrageria, ta rĩu nĩ tuge biacara-inĩ, kaingĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mweke wa kũruta biacara no mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ. Nĩkĩ? Tondũ ta rĩu nĩ tuge ũngĩtua kũgĩra rũbaũ Gĩthũrai na mkokoteni, ũgũthiĩ ũgũre rũbaũ rũu na ciringi 30 fiti, no mũndũ ũrĩa ũrahota kwĩgĩrĩra na rori gĩthaka, ta rĩu niĩ nĩngĩraga mbaũ Embu, ngũgũra na ciringi 24. Rĩu no ũimagine ciringi ici 6 rĩ na rũbaũ rũrũ ngũka njitĩrwo nduka-inĩ, no mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mkoko, koguo rũgũkinya harĩa ararutĩra wĩra rũgũkinya na kĩndũ ciringi 31, niĩ rwakinya na ciringi 26, ũyũ ũngĩ rwakinya na ciringi 31. Koguo mũndũ ũrĩa ũrĩ rĩ nĩ ũkoraga arĩ ona mweke mwararie kũrĩ mũndũ ũtarĩ. Ta rĩu mũndũ ũrambĩrĩria biacara na last year ndararutaga biacara, arakorerera ihinda rĩrĩa gũtaramenyeka nĩ atĩa, tondũ ũragũra kĩndũ, wagũra kĩndũ rĩ ũgaikara nakĩo nduka-inĩ, no ũnine mũthenya mũgima ũtarĩ ũrendia item ĩmwe, na nĩ ũra imagine hĩndĩ ĩno ũtanendia rĩ, thikũ 30 ciathira rĩ, no ũkũrĩha mwene nduka. Nĩ ũrakora mũndũ nĩ arambĩrĩria biacara, ũkona biacara ĩyo nĩ ya stock, ambia na 500,000, akĩnina mĩeri 6 mũndũ ũcio ahũrĩkĩte stock ĩyo nĩ dead stock. Wa mbere ndĩrathiĩ, wa kerĩ no ararĩha nyũmba, koguo mũndũ ũcio okĩte ena capital, okĩte ena hinya, no akĩnina mĩeri 6 mũndũ ũcio no mũrorete, nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ so much disturbed tondũ